Noelia mokera icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwonete wĩ mwega ciambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndirũnene ciana ngora mwene ngetigĩra ngaigua guoya noro ũrĩa waheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte ngongoni mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya gũtirĩ ũndũ nĩingĩkiuga nĩngonete ciamanario karinga ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia nake na airĩtu orogocwo amũkĩra icio nĩngonete wĩ mwega Jesũ kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ĩcothereria wone ngoma wĩra-inĩ aigatwo tigũtoria ekũigua guo mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcacĩ ekũigua guo toria amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene. Thank you very much. Nĩtũgũcoka ngari-inĩ citũ nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mũciĩ tũkambĩrĩria service ya kũhurũkia maitũ witũ. Tũthiĩ ngari-inĩ nĩgetha tũthiĩ. Na andũ arĩa mangĩhota gũtũkinyia nĩ ũkaĩ mũtũteithĩrĩrie gũkua ithandũkũ nĩgetha tũthiĩ harĩa.
gokirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke namo mathĩna mathĩno makinye mũthia kĩhana ruo na thĩna cikinye mũthia gĩkũria ũcio wanyũmbire ngatũre na thayũ nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩno gĩũka kũnjiĩra ngĩnjiĩra tũinũke tũthiĩ tũtahurũke gokirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke namo mathĩna mathĩno makinye mũthia kĩhana ruo na thĩna cikinye mũthia gĩkũrĩa ũcio watũmbire ngatũre na thayũ nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ nake mũhikanie thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra ngĩnjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete ĩmwe moko na igũrũ goce Jesũ geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete oe moko na igũrũ goce Jesũ ũmwĩre nĩũmwendete oe moko na igũrũ goce Jesũ geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete ĩmwe moko na igũrũ goce Jesũ akĩruta wĩra kwa Labani mĩaka mũgwanja nĩgetha aheo rĩtũ nake Labani akĩmũkungĩria wara tondũ kwarĩ ũtukũ akĩmũnerea menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ amũheretwo rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga Mandĩko moiga ũcio etagwo Lea nĩ arĩ mũkũrũ na nĩ arĩraga maitho na ngoro ya Jakubu ndiamwendaga wendo wa ngoro yake warĩ kwĩreto menyerera tũire kwa Labani handũ amũheretwo na ngoro ya Jakubu ndiamwendaga wendo wa ngoro yake warĩ kwĩreto menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ amũheretwo rĩendaga kĩmũhereana ngoro
na mahĩtia thambia there ũnjĩte kĩorĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutĩte Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ithandũkũ rĩa mĩhĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo ĩgĩthiũrũrũkĩra Jeriko matukũ 7 rĩkiuma tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ithandũkũ rĩa mĩhĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo ĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga Asante. Haya, thank you. Haya, rĩu nĩ twambie gũcokanĩrĩra nĩgetha twambie kwĩharĩria kwambia program icia mũthenya ũmũthĩ. Atungatĩri nĩ marĩkĩtie gũkinya na nĩ njũĩ nĩ mwaigua nĩ mambia kwarahũra nĩgetha twambĩrĩrie service itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Arĩa me harĩ ũguo metĩkĩre gũikũrũka na ihenya nĩgetha twambĩrĩrie na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Twetereire atungatĩri nĩgetha moke nĩ gũtherithia maratherithia harĩa tũtiraikara harĩa igũrũ kai mwena wa kĩanda hau ũguo tafadhali ukai mwena ũyũ wa kĩanda na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Karibuni sana nĩgetha twambie kwĩbanga na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo Ashas tafadhali mwĩtĩkĩre kũrehe andũ ha kĩanda. Thank you. Nĩgetha twambĩrĩrie tutikwambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ mũtungatĩri atokĩte. Thank you. Muimbi. Tafadhali itikirai gwathĩka ũguo mũrathwo tu tafadhali please. Ũguo mũrathĩkai na maũndũ nĩ mekwagĩra.
Ngai wa irĩma-inĩ Asha, tafadhali mtusaidie kũndũ guothe mwena ũrĩa. Tuko na viti mingi sana, kũrĩa kwaraga twina atungatĩri aingĩ mũno me harĩa. kinya irĩma-inĩ ambatanie nawe, onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire. Jehova Ngai aroiga ndũtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire. Jehova rĩu aroiga gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo Amathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo Amathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ. Kanyitanĩrie mwendwa witũ, ũthamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria, ndagũthaitha cigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya menya wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ. Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara-inĩ ya mwĩrĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũhonokia maihũrĩtwo
iria udogoretie woko waku ugitite igũ Amen. Jehova ni wewe mwili wakwa kile kitu ikikiaga atuma ajara he chenine iria irenye kiduru adigagia gurumo-ini ya mai o maria menoguruko nĩkũriũkia ariũkagia ngoro yakwa akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩgũkorwo twĩ hamwe nawe Mwathani tuĩka mũrĩithia wa mũrũ wa mwarĩguo hĩndĩ ĩno eherete thĩ ĩno wĩtĩkĩra kũrathima Mungu ũyũ na kũũtheria nĩgetha gĩtuĩke gĩtoro na nyũmba ya ndungata yaku ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ Jehova Ngai niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩagakĩra andeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ marĩa mena ũhurũko ariũkagia ngoro yakwa yacucĩka akandongoria na njĩra cia ma mũtugi ũyũ wothe ndĩnyonaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi mwega Mwathani gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo gĩkũhurũkwo nĩ mwarĩguo nĩtũkwenda ũkĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrwagathire igũrũ na thĩ ũgĩtũcerera na ũgĩtũrathima kũrwagathire igũrũ na thĩ ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩka wega kũrwagathire igũrũ na thĩ Mwathani ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩka wega ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota Yesu nĩ mũrĩithi akayũ gake nĩko twetereire atũkenia ona tũkania
India, oh, to the Canada, Keyboard tuendelee. Yesu ni akumagio keyboard ojega ni twerekere kuotute ilikiana ganu tutikona kundu kutondo atura kundu kunda mwothe makena mono ngoro imwe no ya tugithie twakene ona ithuĩ hotire inya wathi akiuga niagocwo nĩ arĩa merungu rwa thĩ rĩrĩ nĩtũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo Ruto nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova makainĩrwo me hamwe arĩa methamĩte na thani-inĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo ciana cia roho meoce na Mwathani thĩinĩ wao Yesu mbere. Ayubu 17 harĩa mũhari wa 1 roho wakwa nĩ mũcũngĩrĩru matukũ makwa namo magakĩmica mbĩrĩra noyo ĩnjetereire roho wakwa nĩ mũcũngĩrĩru matukũ makwa namo magakĩmica mbĩrĩra noyo ĩnjetereire roho wakwa nĩ mũcũngĩrĩru matukũ makwa namo magakĩmica mbĩrĩra noyo ĩnjetereire Ngai wakwa na Mwathani wakwa we ũtaragĩra mũndũ matukũ marĩa gũtarĩ hingo angĩhota gũkĩra mwarĩguo Jane wa Mũhu Kĩmotho nĩramũhete ũtũũro mwega gũkũ thĩ wa mĩaka 70 na rĩu nĩ tondũ ĩno nĩyo thabarĩ yake ya kũrigĩrĩria gũkũ thĩ ĩno twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũtheria ona kũmwamũra nĩgetha etĩkĩrwo na hingũrĩrwo nĩ igũrũ nĩgetha imeria matu-inĩ nĩ mũrangĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reverend Patrick. Ngai Mwathani mwega nĩtũkwenda kũrathima mwĩrĩ na ithandũkũ rĩrĩa rĩkometwo nĩ Jane wa Mũhu Kĩmotho Ngai wa matu-inĩ arorathimĩka nĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tũiga nĩ thĩinĩ wa Ngai Jesu na Roho arĩwe Mwathani witũ.
Ngai ware me muoyo thikiriria wigo iyo egoka andu otheru ni marugame Ndo wa thina ina tondu munene ina ningire muigwaga Ngai ndo toti watongoririe Musa na etuge kiamwa Erere imaga Misiri nyumba ya ukomo ina tondu munene na ningire muigwaga Ngai ndo atotiga tutongorie mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo ina tondu munene Wathai ndũgatũtiga Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ũra ũthambie nĩ ngwerũha na tũragũcaga ona ndũetĩkĩra nyone ũhoro wangorire ndĩmuohe na mĩno ya gĩkuũ hĩndĩ cia mĩtuagire na tũragũcaga ndũkandiga kwa ngoma ĩra nyone ũhoro imagai makĩayo mũnene wa gũkũ thĩ nĩagĩtuĩka igai rĩakwa na tũragũcaga ngoma ona ndũetĩkĩra nyone ũhoro ĩmamokunirie thikio ndũta nyongo nĩwĩingĩ magũage na rĩngĩ ina tũragũcaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũetĩkĩra nyone ũhoro wathani gĩthĩnjĩro-inĩ nĩ umbĩte nguo thakame yothe ya gũthaitha Ngai mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe thaka-inĩ nĩeumbĩte nguo Ngai ya gũthaitha Ngai nake mũrĩithia gakena nĩcio imĩra ciothe nĩeumbĩte nguo yothe ya gũthaitha Ngai nĩndetana igũrũ kũrĩ we Ngai roho na Jesu mwathani witũ matu-inĩ njĩtĩko nĩwe Ngai roho na Jesu mwathani witũ ithe witũ we ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo Ngai Baba witũ we kũrĩa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo
ithe witũ we ũrĩ igũrũ Ngai Ngai mwene thĩ, Ngai mwene igũrũ, Ngai mwene andũ arĩa othe matũraga muoyo, ehia na matarĩ ehia, arĩa metĩkĩtie na matetĩkĩtie. Ngai we ũtateanagĩra maũthĩ, Ngai we ũtaroraga maonje ma andũ, kuona maonje marĩa andũ mombirwo namo rĩ, Ngai we nĩwe wamombire namo. Ndagĩgũthaitha rĩu, njĩtĩkĩrio nĩ ndungata yaku, njĩtĩkĩrio ithuĩ atheru aku, tũnganĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuohithanie na wendo waku, ũtuohithanie na kĩrĩkanĩro gĩaku, ũtuohithanie na maguta maku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we nĩwe mwene rĩera, Ngai we nĩwe mwene ithuĩ. Ndagũtigĩkorwo ũrahete mwarĩguo mĩaka 70, Ngai wa matu-inĩ ũtarĩ na bata nake na ũtarĩ na gĩtũmi nake. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, wĩtĩkĩre tũmũthike na thayũ. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩage ngarari. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩage mbara. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩage njokanĩrĩrio. Wothe ũgũka thutha wakwa nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩra. Ndahoya tũthamakĩrwo nĩ hinya waku Ngai, Roho na Jesũ mwathani witũ. Mwathani aromũrathima. Back to the MC. Thank you. Asante sana. He microphone igi tafadhali. Nigetha tungatĩri magĩe na hĩndĩ ya gũikara thĩ. Jack tafadhali nisaidie na nitashukuru sana. Thank you atungatĩri. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kaige wega haha nigetha tuonane. Thank you very much. Asante sana. Apostle Ibu wa Kayole na atungatĩri muoka nao. Na nĩnguona twĩna Ndegwa Mburu, na nĩnguona twĩna family ya wa Kĩmotho kana wa Mũhura tũramũĩ, na ikari othe a gũkũ arata. Haya nĩ wamũgeithia mũrie ũhana atĩa, umĩte kũ, mũrie ũhana atĩa na umĩte kũ. Ha nĩ ũguo ũmũrie waigua kwa hicũkũ atĩa, waigua we gĩthomoro na gĩgĩthiĩ atĩa, mũrie gũtirĩ kũndũ egũgũtwara. Neighbor waku nĩ akwarĩria, mũndũ warĩrio nĩ neighbor wake guoko igũrũ. Angĩkorwo neighbor waku nĩ akwarĩria guoko igũrũ, oya wega ũguo angĩkorwo nĩ akwarĩria, na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akwarĩria, oya mũnyite guoko wambate naguo ũguo, nyita guoko gwake wambate ũguo nakuo, mwegeke na gũkũ kũngĩ. Ageka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũka gũkũ, na nĩ tũtĩkĩte mũno ndungata cia Ngai nĩ gũtuonera kahinda ga gũka nĩgetha tumagarie mwarĩ ũyũ witũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, although hena rĩmwe njaragia maũndũ andũ makona ta itarĩ mũhonoku. Nĩ wega ngũcokerie we tiwe wahonokirie, koguo tigana na thĩna nani, nĩkĩo ũhonokio wakwa ndũgakũgie na maũndũ mothe no mekwagĩra. Apostle Ibu nĩ wega kwĩraga andũ ũguo tondũ tiyo magĩkũhonokirie rĩ, na ũrĩa wahonokirie ndarĩ na thĩna nani rĩ, we wĩ kana atĩ andũ a Ngai. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ njũĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ nĩgetha gũcakaya na ithuĩ. Mũtumia ũyũ ũhurũkĩte gũkũ nĩ maitũ, na angĩrwo arute ũmwe wa ihĩĩ ciake tiga Kĩmotho, mũndũ wa kerĩ angĩruta nĩ Ngũgĩ wa Karanja. Tondũ maitũ ũyũ tũkĩte kũmũthika, ona niĩ ngĩũka kũmũthika mũthenya ũmũthĩ, niĩ ndoka gũthika mami witũ, tondũ niĩ nake tũrarĩ kĩndũ kĩmwe na tũrarĩ ndũgũ nene mũno. Kĩi tũhũrĩre Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Hena kĩbindi gĩtagwo Kwĩbanga, gĩũkaga kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6, kũu nĩ ndutaga wĩra ũcio. Na nĩ tondũ wa tha ingĩ cia Ngai na ũtugi wake, Ngai nĩ ahete TV ĩkoragwo YouTube, ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV, na kũu nĩkuo ndungataga mahinda maingĩ mũno, na kũu nĩkuo niĩ na wa Mũhu tũronekaga maita maingĩ mũno, tondũ arakĩrĩ mũrata wakwa, na nĩ njũĩ nĩ ngũtarĩria ũrĩa niĩ na wa Mũhu tũaine na kũrĩa tũtwaranĩte na njĩra ĩyo njega.
nä ngwenda kwamukira andu aria othe maratwakorwo magitwamukira. Kwina angi maratorora from Facebook, twina andu angi muno maratwamukira from TikTok, twina andu angi muno maratwamukira from YouTube. Mutumia uyu komete haha to mundu wa kawaida, turerorerwo ni andu thi ngima meroreire mathiko maya. Ira ucio ungi ikara wega ta mundu ungi uyu na video, ndugatuconore mwire gutie kundu egukutwara. Na mutumia uyu ni mutumia twete gitio muno, na ni mutumia ithuĩ twendete muno. Aikorwo we nduramwendete ni haku mwande, tutina wira nawe. Ithuĩ ni turekite atia? Ithuĩ ni turamwendete na tutirari na thina nake, tondu ithuĩ Apostle Ibu ni twambiririe githomo gitagwo kia Mũrĩo family. Tutijanjanaga, ithuĩ tutiendaga kumenya mundu ekaga atia. Ithuĩ tutituagira mundu cira, twitikagira mundu oke o uria hana. Cira wake na Ngai ni magathie kurania kuria magakinya kuu uguo. We umwe wa andu acio? We ni utuanagira macira? We wi sawa? So na nikio tukite thiini wa gikaro giki nigetha tumagarie mutumia uyu, na ningwenda kumunyita ugeni ni tondu andu aria ageni matoi handu ringi ungithie uhuruke, kana ringi handu ngenda ungirora murimu ukuhota gwithondeka. Ungirora murimu utekota gwithondeka, twina wabici ino ihana ithondeketwo wega nigetha gutigirira ni twakumunyita ugeni na njira njega. Na tondu ndona itura rikarite, ndikwenda twarie miario mingi muno wakwa umo wa kumunyita ugeni, no nguthingi mutaragiria, no ni ngwenda kuhe andu eri atatu nigetha makorwo makiaria miario iri miario itatu. Na ndakuhe ngwenda tuthie ndagika imwe nigetha tunengere mutungatiri chance njega ya kuruta igongona ria kuhurukia wa muhu. Na riothe muratwirorera arata wa muhu mwi kundu guothe ngurani thiini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, muigue ni ndimwamukirite na njira nene, na nigetha uhoro ucio tuike gukorwo wi mwega. Wa muico itaneta andu haha mutungatiri kana apostle mathiko ma wa muhu uguo turamathondeka nie ni anjirite uria kenda guthikwo. To nini turari ndugu nake na akinjira instruction cia uria akenda tumuthike. Ni anjite ni akenda tumuthike hasi iria kamukua, ithanduku ria rikamukua, na uria mathiko make magakorwo mahana. Nie ni anjirite na ndina mani ndiracokeria Ngai ngatho ati muthenya umuthi ni twageria kumuthika o uria angirendire. Nikei turore mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Na riu ningwenda gwita andu maigana ona aria mekwaria na merio mikuhi nigetha tugaikare muno. Ngwamba gwita ndamunyita ugeni, ningwenda gwita uria kwaria handu-ini ha family awa uke nigetha uke handu-ini ha family tunyite ugeni, ucoke warie miario mikuhi o tuhiuhite uguo, tondu ko mwarora wega thaa iria twambiririe mathiko ni kindu thaa thita irorete na nuthu, na ni tukwenda gutengerania nigetha break yuga ni yure tukorwo tuthiite na njira njega. Nguguruga moro haha ukoro haha awa warie handu-ini ha family, aria hau urugamite oro hau na ni tugucokia ngatho. Bwana asifiwe. Atungatĩri ageni aria mokite, arata, ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Muriega? Amaritwa ngetwo John Karanja, ndaigua Ngugi wa Karanja aiga nie ndi muthuri wa muhu, koguo indo iria urarehaga no rirehaga kana toguo unyona. Guku ni gwitu, uyu ukomete haha ni mwari wa tata, na koguo mami wao na mami witu ni amwe, koguo ni wega ni undu undu ucio. Ni ngwenda iranjaritie kwina andu a family Ngugi, andu a family aya andu a family tafadhali turugame. Rugame aya korwo yo a family rugama. Mwari wa gitaro one wow me hari uguo ari yothe ni marugamite tumahure ikaro he. Acio ni andu DJ ni ugutwe microphone ingi kana wiki uria ugwika tafadhali. Awadara igwika na tuhe microphone ingi nigetha tuiguithanie Jack tafadhali. Tupe microphone ingine. Winayo? Ndugithiugire haria. Haya. Kena kia mahanire atia ma. Eroreire oro uguo muthuri akigiika na ndaramaka nena njuiri. Haya. Ni ukuheo heo. Oh, urero huthire hene ingi. Uka haha, uka hawa. Rugama gaka. gwiciria no wega gwiciria no wega kanyiti uguo ngiaria mwena wa family
Jari ohoro wa muhu maida maria mothe atũrĩte mũndũ mwega ona mwathĩki ona maida macio agĩtũrĩte ona korwo no mũkũrũ kũngira nĩtũtũranĩtie nake matukũ maingĩ ona ohoro wa kũrerwo akoretwo mwathĩki thĩinĩ wa maũndũ mothe ona mũtũrĩre wake nĩwe ũtũrerete ona maida macio agĩthũkũmaga no atũreraga na no akendete aciari ake ona andũ a family koguo ũndũ ũcio no mwega tondũ na tũgĩ celebrate mũthenya ũmũthĩ ohoro wa mũtũrĩre wake wa mũhu nĩ arendete andũ na nĩ arendete andũ makĩria koguo na maida maingĩ nĩ arokaga kona tatawe nĩ arokaga kona andũ ao na ona kwĩna thĩna ndaraga gũka kũngetia andũ ao koguo oguo tũmũĩ nĩ mũndũ ũrendete andũ na njĩra nene mũno koguo tũkuga ahurũke ohoro tondũ ũcio no wendi wa Ngai na tũtingĩruta Ngai mahĩtia o ta ũrĩa Ayubu yugĩte tũtingĩkeria mĩhaka ya mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre harĩa mĩhaka ya mũndũ Ngai aramũigĩte kana harĩa arendaga akinye hau noho mĩaka ĩyo 70 nĩho Ngai arendaga koguo na ithuĩ tũkĩgerekania na wa mũhu twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ mega tondũ twĩrĩtwo wĩke wega na nĩgetha Ngai nake etĩkĩre gũkũrathima koguo tũngĩka wega no tũrĩtwaranaga na Ngai na nĩ tũrĩikaranagia na andũ o toguo araikarĩte koguo nĩ aramenyeraga kwĩbanga na nĩkĩo ũronaga thĩinĩ wa kĩpindi kĩu gĩake gĩa kwĩbanga ona tũmaũndũ twake nĩ arebangĩte na akarora mũriũ wega na agĩka maũndũ make wega koguo tũkuga Ngai amũhurũkie ohoro nĩ tũkonana kũu igũrũ Ngai enda. Thank you nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you o mũndũ araria kũringana na ũrĩa roĩ wa mũhu na nĩ njũĩ kwĩna andũ maroĩ ti mwega oguo roĩ ti mwega wĩikare ũguo tondũ gũtingĩ gũgũcenjia kana atĩa we wĩikare na thĩna waku oguo we ũramwĩ ti mwega tondũ mũtungati nĩ njũĩ kwĩna andũ haha mangiuga ĩhĩ mokire kũmũgathĩrĩria ithuĩ tinoka kũmũgathĩrĩria we ũroĩ nĩ mũru wĩikare ũĩ nĩ mũru ũgathikwo ũĩ nĩkĩ tũtiũkĩte haha gũgũthaitha tũkĩte gũkwĩra ithuĩ tũkĩte gũthika mũndũ ũrĩa tũrekĩte atĩa tũroĩ twĩna mũndũ ũngĩkwaria wa Njũgũna ũkawari handũ-inĩ ha arĩa mararigarĩirie na wa mũhu na mũtumia ũyũ nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno agĩũkaga haha tanaria hĩndĩ ĩrĩa maitũ witũ arwarire Ndegwa Mburu na Apostle Ibu mũtumia ũyũ wa mũhu nĩ gwatuĩkire nĩ kwenda gũikara mũciĩ akĩroragwo na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo wa Njũgũna nĩ twabangĩte na Mĩrĩ na Kĩmotho tũkĩrana agĩkorwo wa mũhu nĩ ekwenda mũndũ wa kũmũroraga nĩ tũgwetha mũndũ na tũmũrĩhage mũico wa mweri no mũtumia ũyũ ũgwĩtwo wa Njũgũna na wa Njũgũna ũnjethe na we namba yakwa nĩ ngũgĩkĩria kĩndũ at least ngũgũrĩre gacukari araigire ekũrora wa mũhu atekũrĩhwo ciringi ona ĩmwe mũtumia ũyũ nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ oya iguoko tũmũrathime agĩkorwo ndũhithaga ithitũ njege kĩu Ngai abarikiwe we abarikiwe wa Njũgũna ũrarutire wĩra wa Ngai na wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ mĩario kengũtare nĩ ũkwĩrwo we nĩ ũrahũthagĩra indo cia wa mũhu nĩ ũkwĩrwo we indo cia tũmwo nĩ ũrahũthagĩra ũhinge matũ na mbamba we wĩrĩgĩrĩre Ngai Ngai nĩ ũrathimaga andũ karibu sana ugiora kaũndũ. Thank you. Mwathani agocwo. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndĩmwendete na nĩ ũmwendete. Mwende nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga ũguo. Njĩtagwo Nancy Mũkami kana nyina wa Njũgũna kuma Mũcũngũca. Ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ ona we ithaa rĩu ũikarĩte nĩ ithaa cia Ngai. Ngai twagocwo. Niĩ ndarũgama haha no hena ũndũ ahunjia manjĩrĩria mũthenya wa mũthenya nĩ ngugĩte nĩ nguga nĩ tũhoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ Ngai twagocwo no rĩngĩ ona ndũmenyaga ũrĩ hoyaga nĩkĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke reke tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana ũtũhere mehia maitũ hau no hena ki ũtũhere mehia maitũ tũrĩa tũhagĩra arĩa ũkĩte matwĩhĩirie we nĩ wohagĩra ũcio ũngĩ tondũ wa kuohanĩra nĩkuo gwatũmire tũnyitane na cũcũ ndĩramwĩtaga cũcũ wa mũhu Ngai twagocwo okire Mũcũngũca akĩnyitwo kũrĩa anyitirwo ũgeni akĩigua ndanaigara agĩũka mwena ũrĩa njikaraga
na nĩ kwarĩ na tũbitina tũnini. Ndoragia atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio namwĩtĩkĩria oke mburoti ĩrĩa wĩikaraga na hana ũguo twerwo nĩ Ngũgĩ, we kuo ũguo. Niĩ ndamuoire ta mũciari wakwa ta cũcũ witũ, na nĩkĩo tũraikaranirie ũguo. Niĩ mburoti ĩrĩa njikaraga njĩragwo njikaraga mburoti ya cũcũ akũrũ, na nĩ wega nĩ ngenaga tondũ ta rĩu nĩ ndĩrona nĩ njũrĩirwo nĩ cũcũ ũmwe. Niĩ ndageria kuma kĩroko ũtukũ, nĩ ndĩraremwo ndona nyũmba yake kũringana na ũrĩa tũraranagĩria, no ndĩragoca Ngai nĩ tondũ etĩkĩte kwenda gwake. Niĩ cũcũ wa mũhu nĩ tũikaranĩtie mĩaka ĩyo tũraikarire mĩingĩ, na agatũma twarangie nginya ũhoro wa Ngũgĩ, akanjĩra maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩragoca Ngai. We ũramũtuagĩra cira, ihinda rĩu rĩa mũico aronete Ngai mũnene, no ndũngĩmenya. Aronete Ngai mũnene, aranjĩraga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga ũndũ mũnene, na nĩ aratuĩte itua rĩa kũrekane. Ngiuga ũguo arĩ andũ aragia maũndũ make maritũ, na nĩ anjĩrire ĩtanania oke nĩgetha nduĩke atĩ ndĩmũrathime. Ndararĩ na ũrekanĩri thĩinĩ wake. We ũrakua ũguo nakua ũguo, we no nĩ ngũgĩkua, no rekagĩra ũcio ũngĩ na wamũrekera Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ũcio nĩ ũtũmĩte kũrekanĩra kũu, nĩkuo gwatũma tũtwarane harĩa hothe tũrathire mĩeri ĩyo. Ona rĩa mũico gwĩ Sunday anjĩrire rĩu niĩ ndĩrenda tũthiĩ thibitarĩ na wĩtĩkie motho na we ndũgũtigwo tondũ nĩwe nditĩraga kanitha, na nĩ ndatĩrire mũthenya ũcio. Ngiuga nĩ tũgũthiĩ, nĩkiuga kũmũrira nja, na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. We harĩa ũrĩ tageria gũtungata, tiga kuonaga ũcio ũngĩ ũkamũtua manyira, tondũ etiwe mwega mũno maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ arĩũka kũrathime. Kwoguo niĩ nguga ndikwaria maũndũ maingĩ, ndaria igũrũ rĩa andũ a Mũcũngũca, ona andũ a Mũcũngũca acio angĩ matanagwetwo. Kũrĩ aingĩ maroka ngamera ũkai muone cũcũ ahana, na mũndũ agoka. Kwoguo Ngai twamũrathime, na harĩa ũrĩ wĩkage wega, nĩgetha Ngai matu-inĩ nake akona na ageka atĩa, agakũrathima, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngai amũrathime. Cũcũ arĩ mwega, niĩ ti kũgathĩrĩria, inyuĩ mũronaga na hau niĩ ndĩ kĩndũ kĩa njũrĩra, tondũ nĩ araheaga o mĩario. Angĩkorwo we ndwetagĩrĩra ũtaro, tiga gwĩciria atĩ ũrĩtaragwo na ũrĩa ũrona ta arakinya igũrũ. Twĩna angĩ mangĩgũtara na ũthiĩ haraihu. Niĩ mĩario ĩrĩa ndĩrakuire no korwo hena handũ ngũteithĩka mũno makĩria mĩaka ĩrĩa ngũtũra, na ndahoya ndũre mĩaka mĩingĩ ona niĩ nyonage acio angĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkuga wa cũcũ wa mũhu ahurũke wega nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime. No nĩ ngũmwĩra kiugo mũthi mũthomehe kiugo kiugĩte thĩinĩ wa John atĩ we angĩkorwo ndwendete mũrũ wa thoguo, angĩkorwo ndwendete mwarĩ wa thoguo, ndũĩ Ngai. Ta wĩcũranie atĩ angĩkorwo ndwendete mwarĩ wa thoguo, ndwendete mũrũ wa thoguo, ndũĩ Ngai. Na makĩria mothe gĩkaiga hau mũico-inĩ, ona ndũrĩ wamũmenya kiĩ gathi atĩrĩrĩ, ona ndũkamuona. Kwoguo angĩkorwo ndwendete ũcio ũngĩ, ndũkona Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Rekei tũmũhũre rũhĩ wega. Thank you. O toguo aroiga, niĩ wĩra wakwa na wa mũhu ithuĩ twaragia ũhoro wa ma, na tũtiendetwo nĩ andũ aingĩ. Na nĩkĩo kĩratũmire niĩ ngwatanĩro yakwa na wa mũhu ĩnenehe, tondũ mũtumia ũcio nĩ wega njuge Apostle Ibu, niĩ nĩgetha tũtũngane na wa mũhu ndetirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mary, na nĩnjũĩ nĩ egũtũgeithia, na ndetirwo nĩ Mary wa mũhu tondũ nĩ acinĩirwo nyũmba gũkũ, na acinĩirwo nĩ andũ moigaga nĩ mũrogi. Rĩrĩa natũngania na mũtumia ũcio Apostle, nĩ mũtumia ũtarĩ na mũndũ wa mwendaga, arĩ mũtumia warĩ na ruo ngoro, na niĩ Ngũgĩ wa Karanja na Mary na andũ arĩa angĩ ngĩmwĩra ũka, wendo wa Kristo nĩ mũnene, na niĩ ngĩmwenda ta maitũ, na tũkĩgĩa ndũgũ nake, na akĩambia kũhe rũgano rwake, akaheaga mastori, kanjĩra ndanathiĩ kũna, na niĩ ngamwĩra ndanathiĩ kũna, kanjĩra ndanagerera kũna, na niĩ ngamwĩra ndanatũngana na ahiki aya. We nĩ ũragũrũka we, akanjĩra ndanathiĩ gũkũ. No ũtarĩ rũgano rwake, no ũtarĩ rũgano rwake. Mũtumia ũcio rĩrĩa ndatũnganie nake na ngĩmũhĩmbĩria na ngĩmwenda, na ngokaga kũmũcerera gũkũ tũgeka tabarĩra nake, tũratinda gũkũ tũkĩaria nake gũkũ mĩtĩ-inĩ, na kũhetũkĩra arata akwa ngĩmũmenyithania na arata akwa, na rĩu ũmũthĩ tuoka gũthika wa mũhu ũĩkaine to Kenya, thĩ ng'ima, andũ arĩa maratwĩrorera gũkũ mĩtambo-inĩ, andũ arĩa me mathiko-inĩ, ti arĩa me gũkũ, andũ makiri na makiri arĩa marathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa wa mũhu. Nĩ ngwenda kũmũ-challenge inyuĩ andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa gũkũ, nĩ wega kuonagia andũ arĩa angĩ endi. Mũndũ wanona ũrogi guoko igũrũ,
mundu wa nonorogi aiko nduri murogi ya guoko iguru na inyue mutuanagira andu mukiraga andu aregi mugika maundu maria mangi mothe ona inyue muri arogi ni horo wa makana ti horo wa ma tondu hindira waria ndeto cia mundu wa muthukiri ithe ti uturo wake waroga hindira waria mundu afutwo wira ri ithe ti uturo wake waroga mundu ucio netwo murogi to ni aroga muture wa mundu uriku mundu uri ungi na ithuĩ nĩ tũrekeire nginya andũ arĩa macinire nyũmba ya wa mũhu ithuĩ nĩ tũmũrekeire nĩ mwekire wega nĩ mwaganirwo na tondũ ko mũtiekire ũguo nĩ tũngĩrĩ haha tũrĩ ũmũthĩ apostle ndũngĩrĩ hau ũrĩ na Ngai akĩmũhonokia ndaheire nyũmba-inĩ ĩrĩkũ hũrĩrai mwathani ũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mũtumia araiga atĩ acio tũtikũmohera mamũcinĩire we nĩ ũkũmũrekera we wa keri mutumia ucio nike ngwire Apostle Ibu ni aronetio wendo ni andu metagwo Ngugi wa Karanja MCTV fans mutumia ucio ni ithuĩ turamũrĩhagira nyũmba kiria ararĩaga kiria aranyuaga na wa mũhu arakuire mundu mutongu arakuire mundu mutongu na nĩ njũĩ wa Njogona ni akwĩrire ena makĩria ya nuthu milioni bengi-inĩ yake ni akwĩrire ena mbeca icio na akĩnjĩra atĩrĩrĩ mbeca icio tukamuthika nacio icio ingĩ tutigire kimutho wake hau nĩ ndĩronire nĩ aranjĩkire ũru tondũ rĩrĩ niĩ tũtũrĩte nake gũkũ tũgĩ no ndanagweta handũ araigire ciareka cikĩrio ũũ nĩ wega gũtĩa mamu wanyu o ũrĩa hana ona hangĩũka wa mũhu niĩ ndamũtwara amenyeka thĩ ng'ima araikaraga wega muthenya umwe nike ngwire Apostle Ibu ndokire haha ngira wa muhu wiko kijira ehe ngiuka kijira riu ri riu nie kire itari nakio na tubesa ndirihite nyumba na ndirite na ni for sure ndai na ciringi 2,000 thimu-ini yakwa ni njukwe na andu maigaga ehe ati anga Ngugi wa Karanja angara thukuma na wa thukuma na igithukuma na muhu andeithie naki ni andu ni mari uguruki wa kawaida ni ndirokaga ngeka tabarira ngamuhoera mbeca cigekirwo thimu-ini yake ni ndirathia naki nothing riu ri ngimwira atiriri tondu na 2,000 ngukuhe 1,000 na ni ndigwo na 1 ngioya thimu yakwa ngikirira wa muhu 1,000 thimu yake yoimire balance 251 na 1 251 mbeca icio arutite ku kodi ariho ni angionire mbeca icio mutumia ucio akue mutongu na nituramuonetie wendo na mutumia ucio agikua anjitire kuria thibitari Apostle Ibu akijiro ka Ngugi na twari na miri na akira miri akira nie Ngugi wa Karanja wira uria undutire nie ni ndakurathima na ndakuhoera Ngai ugie na muranga mugunda eka 2 keri ugatigirira tondio na tahe andu magathika wega we Ngugi wa Karanja ugatigirira ni ndathikwo wega na hindi iria wa muhu akuire ni ndetire kimotho na kimotho agiuka na tugikara thi na tugibangana tukirana tugibanga budget yake na tugibanga budget na twarĩkia gũbanga budget yokire ciringi 250 na ngira kimotho unjoe ta mũrũ wa nyũkwa na ngimwĩra undigire budget ĩno nĩ ngwaria na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ ngwaria na andũ arĩa manjĩndoragira nĩ ngwaria na andũ arĩa manyendete we kimotho gũtirĩ wĩra ũkũruta thiĩ ũbange maũndũ ma mũciĩ budget ĩyo ĩngĩ niĩ undigire ta Ngugi wa Karanja MCTV na mafansi marĩa manyumaga thutha hura iro hetigai kung'athiria na mutungatiri mafansi ni marageririe ni maraheire ciringi ingi na ingi 150 mafansi othe Ngugi wa Karanja MCTV ni tumahurire ruhi na budget itu irari ciringi 100 irakinyite 183 turacokera turongerera 250 no muthi uyu nie kimotho gutiri kindu ngwenda he budget ĩyo ĩngĩ niĩ Ngugi wa Karanja mbeca icio ingĩ ciatigara nĩ ngwenda kumenya nĩ ngũmenya kũrĩa cikuma kimotho egũtigwo atarĩ na thirĩ na family yao mathike wa muhu matarĩ na thirĩ
Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mafansi othe a Ngũgũ wa Karanja MC TV. Niĩ ndĩrahũragĩra thimũ nginya arata akwa matoĩ wa mũhu. Ngamera haha nĩ tũritũhĩirwo, tũhei mbeca. And they nĩ maratũnyitagĩrĩra. Nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho. Apostle Ibu, ũmũthĩ ũyũ, Apostle Ibu nĩ gũgũcokeria ngatho. Na tungatĩri acio moka nao. Ndamu requestire mwĩtĩkĩre gũka tondũ wa mũhu ararĩ mũkũrinũ mũtũthikĩre maitũ. Na nĩ mwĩtĩkĩrire gũka. Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte. Mũtungatĩri Ndegwa Mburu nĩwo ũnegenaga rĩrĩa rĩngĩ mũtarĩ ho. Rũgama mũtungatĩri Mburu. Mũtungatĩri tũmũhũre rũhĩ aima na ithuĩ mocarĩ na arĩkĩrire nĩ ngũkũne chance nĩgetha ũtwarĩrie. Thank you mũtungatĩri Mburu. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Ian wa Marvel Hills. Thank you very much. Ũcio nĩ worokire na mahũa maya tũmũhũre rũhĩ rwega. Mĩrĩ nĩwe ngwenda gũkĩha tondũ mũndũ ũrĩa watũmire nyonane na wa mũhu. Ũrĩa wanjĩtire tondũ no nginya ũkorwo hena mũndũ ũrĩa wagwĩtire. Nĩ Mĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũkĩa warie mĩario mĩkuhĩ haha. Tondũ we nĩ wanjĩtĩire wa mũhu na ngĩũka na maũndũ maku mothe nĩ tũgĩthiĩte oro wega. Gũkũhe oro ndagĩka oro ĩmwe ũgwete oro kaũndũ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro wega. Kĩgongona, family na arata a wa Kĩmotho na arĩa mokire kuona ũrĩa arathikwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Maria Chege no andũ aingĩ manjĩtaga Mĩrĩ. Ngakiuga nĩ wega marĩtwa nĩ rĩmwe. Ngwenda kũheana karũgano kanini ka wa Kĩmotho ũrĩa tũthiĩte nginya harĩa tũrakinyanĩtie. Wa Kĩmotho twamenyanire 2016 hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire ũmwe wa itũra rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahikire mwena wa rũgongo Gatũndũ. Twamenyana nake hĩndĩ ĩyo akendia mahuti, nĩ ndokaga kũmũgũrĩra mahuti. Agĩtuĩka mũrata wakwa na njĩra nene. No kwĩ mwaka wa 2021 nĩ acinĩirwo nyũmba. Na acinĩirwo nyũmba society nĩ yamũregire. Gũtirĩ mũndũ wamwendaga, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũregire mũno, niĩ nĩ ndarũgamire nake. Ngoretwo ngĩruta wĩra maobici ma siasa na nĩ ndakinyĩrire atongoria maigana ũna. No nao nĩ ta makinyagĩrwo nĩ roho ũcio wa rejection. Gũtirĩ wetĩkĩrire kũmũteithia. Rĩa mũico thutha wa wiki 2 itamenyaga kũrĩa akomaga, no nĩ ndamũheaga gĩa kũrĩa he wiki icio 2. Nĩ nderoreire Ngũgĩ wa Karanja MC TV na nĩkuo ndarutire namba ya Ngũgĩ ndona nĩ ahutagia ngoro cia andũ aingĩ na ngĩmwĩta. No katwaria nake nĩ etĩkĩrire kũnyita wa mũhuta mamu wao o ũrĩa nani ndamũnyitĩte ta mami. Tũkĩthiĩ tũkĩmũtwara Mũcũngũca, tũkĩmũkomborera nyũmba. Ngũgĩ akĩmũgũrĩra indo ciothe cia nyũmba. Wa mũhu agĩcinĩrwo nyũmba nĩ arĩ gĩkundi makoragwo nakĩo kĩaheanaga mbũri cia gũkama. Wa mũhu arĩ na mbũri 6. Na rĩrĩa andũ mokire kũmũcinĩra nyũmba makora wa Kĩmotho ndarĩ kuo, mahingĩrĩirie mbũri icio ciake kũu makĩmũcinĩra. Na nĩ mwekire ũru mũno tondũ mwana wakwa hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru na athĩrĩirio iria rĩa mbũri na ndaheagwo nĩ wa Kĩmotho ndanyendagĩria. Ũrĩa wekire ũguo Ngai no akuonaga na nĩ njũĩ nĩ arĩhĩirie wa Kĩmotho na njĩra ĩmwe kana 2. Hĩndĩ ĩrĩa twamũtwarire harĩa Mũcũngũca, niĩ nĩ ndambire kũhana ta ndehera. Ndũĩ he ũndũ ũngĩona nĩ wagĩkua mũrigo ũkona nĩ ũraritũhĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩona tũmũndũ twakwa no tũnini, ngĩra Ngũgĩ niĩ nĩ ndakũhe mamu wanyu mwerũ ũtuĩke wa gũtwarana nake. Na nĩ maratwaranire mĩaka 5 mĩega. Ona gũtuĩka no ndĩrakĩonekaga ti kuga atĩ ndehereire ngĩthiĩ biũ. Thutha ũcio hĩndĩ ĩrĩa wa Kĩmotho arwarire nĩ twanyitanire na Ngũgĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ. Ngũgĩ aheire taxi tũkĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa Mũrang'a. Na nĩ ngwenda gũcokeria Dr. Maina ngatho nyingĩ cia mwanya tondũ nĩwe twakinya kũu nĩ ũrĩa kwarĩ na raini nene. Nĩ atũnyitire guoko nginya tũkĩheo gĩtanda. Hena cio ũraroraga wa Kĩmotho ũretagwo Mĩrĩ. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũcenjia wa Kĩmotho kũringana na mĩaka nĩguo. Ona ndĩ mũirĩtu wake nĩ gwakinyĩra handũ ngĩigua nĩ ngũremwo. Sister ũcio nacio cio nĩ atwĩrire tũtikaigue tũkĩũrwo nĩ hinya nĩ kũmenya ũrĩa arĩkaga tondũ nĩ arakinyĩte handũ ha kuoho. No mũthenya ũrĩa wanibũrĩkire mũno nĩ mũthenya ũrĩa twetirwo nĩ nacio cio twĩna Kĩmotho. Kĩmotho nĩ okire agĩtwĩra rekondi ciothe iria wa Kĩmotho akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ test icio ciothe tũheane. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheanire twerirwo mũrenda kuga mũtiramenya mũrwaru wanyu arwarĩte kũ? Tũkĩmwĩra aca tondũ nĩ twagũrithĩtio maĩ no twathi twakorire maĩ marĩ o harĩa ndarĩ arekĩrwo.
twathire tukingĩrio karumu tukĩrwo ikarai thĩ, tukĩrwo mũrwaru wanyu angĩkorwo mũtiramenya kũrĩa arwarĩte nginyagia ndagĩka ĩno, mwana ena mũrimũ wa cancer, gastric cancer na stage ya mwisho. Twainamire na kĩmotho o mũndũ agĩita maithori, tũtoĩ nĩ twĩke atĩa, tũtoĩ nĩ tũrore nakũ. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa twerirwo rĩu no akontainirwo ruo, gwatuĩkire acokio na mũciĩ. No he hĩndĩ ĩmwe andĩkĩirwo mbica yathiaga KU, na ndagĩtarĩ gĩtwa-advise gĩtwĩra mbica ĩyo angĩhũrwo no age gũkĩra, na tondũ nĩ tũrenda kũmwona maingĩ nĩ twageria kũmũtarĩria no ndanyitaga, so nĩ twoire mũrigo wa kũmũtwara KU. Twathiĩ KU rĩrĩa result ciarorirwo ndahũrirwo mbica akĩinũka. Na ihinda rĩu rĩothe mũtikariganĩrwo kana itekũriganĩrwo nĩ ndekaga kĩgerio. Ndateng'eraga thukuru ngeka kĩgerio ngacoka ngathiĩ ward kuona wa Kĩmotho. Na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo wonaga hitho-inĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũthoma ndiĩ ndanyita marks iria ndĩranyitire rita rĩrĩ, tondũ wa Kĩmotho nĩ anjĩraga niĩ ũthi na kĩrathimo gĩakwa, ũkĩingĩra kĩrathi kĩu ndũgakorwo na stress na ndũgecirie ũhoro wakwa, wambe wĩke Kĩmotho, wambe wĩke kĩgerio. Hũrĩrai wa Kĩmotho rũhĩ. Kumania na hau agĩtwarwo KU gwatuĩka ndekũhũrwo mbica nĩ araikarire mũciĩ o nginya rĩrĩa akĩrwarire agĩtwarwo kũrĩa Mũrangers kũrĩa arahurũkĩire. No hĩndĩ ĩno e thibitarĩ nĩ atũraga ahoyaga akanjĩra Mary reke ngwĩre niĩ ona ingĩgathiĩ ũgeni ũtacokwo Ngai ndakariganĩrwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja, tondũ ngũkua ndĩ gĩtonga na nĩ ngũtigĩra Kĩmotho wakwa kĩndũ, na tiga nĩ Ngũgĩ wa Karanja ingĩakua na thĩna mũingĩ ingĩatiga Kĩmotho wakwa atarĩ harĩa arĩ. Ngũgĩ angĩkorwo kũrĩ andũ makona Ngai we nĩ ũkamuona, Ngai atũre akũrathimĩte. No naniĩ nĩ anjĩrire niĩ ngũkuaga ta mwarĩ wakwa, no kũringana na ũrĩa ũkaga ũgatinda ũgĩthiũrũrũka naniĩ na wheelchair gũkũ, niĩ kĩrathimo gĩakwa kĩrĩa ingĩkahe mũirĩtu wakwa nĩ ndakũhe na ndĩrera Ngai nĩ wega. Ũhoro wa Kĩmotho ngũkinyia hau. Ngũgĩ thaa cia ngatho ti njoku, no wĩtĩkĩre njokerie andũ maigana ũna? Aya, he andũ a mbere gũcokeria ngatho nĩ fans ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV, nĩ ũguo marakoretwo maigĩte wa Kĩmotho, mũndũ ũtarĩ na riri akĩgĩa riri, mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake aragĩa kĩndũ gĩake. Ngai atũre amũrathimĩte. He mũtumia fan ngũmũcokeria ngatho wika wĩtagwo Mary Akaka. Mary Akaka ndikũĩ, no nĩ wakuire wa Kĩmotho ta mamu wanyu, mũico wa mweri nĩ ũramenyaga he kĩndũ ũbatiĩ kũmũikĩria na ndũrĩ watĩra. Ngai akũrathime. Pastor Bull, Ngai atũre akũrathimĩte. To haha tũcemanagia, nĩ tũcemanĩtie andũ aingĩ ta aya mateithagio na Ngũgĩ wa Karanja na ndũrĩ watũtirika. Ngai atũre akũrathimĩte. Mheshimiwa Charles Karondo, Ngai atũre akũrathimĩte, nĩ wokire ũkĩrehe mũcumarĩ waku na nĩ ũratũheire irio cia irima. Ngai akũrathime. Honorable Esther Irũngũ, Ngai akũrathime. Ofisi ya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, ona inyuĩ mũtigatigwo na thutha, Ngai atũre amũrathimĩte. Na Ngai arathime arĩa othe mokire kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩhurũkia wa Kĩmotho. Thank you very much Mary, Ngai akũrathime tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũnyita wa Kĩmotho guoko na ũkĩmũrehe moko-inĩ makwa na mũrehe moko-inĩ makwa. Niĩ ti ndamũteithirie nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũteithagia andũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho fans ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Irene wa Kĩmotho nĩ anjĩrire nĩ wamũtũmĩire ngiri 39. Wherever you are, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ bũrũri nja ya kũraya, Ngai akũrathime. Nĩ ngwenda gũcokerio na Kĩmotho ngatho. Kĩmotho nĩ mũndũrũme na nuthu. Arũgama na mamu wao, atindĩkana na mamu wao o akĩmenyaga ũrĩa gũtariĩ. Kĩmotho mamu wanyu nĩ arakũrathimĩte. Wĩ mũndũ wa goro na wĩ mũndũ wa bata. Tondũ aranjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩ gĩa Kĩmotho, ũcio nĩwe mwana wakwa. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩgetha ndigaikare mĩario-inĩ, kwĩna mũndũ nda-introduce-irwo kũrĩ we nĩ wa Kĩmotho. Thutha wa gũteithia wa Kĩmotho na akĩona taumĩra, akĩndehera ũngĩ. Akĩnjĩra no ũmũteithie na ũmũgũrĩre ng'ombe. Wa Njoki wĩha, cũcũ wa Njoki wĩha. Ũka. Wa Kĩmotho nĩguo arahana, ona nĩ aimĩra akarehe ũngĩ. Ona hĩndĩ athire kũndehera ũngĩ ngĩmwĩra we nawe nĩ ũndwarire mũno nawe. Nĩ ndĩramũkanagia nĩ twarakũmanaga mũno nake. Na mũtumia ũyũ nda-introduce-irwo nĩwe nĩ cũcũ
wa muhu ngwenda ugeithanie tondu niwe maratindaga nake. Muriega inyuothe ona nie ndi mwega hamari twajetago nani Sewaso wa Kimani na nie ndoka ni undu wa muhu na ngugi wa Karanja. Nie wa muhu ndiraguraga mahuti guku na ndokite kugura mahuti. Nie ndoka kugura mahuti ri nie ngeinuka njiteire haria nyambatite akenjera wa njokiuka giuka ngikirwa atiriri haha ri ngugi wa Karanja niwe undeithagia ona we ri no wiarie. Nie ndake yaririe kwi ngugi twaikaire haha ngiaria kwi ngugi wega na nie nikio njokagire ndiracokeire wa muhu ngatho tondu ndakomire Muriranja. Nie nderwo ndigera kwa munya tuthiaga mwaki wa Aramithi ndabatire kenyumu kinya Muriranja ngiuga wa muhu uria njikite ndigiaga kumona ona Murang'a ucio ndio muthiu kuona wa muhu. Uguo ni wa muhu hakwa ni njo arari mundu mwega muno na ni turendanite muno torane turaikaraga goka haria tukaria na tukaiguithania. Oguo urakaigua kiro wa muhu ri andu othe tiega ona tanie hau njiragwo ndi murogi tondu turatwaranaga na wa muhu na nie ri nie ndiui ona ndie ndawona no gakiugo cio kwaria uguo kurero ri ni arie no riri andu matingiaga gutwarana ucio moru twaranai ngiko ni mukuiguithania to tigane we ri ingiakimenyire ngugi wa Karanja naki na hau nginyetie ni undu wa ngugi wa Karanja na wa mugu kenyonithania nake. Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai amurathime. Ni ungiramera watungana nanie kari ki wonire makimenya kana ati andu a Ngai na mere asa ni ndatungana na ngugi wa Karanja ri anikio murona hana uguo hana nikio ndi na riri ucio ni undu aria na andu ake ni ndagikiirio kanyamu na kanyamu kau ni gakindeithitie na ngakiuga ni wega tiga twakimenyania na ngugi akinyonia nake ri tugikiaraniria ri ikanyamu kau ingiakirutire ku ingikiona oguo kwaraniria ni kwega na kwendana ni kwega andu matige kumenana o ucio murona tari mwega ri no aguteithie nona tariu tigane wa muhu uyu ndangi ni angiona mawega mauonaga ndangionaga nyonaga ni undu wa muhu na nikio ndiracokia ngatho na ni tuguthi na mbere na kurugama na Cucu wa Njoki andu ni makwendete muno na andu no maroria haria Cucu wa Njoki kuto ni maratuonaga nake na wa muhu na ni njui maundu maku mothe no mekoro meme turokaga tugaikara haha tugakiaria wega na wa muhu wakwa ngamwira tiga agithie guthie ngamwa uka tiga kura tugagiikara haha na nie haha tugakiaria oguo ni hawa wa muhu ndingiheana ona andu makimwira tondu mundu akiendagwo ni andu othe aca toguo kuigua ngwiro ndi murogi tondu ni turatwarana riu renda kuga nie nawe na wa muhu turi arogi niguo andu maroigaga ti cira wa gugitwirwo ni andu ni undu wa Boss Aibu no waigua kuratuikaga nie na Cucu wa Njoki na wa muhu turi arogi tondu tugitwaranaga na murogi no ithuĩ tũtiũĩ kũroga gwake aca tondu ndikĩrigua mũndũ arogete agakua tondu murogi akĩragwo araroria ng'ania nĩ arakuire kĩrĩ ndaigua gĩcambio gĩtikiagaga. Thank you. Thank you. Asante sana kei ture mutumia ucio ruhiru wega. Thank you. Nie uguo muraigua nie ti utonga ngoragwo ndi naguo nie kiria ngoragwo ndi nakio ni platform heaga andu makearia na maria makaheana namba ciao ni ti cia kwiheanagwo ni ciao tau ni ono ngijuria kiria Cucu wa Njoki atumagirwo sijui ona ngirio kana kiria wa muhu aratumagirwo ni ndiroi to tindira gika ati so ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho na ndikwenda kwaria miario mingi tondu kwiragwo kwaria muno ni guthukagia maundu na tondu ndi ukahindi ya gucokia ngatho ni ngwenda twambe tukinyiro hau atai korohe mundu ndariganirwo niwe na ni ngwenda gucokeria ngatho andu othe ya Ngugi wa Karanja MCTV na ni ngwenda kumwira kaundu kangi ria ndokire guku nigetha mwitikie ni ndutite wira na ndiona ciana cia gitaru mwe haria ni ndakorire kwari na thigithigi magucanagiria igie mugunda tondu tata one igaga no ni ndoire wa muhu na ngithie ngimwethera wakiri amutaririe uria mitaratara ithiaga ni ta mundu ni ndirageretie hari ingihota na ni njui ni meguikara thi ta family ni Ngugi wa Karanja umuthi twahurukia wa muhu ni ona kuingira haria ni ndiringagira ni ndithiaga thiete uguo to ni wira uria Ngai arahete wa kuruta thiini wa muci uyu ni ne warika ni uguo kana ti horo wa ma ni wira uria gutiri ni kindu nyendaga ni kiheo ngarathimo ni muoyo na uhoro ucio maucio mangi mothe ndigagira Ngai ni njui ni kwina maundu maingi muno maragio na andu matiaga gwa cia kwaria maundu macio mangi mothe ni undu mwe njui murata wakwa wa muhu uria turatindaga nake aiko nduratindaga na ithui nake ukirie kanua
to ndurakoragwo kana atia aiko ndurakoragwo haria turakoragwo nake nduratindenagia na ithu turatinda nake guku tukomete nyeki-ini na cucu wa Njoki aiko ndurakoragwo haria turari na ndwari ho na tweri na ndwaheirwo instruction cia ukamuthika ukire weterere mwathani agoka nigwenda kumucokeria ngatho andu itura aria mukire muthenya umuthi tamaka Ngai amurathimage inyue ni mukona Ngai ira ucio ngi we ni ukona Ngai riu ni ngwenda gwita mutungatiri Ndegwa Bull no before mutungatiri Ndegwa Bull twina Iani ni murata wakwa na ni anyandikite wira kwetukira kambuni itagwo Marvel Hill Safaris na ndora mabangagira mundu thabari ya guthii kundu ngurani na tondu ni boss yakwa ni ngumwirite oke na ni njui ni akoretwo akini support thiini wa project ire ciothe ngoragwo ndinacio na ni mwanake mwega muno na ni ngumucokeria ngatho ni ngwenda gukwe chance ro ino wari na kamero gaka gakwa kana ro gaka ugwete ciugoro igiri nigetha ugeithie andu aguku gwitagwo Mugoiri. Andu ari othe tukite guika cucu wa Muhu ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ni mwageithika otoguo moigua amaritwa njitagwo Ian Muciri na ndutaga wira na kambuni itagwo Marvel Hill Safaris na ni cucu wa Muhu ndokire kumumenya through tabarira iria mararehaga na Ngugi wa Karanja na ngimwenda muno na ni nguririkana riria ndironaga taikarite muno ataguka tabarira-ini ndiroragia Ngugi wa Karanja kai wa Muhu athire ku no kuragithii uria kuragithire na arakihuruka na ni ngwenda njire family na arata pole sana ndikwenda kwaria muno no Ngugi wa Karanja ni ngwenda ngwire ni ngoragwo nguhete gitio kinene muno ni undu wa wira uria urutaga tirita rimwe kana maita mere ndona Ngugi wa Karanja akioya mbeca ciake akaruta niguo atungate mundu atari maciaranirwo nake kana mundu aramenyire kindu ta mweri kana mieri iri mithiru na thengia kuruta wira ucio rimwe Ngugi wa Karanja ni nyonaga ukihurwo mbara nyingi muno na ngakuiguira tha muno ndaririkana wira uria urutite no ni ngwenda ngumiririe muno na ngwire igai riaku rina Mwathani kuri iguru. Thank you very much na cucu wa Muhu arohuruka uhoro. Thank you. We ndukamake Iani andu matire mwiki wega aiko mahurire Jesu no ni kana ati andu a Ngai andu mahurire Jesu andu matire mwiki wega na niguo maturaga kuma hindi ya Ndemi na Mathathi maturaga moigaga we wi muici we wi mukora we wi kindu maturaga uguo na gutiri undu ungimeka there is nothing you can do about it. Twina Mama Kagoni ukoro haha ni umwe witu ko tugeithie nigetha tuthie hau hangi na hena muthuri wa kuma hau thutha mutioyane haya tugeithie Ngugi wa Karanja atungatire itu na family ya wa Muhu na arata aria othe tukire kuhurukia wa Muhu nindamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani muriega maritwa makwa njitagwo Jerusha Wacera wa Njori kuma kuria Nyeri kana Mama Kagoni na nindakena ni undu wa gukinya itura riri na makiria ndakena ni tondu uria mwiyumiritie na namba nene guka kuumiriria Kimotho na family yake Ngai wa muoyo aromurathima na mwike wega mahinda mothe. Ngugi wa Karanja TV na arikorwo thiini wa Kenya twagia na makiri ma andu ta Ngugi na twina undu wa kwiruta muno ati handu ha guthinikania mundu muikie na kugu uguo njari handu ha kwigerekania kana hihi Ngugi agioka itura riri akorire mundu wothe aikitie mundu gwitwo wa Muhunja we akionania wendo na akimwenda na akimucokaniriria na arikorwo twerutana rugano ruru uhoro wa kwendana na arikorwo twerutana rugano ruru ati nginya mundu ria muriganitie nake kana ni araikio nja kana ndaraikio nja ni aria mari ya itura riao ri tukageria kuonania wendo hingo ciothe tondu ona Kristo we mwenyewe ni wendo agikorwo ndurenda mundu ria muriganitie nake ungikihota atia gugitwira ni wendete Ngai uria utari wona. Ngai amurathime. Haya, thank you very much. Somuhure iruhe rwega
Otoguo ndaiga tutikwenda kwaria mĩario mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa interest of time. Na kwĩna andũ mangĩũria Ngũgĩ wa Karanja ũraregete gwakĩra wa mũhu nĩkĩ? Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka project cia andũ arĩa matehotete, mũtungatĩri Mburu na Apostle Ibu, Ngai nĩ atũteithĩtie gwakĩra athĩni 66 66 houses tuciakaga for free na tukarĩkĩrĩria. Mayo na timo mathiko ma mbere ma mũrĩo family gũbanga, ma nĩ maitũ anga ma gatatũ anga ma kana. Na kĩrĩa kĩragiragia twakĩre wa mũhu nĩ ndamũrika nĩ kwenda ndĩmwakĩre mũciĩ haha, akĩnjĩra ndũngĩnjakĩra o kũrĩa ndĩracinĩirwo nyũmba, akĩnjĩra ũrĩa tũgwĩka tũgũsave mbeca, twasave mbeca tukagũra mũgũnda onogo nĩ kĩea na gũkũ Kambĩrwa kana oro kũrĩa guothe tũngĩgũra. Na wa mũhu nĩ arasavĩte mbeca cingĩgũra kĩea, niĩ nĩ ndĩragĩte tũraikara akĩnjũragia tũgathiĩ rĩ. Na ngĩmwĩra o kũu araikarĩte tondũ nĩ araikarĩte wega, athiĩ na mbere na gũikara wega. Ta rĩu thaa ici kwĩna indo ciratũmĩtwo meri-inĩ cibatiĩ gũkinyĩra wa mũhu na itirĩ irakirio. Ndiũĩ kana Kĩmotho nĩ oĩ ũhoro ũcio, mũtumia wa Kĩmotho mũrũmĩrĩre maũndũ macio. Hena indo aratũmagĩrwo kuma nja ya bũrũri nĩgetha ciũke gũkũ cimukinyire, nĩgetha details icio nĩcigũkorwo cigĩkinya tondũ ararĩ na arata kuma kũndũ ngũrani. Thaa ici mũrona tũrĩ anini haha, andũ arĩa maratwĩrorera gũkũ nĩ makĩria 5,000 me nja ya bũrũri makĩrorera mũtumia ũyũ. Kei tũhũrĩre mũtumia ũyũ rohe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ngwenda mũtungatĩri Mburu ũke haha nĩgetha ũtũthagathage, nĩgetha tukĩharĩria na tũrathomera rũgano mĩrĩ mũbange nĩgetha tũthomere rũgano. Ndiĩ mũtungatĩri Apostle Ibu nĩ ũgũtwĩra harĩa tũgũthomera rũgano, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Sawa, karibu sana. Mũtihũrĩre njamba ĩno rũhĩ rwega. Rũhĩ rũu nĩ rũraiguĩka hena kũraria. Rũhĩ rũu nĩ rũhũrwo wega rwa Ngũgĩ wa Karanja. Coka haha Ngũgĩ, oyai moko manyu muge Ngũgĩ arorathimwo, ndakanage mĩrimũ yehere mũciĩ gwake, ndakanagio nĩ mũtumia, ongerere ciana, maũndũ marĩa mekagwo ciana igoka ndakanage, atũrie hinya. Mũhũrei rũhĩ rwega, hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Ngũgĩ kaba wage indo iria ingĩ no macio no mahoya maitũ harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũthikabu ũrĩa ũgũtũtongoria ũmũthĩ Akorino Kenya 1, nĩ ndagũtĩĩa mũno na kĩama gĩa tungati, thengio nĩ ũndũ wa gũka na gũka mũgemete. Mũthĩ njũkire hana mũthuri wa itũra nyuma gũkũ tene mũno thaa 2 ĩngorire ndĩ gũkũ, koguo ngorire gũkiura mũtigakĩũrie kaĩ mũtungatĩri Mburu aranjirie kũrekia okire na ngamu. Nĩ ũrĩa ngũkĩte thena nyuma wĩra nĩgetha ndĩmũtungate. Family ya maitũ witũ matongoretio nĩ Kĩmotho na mũtumia wake, na ndinamenya Kĩmotho harĩa aikarĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ. Kĩmotho eko ukona haha tafadhali. Mũtumia wa Kĩmotho eha uko haha. Kĩmotho niĩ nĩ mwĩ nĩ igana mũrĩ mwanyona handũ tũgĩbanga Inoro, mũndũ ũrĩ wanyona handũ nĩgetha ngĩmenyeka gũkũ nĩ njũĩkaine. Mwena gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona tiga we nawe mũndũ wa Ngai ndũngĩkĩgathĩrĩria uge wa na kĩnyona nĩ atĩa. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngwenda ũthiĩ ũikare oro harĩa Kĩmotho na gĩtĩo kĩu nĩ tondũ no ndĩgĩa na ihinda rĩa gũgwĩta na family yaku. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ndoka na gĩtĩo kĩa Ngũgĩ wa Karanja, mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, na ndacoka ndoka na gĩtĩo kĩa mũtumia ũyũ tondũ nĩ maitũ witũ na ararĩ celeb, nĩ aroĩkaine mũno, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Koguo nĩ ngwenda kũmũtĩa inyuothe na gũcokia ngatho. Ndikwenda gwĩka maũndũ maingĩ, andũ aitũ a rwĩmbo ndenda mwĩharĩrie nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra ithaa rĩa kũgoca Ngai na rĩa kwambararia Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgeithio ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ wĩkire gũka wega nĩ gũka, mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Tacoka mũria atĩrĩrĩ tondũ ndaigua kũndũ gũkũ kwĩna nginya andũ mena roho wa kũroga. Ta mũrie we wĩ mwena ũrĩkũ, wa kũroga kana wa kũrathimana? Na arogi arĩa oru mũno ti arĩa makuaga ithitũ, mũtungatĩri Patrick. Arogi arĩa oru nĩ arogia kanua na arogia wĩiru. Andũ arĩa monaga Ngai agĩkĩra mũndũ kaũndũ makanyitwo nĩ roho wa Kaini. Koguo mũthenya na nĩ tũkire gũtangatha itũra rĩrĩ to mũratuona kũrĩ andũ mekwanjia kũharwo kumania na ũmũthĩ rũharo rũtarathira.
Mũngĩona thĩnjĩri aya haha, tena ũcio mũriganĩtie akorwo wĩ wa kategori ya rogia kanua ũcenjie kuma ũmũthĩ. Tondũ gũkũ nĩ tũgũtiga, nĩ kũrĩ andũ mekwanĩkwo gũkũ. Bwana asifiwe sana. Kire gũkũ kwaria itũra rĩrĩ rĩgĩe na kĩrathimo. Na ũndũ ũcio wekĩkire kwĩ maitũ witũ, ndũkanekĩkire mũndũ wa itũra rĩrĩ na itũra rĩa Mũrang'a thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo nĩ ngwenda kũmũtĩĩa inyuothe na ngũkorwo ngĩthiĩ na ihenya mũno. Tamba mũrũgame na magũrũ manyu hanini ũguo nĩgetha twambe tũnogoke, nĩgetha tũthome rũgano nake Kĩmotho na famĩlĩ yake meharĩrie nĩ ngũmarehe haha nĩgetha macakae mami wao na ciana ciao, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ. Koguo tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũrĩa ngũmũtongoria tũgũkorwo andũ a keyboard no mwĩhĩke, niĩ ndĩ mũndũ ũthiaga ihenya, taũni tũthiaga ihenya. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Ninyonete wĩhitho mũrũmu, tahũra rũĩ ũguo, thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, hũra rũĩ ũguo, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna moka mbara cieha, anyitaga na guoko gwake, ongeza kaspidi, akangua na moko kĩndayaya, kahurũkia wendo-inĩ wake. Tahũra ũguo, mathĩna moka mbara cieha, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, kahurũkia wendo-inĩ wake. Haya, hũra ũguo, hũra ũguo. We kũu thutha ũraga kũhũra rũhĩ nĩkĩ? O nĩ ũguo, tũgoce Ngai tũkiumagaria maitũ witũ. Twambie rĩngĩ. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna moka mbara cieha, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, tahũra ũguo, tahũra ũguo. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa, ndĩmũgathĩrĩrie, kuona arĩ mũthamaki mũnene, na ndamwĩta nĩanjiguaga, ndĩmwĩtaga Aba, Aba. Konyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ, na ndamwĩta nĩanjiguaga, ndĩmwĩtaga Aba, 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 Baba, Aba, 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 Baba, ndamũthaitha. Aya, ikarĩra gĩtĩ gĩaku gĩa kĩrathimo. Ngai akũrathime. Nigetha mũthomi wa rũgano akinye haha, nĩ kwenda aharĩrĩrio gaka mũhũrĩri rũngĩ rwega agĩũka, nigetha atũthomere rũgano. Ngĩrĩkia ũguo nĩ ngwĩta Kĩmotho na famĩlĩ yake, nigetha moke marie ciugo cia gũcakaya mĩ wao, nigetha njugio maũndũ merĩ ngwenda kuga. Ndĩmũrehere timu ĩrĩa yũkĩte na ndungata ya Ngai, bishofu, ĩtũtongorie na kĩgoco mwaki haha, na Ngai nĩegũtũrathima. Tũgũthoma rũgano rwa Mwendwa-nĩirĩ Jane wa Mũhu Kĩmotho. Gũciarwo. Mwendwa-nĩirĩ Jane wa Mũhu Kĩmotho aciarirwo mwaka wa 1956 itũũra-inĩ rĩa Gĩtaro, Mũgoi Ward, Kĩharũ Constituency, Mũrang'a County. Nĩ aciari ake nĩo Mũtigairĩ Kĩmotho wa Maingĩ na Mwendwa-nĩirĩ Juliana Wanjiru. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ Gĩtaro na atigaire Stephen Kĩragũ na Samson Ngũgĩ. Kũrerwo. Mwendwa-nĩirĩ Jane wa Mũhu nĩ arerirwo wega ta airĩtu a mahinda mau, arĩ mwana mwathĩki na wateithagia aciari ake kũruta wĩra ngũrani mũciĩ na mũgũnda-inĩ. Gĩthomo. Mwendwa-nĩirĩ Jane wa Mũhu akinyia mĩaka ya gũthoma
Nĩaingĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtaro mwaka-inĩ wa 1963 kũrĩa athomire nginya kĩrathi gĩa kana na akĩkia mwaka-inĩ wa 1966. Ũtũũro-inĩ mwendwa nĩirĩ Jane Wamũhu agimara nĩaciarire ta airĩtu a mahinda mau na agĩtanahĩrwo na mwana ũmwe nĩwe Anthony Mwangi Kĩmotho. Kanitha mwendwa nĩirĩ ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Akũrinũ. Wĩra mwendwa nĩirĩ Jane Wamũhu nĩakoretwo akĩruta mawĩra ma biacara kũndũ kũingĩ ta Mombasa na Maragwa, na thutha ũcio agĩcoka mũgũnda-inĩ wa aciari ake na akĩambĩrĩria ũrĩmi ũrĩa ararutaga nginya kũhurũka gwake. Ndwari mwendwa nĩirĩ Jane Wamũhu nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2025. Nĩ arakoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ ngũrani ta Mũrĩ Rangers Level 4, Murang'a Level 5 na KU Referral na akainũka kũrĩ mweri 22 February 2026 mũthenya wa Kiumia nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩgũkio Mũrĩ Rangers Hospital kũrĩa thutha wa kuonwo nĩ ndagĩtarĩ agĩkoma. Kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 24 February 2026 mathaa ma thita cia mũthenya nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 na nĩ atiga mwana wake Anthony Kĩmotho, mũtumia wake na ciana ciao 5. Mwathani waheanire Jane Wamũhu Kĩmotho na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Wow, thank you. Reke tuthome tu na Gĩkũyũ maiganĩre ũguo. Mũrĩiruhĩrwo wega. Thank you so much. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkwendaga kũigua rũgano rwa maitũ. Hũrĩrai mũirĩtu ũcio rũhĩrwo wega. Ngai nĩ aheaga mũndũ ciana ciumanĩte o kũrĩa ikaumana. Tondũ ngũgĩ aumanire o kũrĩa nire agĩterereka nderereka akĩgwa kũ. Tero ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ atumanagĩra mũndũ. Tumugeithie wega mwĩre tiga kũmaka Ngai nĩ atumanagĩra mũndũ. We ũrona ta wĩ mũkũrũ mũno tondũ angĩona mũthuri Ngai nĩ atereragia gathuri kaumanĩte ona kũu. Ũgĩthiĩ kanitha tu ũthiĩte ũguo ũinamĩte gakauga Ngai ndirona mbĩmbĩte rĩa. Kauga tarũgamia ngari oro hau mbĩmbĩ ĩno. Ũkoria atĩ no mũkwendaga nĩ we ndĩrenda. Ngai nĩ aterekagia mũndũ ũguo agakũrehera. Rĩrĩa Kĩmotho wareheirwo brother na nĩ gwĩtĩkia Kĩmotho tondũ ndakũrora ndĩna wĩ mũthuri wĩ na ũmenyo wa maũndũ. Mũndũ ũyũ nĩwe ũbangaga na arataku ũkamũthĩnjĩra kabũri ũkamwĩra thengio tondũ kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩa bata gũkĩra. Nĩ ũhoro wa ma maitũ ona angĩkorwo nĩ agereire mathĩna mũthenya wa ũmũthĩ arathikwo nĩ ndungata cia Ngai arũgamĩrĩirwo kũrĩ maandĩko mauga ona ũngĩtũra wega atĩa mũtungatĩri Patrick no ũtũre mĩaka 100 na ciana 100 wage gũthikwo wega we ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Imagine mũtumia ũyũ akĩrĩte andũ aingĩ mũno no gũkorwo ndambĩrĩirie wega na maica matiarĩ mega no Ngai nĩ aratũmire arĩke wega. Ĩra ũcio mũriganĩtie we nĩ ũkarĩkia wega. Gũtirĩ handũ meciria-inĩ ma Kĩmotho kana ma Wamũhu angĩeciririe no acemanie na presenter celeb ta Ngũgĩ wa Karanja. Onagwo nĩ andũ mũrĩmo ndĩronaga makĩnjĩra ona rĩmwe amwe nĩ matũtũmĩte na rambirambi. Gũtirĩ handũ eciririe no njĩra cia Ngai nĩ itũmaga mũndũ akinya harĩa eragĩria gũthiĩ. Na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ akinya ũtoniĩ nĩ njaragĩria andũ ũhoro wa meciria. Na ndeka 5 iria ngũhũthĩra nĩ maũndũ macio ngwenda kwaria. Wa mbere ngĩcokeria andũ arĩa marutĩte wĩra mwega mũno ngatho. Andũ arĩa othe makoragwo na ngoro theru na ya kwenda gwĩka wega Ngai ndamaconoraga na Ngai matiganagĩria. Geithio ũcio mũrigaine mwĩtheria ngoro. Ndũmũgeithie wega mwĩre wona kĩng'athio menye ndatheretie ngoro arĩ ona thĩna nginya mathiko matarĩ make. Ũrĩ nginya na thĩna na mathiko mene we. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ kũraihu na tũre na thayũ nĩ gũkorwo na ngoro theru. Nĩ tondũ nĩ ndĩmwaragĩria ũhoro wa mĩciĩ mũbishofu wakwa Ibu. Ũngĩhikia mũtumia wa ngoro thitu ona akorwo ena maburubanya ona akorwo nĩwe mũthaka atĩa nĩwe wĩna hips ya thaka biũ no akorwo waingĩ nyũmba ĩyo akoragwo ang'athĩtie ona ndũngĩona ũthaka wake. Andaria point mũkauga point. Ona angĩkorwo na nĩkĩo mwĩũragia athuri angĩ na niĩ ndinoka gũtangaraga waganu tũgana na Ngũgĩ ona twaga kũmwĩra nĩ maromba na ona acio marobanĩte ti ithuĩ tũraugĩte makomba. Nĩkĩo tũmwĩraga mũthuri atigĩte mũndũ mũthaka wĩna hips wĩna figure mũtumia mũthaka piũ ũkamũka mũndũ kahana ũũ. Kala mũndũ thwiti nĩ wo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ kamũthuri ũyũ agũrũkaga
no he kindu kimutwarite kou gitagwo gikeno na njega. Ndauga wega mukahura ruhi wega. Nikio koraga kuria uri makaga mĩciĩ mena nginya ngoroba, ena ngari ma V8 mari Jirova, ugakora ugakora muka na kamundu ka makara na kamundu ka nduthi tukamukuite na thikara mwira uranunga wega ndwe kai mundu icio indo cia mundu ndwe no thoire kwĩrwo ciugo ta icio, no thoire kwĩrwo ciugo ta icio tondu ngoro njega ĩro cio mũriganĩtie gĩa na ngoro njega. Akorino matwire gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Kĩheo nĩ kĩ? Mwathani aroheo goci. Gĩa na ngoro njega na reke ngwe utanenda andũ acio angĩ ĩro cio mũriganĩtie amba we mwenyewe. Na wa waingĩ Apostle Ibu nigetha ndĩkie tondũ ndĩmũri wa meciria we utwaragĩria cia igũrũ na ũrĩa raini auga niĩ njaragia cia gũkũ thĩna wa andũ aingĩ matiende ĩro cio mũriganĩtie amba we na wĩyende ũguo ũkoragwo ũguo hana nĩguo Ngai onire nĩ wagĩrĩire kũhana. Akorwo wĩ mwe Ngai onire wĩ mwerũ, akorwo wĩ mũirũ Ngai nĩ onire nĩ wega ũikare wĩ mũirũ, ũthaka wa kĩratũ nĩ ũirũ wakĩo. Akorwo wĩ mũtungu Ngai nĩ onire nĩ wega ũtunguhe, wĩyende ũguo ũkoragwo hana. Akorwo wĩ mũceke ona wĩ haha wĩ mũirĩtu wĩ mũceke ũhana ũguo flat, gũtirĩ kĩndũ kĩgũrũ ta flat screen. Uyu aranjia guthie gym harĩa kunyonagia harĩa athiaga ati atuike flat nawe niguo rakarire ni gukorwo wi flat. Ngai nĩ onire flatness ucio waku no mugocithie, koguo wĩyende ĩro cio mũriganĩtie wĩyende ũguo hana no coke wĩtĩkĩre. Andũ aingĩ matiko meĩtĩkĩrĩte, wĩtĩkĩre ũguo hana. My sister na kana aikorwo mũndũrũme ũcio nĩ atigire atumia acio angĩ, ndũkanagie kanga nĩ ũraiguire mũthuri waku nĩ agũtheka na ng'ania, unonga mũgũrũki ũngĩkora agĩtheka na mbũri na ng'ombe kaga na andũ, no eko mũndũ ũcio nĩ agũcagũrire, wĩtĩkĩre ũguo ũkoragwo hana. Njĩra ĩ ũgeithio mũriganĩtie mwĩre wĩtĩkĩre ũguo hana we, tiga kwĩriragĩria andũ arĩa angĩ ona TV-inĩ atĩ nĩ athaka gũgũkĩra. Nginya ũngĩona mũthuri waku agĩtheka na mũndũ ũngĩ na hau rauga nĩ ũratunywo mũthuri nĩ kĩbeti atĩ guthwo tuthiaga kwĩyendera gũtirĩ mũndũ ũtunyanagwo atĩ Ngai nĩguo gũtirĩ mũthuri na gũtirĩ mũthuri ũtunyanagwo na ũrogi thia nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩra gũtirĩ mũndũ ũtunyanagwo. Wa kerĩ tondũ ndenda gũthiĩ na ihenya wenda ũguo hana we ũcoke wĩkuĩre gĩkeno. Tero ũcio ũngĩ mũriganĩrie wĩkuĩre gĩkeno gĩaku. Kĩrĩa kĩũragĩte atumia aingĩ nĩ tondũ gĩkeno kĩao makĩoire makĩnengera athuri ao. Rĩu nginya hwainĩ ndũngĩrĩa wetereire mũrũme guo hau kuma ũmũthĩ atumia nĩ ndamũhingũrĩra, ndũkaneterere mũndũ mũrĩanĩre, rĩaga na ndũgatinde ũkĩmũria ũmũthĩ tũruge kĩmbi, akwĩra o kĩrĩa ũkwenda ruga iria wendete, okarega kũrĩa rĩa rani ĩngĩ. No rĩu gũtirĩ rĩu mũthuri wakwa ararĩaga irio ciakwa, we ndũrĩ ũhũne o mũndũ akĩna nda yake. Tageithio ũcio mũriganĩtie high five mwĩre wĩthagĩre gĩkeno we tiga maũndũ macio we. Mũthuri wakwa ndĩraigua Ngai nĩ andutire gwitũ ombanĩte na ngamanĩte. Kinyo hana mĩnyororo ya maithori kila saa. We menya gwĩthondeka na ũmenye gwetha gĩkeno gĩaku na ndũkananengere mũndũ gĩkeno gĩaku. Niĩ ndĩ pastor bu mutumia wakwa online nĩ ndamwĩrire ũgetha gĩkeno na niĩ ngetha gĩakwa tũgacicemithania positive and negative gũkauma mwaki wa mburu. Wethe gĩkeno kĩaũ gĩaku ĩro ũcio ũngĩ wĩyethere gĩkeno na tondũ ndũrĩ mũhiku wĩmenye kwĩyenda. Sorry no ngwaria ũguo na arĩa me gũkũ tondũ acio arĩa mena mĩaka 60 gĩkĩ ti kĩanyu nĩ arĩa nini. Mũico ĩro ũcio mũriganĩte menya ciaku. Andũ aingĩ matwenjagĩra mũno Bishop Ibu. Ta rĩu he mũndũ wambirie gũciria ihiga rĩa ũyũ ena ihiga rĩkũ. Yani kwĩ mũndũ ũgiĩkaga nĩ maũndũ mene, kũrĩ mũndũ ũkĩraga akagiĩka tu nĩ maũndũ mene. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkanagio nĩ maũndũ mene, ndũkanagio nĩ maũndũ mene, giagwo nĩ maũndũ makĩ. Maũndũ mene nĩ matũ mũndũ ahĩnje na lose shape. Ũngĩenda kũgĩa shape njega ga shape kega na gũthakara na kwaga gũkũka magego nĩ kũmenya maũndũ makĩ. Nĩ ndarĩkĩo nĩ Athesalonika 4 mũhari wa 11 Bishop Ibu yugaga atĩrĩrĩ, make it your goal to live a quiet life, minding your own business
and working with your heart just as we instructed you. Ambia jirani yako, mind your own business. Wihurire ruhi akone wanyita kiru. Ngai amurathime. Tuka kwirwo haria tukuiga Ngai. Uka mundu gwitwo Kimotho na uke na family yaku haha nigetha muke mucakae baitu. Muhure iruhi rwega giuka, muhure iruhi rwega giuka. Muhure iruhi rwega giuka. Tugitiga wari mwena wakwo kindu irira. Thosha ngoro yakwa nisingahotire tiga wanjaragirio. Aya ugokai haha mekikaga niwonya hurira imuthuri uruhi rwega. Thank you Kimotho ni undu wa gwitikira guka. Ngirika Steve Ngethe eharirie twi nake guku aturehere rwimbo rumwe na ni njui ni tukurathimwo ni Ngai. Gwiciria DJ ni uharirie rwimbo nigetha ngorwo ngithie marathon. Ndina rabirabi cia mutungatiri witagwo Reverend Chin muta wa kure UK na ni urutite na iragwire Ngugi ni urutite wira mwega muno. Ngai akurathime. Hurira Ngugi ruhi rungi rwega. Thank you. Riu uguikaro ha tondu wa family ino na Ngai witu akurathime. Uka brother nigetha uheane rabirabi ciaku na wihe hinya muno na family yaku na Ngai akurathime. Karibu sana. Thank you, DJ. Thank you, keyboardist. Thank you so much. Kimotho tumwarie muno no tugeithio ni maitu nake mutumia wake Kimotho. Mundu gutigwo ni mamu wao ti undu muhuthu. Mwathani agoco. Amarito makwa njago Janet Munyitha aria mutanjui guku. Ni njui aingi ni munjui. Hon muraigua maitu akiuga Munyitha. Niguo ni nie Munyitha. Ni ngenete muno muno muno. Ni Ngugi. Tondu matwaranite wega muno na maitu witu na ugu muroi tiguo riu thaici muroi ritwa riakwa rigithukio gabere no thaici ni ritwa ria hinya. Thaici ndari mundu mutiiku ni mamu witu tondu ni andigiire kirathimo kinene muno na ngakena muno ndu aciari akwa tondu ringi ni maranyitagirira ni turaragia nao ta hindi yo arutago Murang'a Faro mamitu ni wa okire amunyitireire nginya KU na ngakena muno muno. Muthuri wakwa akangenia tondu kuma riria mamu arwarire aturaga athiamurira nja akihana tahona agicokererwo miri agiuka akimutwara Mang'a. Tutiramutiganirie ni turathiaga kumurora atigeire kirathimo kinene muno. Ni aranjira Ngugi ni mwega muno na akanjira Ngugi ni arendaga tu umurire nguku. Nyameri arendaga tu no nyama ya nguku. Na tugakena muno muno na ngakena muno ni tondu maitu arandigiire kirathimo. Mamu arandigiire kirathimo. Ni muiguaga kurathimo. Ni ndiraturaga ndiraga tondu muthengi ni aragia ndeto itari njaga. No thaici kirathimo kiria arandigiire ni kinene muno. Ni thengio mwe wa Njuguna tondu mamu araturaga kuganaga anjirire ati angihona ati no agucokerie ngatho. Ni anjirire Munyitha ni mutumia uyu ni andorete na njira nene na ingihona ma Njuguna ndimucokerie ngatho no mwitikire ngimwira ni twitikirite. Ni thengio muno wa Njuguna tondu ndiroka kama ukanyita na njira nene ngona urora ungata mamu yani uramuruta kio ukamuhura ta kana kanini ona ndarendaga ni ndimuhutie arendaga tu wa Njuguna amuhutie na Njuguna kanyita na njira nene akandehere iria ngaruga cai tugakenanira ngithii wa Njuguna akanjira ni gugucariria nduthi
yani wa Njuguna ahana mwana wake yani aramwendete na wendo ungiigua ati u ni ta mamu wanyu ni ndamuhoyagira muno wa Njuguna na ngera ature amurathimaga na Njuguna angikorwo he mundu ukarathimwo we tu ni we ni Ngai ukarathimwo irathimwo ona ndukarikire kugathiririo mundu we tu itikira ati Ngai ari kurathima irathima rinene muno na ndirakena muno tu ni arahurukire na thayo ahuruka na wendo wakwa munene muno koguo we nie muranjui thaici tiguo ndi uguo ngugi araiga ati Ngai ni acenjagia mundu muturire nie ni njui Ngai ni acenjeirie muturire tondu uguo mureciragia mieri ri araragia thaici angikorwo he mundu arendete ni munyutha na miri yake ni thengio muno kuri aciari akwa na arata akwa manjereire aria mokire matandiganagiria maranyumagiriria rugamai arata munyutha marugame na moke magaithanie ukai marugame ni undu wa mathaa arata yakwa na mamitu na baitu ni ndenda moke tu magithanie tu to ni manyitireire na njira mam na baba mego ni moke magaithanie mam na baba hiu hai mumenye twigithakia mutungatiri maitu na baba arata no moke marugame haha thengio muno mutumia ucio uraigua akirwo horo wake ni ndamukua na uma na ndaiba iria ciatigarite wa Njuguna na wa Njuguna ni mutumia wa na ni tuguka kumucerera tondu wa tuona anjira ndaiba ici ndirenda guthie worio maitu arari tondu kuri andu angi marahuthagira amba guthie thibitari tutanathie mochari amba guthie kuheana mba ta muhurire ruhiro wega mutumia ucio ona ndana cietiga ati ace athi he andu angi meke atia ni tuguka gucerera mutumia uyu ngugi tondu ni mutumia wa kirathimo mam na dad ukaitu okugithania ni undu wa mahinda haya kwiriria haha baba kama itu haha uguo munyutha roiga ni muhuni ndathie na kijeni wathire kumurora na kijeni akurathima ni anjiri na matu makwa ngiguaga uguo ndiguruka na ndinyua bangi no ndiguraga ana haya so maitu kuga muriga o uguo tu muriga turiga ni ithe wa munyutha thengio muno murai rwega na tugeirie Ngai ni mwega ingo ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega na ni na munyutha na amuda kwire aturathimire tondu maria mothe aragie ni acokire gutuika wa kumarama niguo manina mothe riu gutuiki kendo kihana ta kiu niguo thengio maitu murai rwega wega kuga hĩndĩ turari guku hiotho kama itu tathie mutumia uyu aturite guku twina kimotho ni uraturehagira ranji ni uratushugurikagira maitu Ngai aturi urathimite muno ni urarugamire wega na family no muhurire wega arata a munyutha kuma kure uka uyu arugamirire acio urugamirire o gutugeiria tu Mwathani agoco amen na nie njitagwo Waciro kana Waithira Wafurisia ni murata wakwa muno tumanagiriria maundu maingi muno thank you very much kuna mtu anataka kusema kitu ya shosho sawa wako sawa tuwapigie makofi wakiketi chini asante tumahurire wega iyo niyo family yake nagi makiri kuria mahurire iruhiro wega othe magithi guikara thi ni gwitikia na bwana kimotho ni nguhoya tu na gitio ikare mwena uyu tafadhali ikara na ciana mwena uyu ni njui wina jeshi yaku nirakurorera maundu ndukaigue wina thina Ngai akurathime mutikihure family iyo ruhiro wega ciugo icio cia kuhanira ni tukwirwo bata wa kuhanira tondu he bata ndugathiage ukite maundu na ngoro yaku Ngai witu murathime nie ndirenda ndikwenda kumuikaria tondu ni bishop eno horo ta geithio ucio muganitio muthe kwina uhoro mwiri o muthe kwina uhoro umuthe apostle Ibu eno horo waku mwe kwina uhoro waku ndenda tugame nigetha ndehe Ng'ethe Steve aturehere rwimbo rwake na timu iria igukite na bishop tondu turaingira kanitha-ini njite mutungatiri hece nigetha oke riu atutware atwitire timu yake goco na mututware nginya turike igongona rugamai maguru manyu nigetha tuine hamwe na njamba ino gitwo Ng'ethe Steve ura iruhiro wega Ng'ethe Steve nigetha tuheo rwimbo urakarohio gutuinire Ngai inamereria utonge gukongoria rio tumite rongoreire kugia njui
nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũmĩrie. Sasa weka makofi ya juu kwa Bwana Yesu, weka kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wekwo kũrĩa kũritũ watuĩkĩte kĩhonia na witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra imĩtia rĩaku rĩgataga wari ndigithũ ciaku ciambemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩgakũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩhĩra iria tandatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ukiri wago. Tunapigia Bwana Yesu makofi mazuri mazuri. Ukaya na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ watekete kĩhonia na witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku rĩingataga wagi. Tũrakorohe kũrĩa thutha. Weke Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Hallelujah. Goshen Records. Rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ nakĩo gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩandũ irio kombo-inĩ tũine ithuothe nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware. Ndĩ number 1 rĩrĩa channel ĩno ĩtakinyĩtie andũ nginya ngiribe nĩ ithuĩ twamĩambĩrĩirie na this man has sacrificed so much. Mũthuri ũyũ na nĩ ngugĩra haha kamera-inĩ tondũ nĩ maranyona tũraragia nake mũthenya wa Sun tukiuma kwĩbanga ndĩramwĩra ngũgĩ mwaka ũyũ ndũnjĩtĩte ngahingũre nyũmba kaĩ andũ marĩkire kwakĩrwo akĩnjĩra mbara iria ciarahũki niĩ nĩ ndatekire break tondũ ndarĩ na marũni ndatigĩtie kũrĩha mabati mene ndatigĩtie kũrĩha mbaũ ciene tondũ mbeca ciaga kũigana ngũgĩ acokaga account yake akaruta mbia ndĩrenda mũmenye ũguo ngũgĩ acokaga thĩinĩ wa account ciake akaruta mbia na ndĩmwĩra ngũgĩ tũtirĩga gũthiĩ na nĩ ũyũ ũguo Apostle Ibutru wewe wa Mũrĩo family
mundu wa Ngai ndiramuria gwathirie atia aranjira riria mbara ciaumirire andu aitu ona inyuĩ haha mwĩroreire ũguo ta mũraraga igũrũ mũgoka gũkũ thĩ rũcinĩ marĩ amwe arĩa moire mahiga o kanyu gathiĩ kwambara mũkagũtha ihiga rĩa mũtwe o kanyu gathiĩ kwambara mũkagũtha ihiga rĩa kĩ mundu wa Ngai Apostle mundu gwĩtwo Eric Mondi naici araka cukuru na thibitari na mundu ũcio agĩthiĩ ũguo tiribũ ya mbere aracoka na milioni 5 gũtirĩ mundu ũngĩigua akiuga mbirũ cwande andũ mera gũtirĩ mundu aigua akiuga ũguo marauga mwana nĩ witũ tũmũnyitĩre he mwana kare gĩtagwo Apostle Dan Wema muthe ũcio acangithagia o mũthenya na andũ wa kwao tariu muthe ndatiga gĩcangithia family fulani arairia gĩcangithia thaici akinyĩtie 600,000 rugamia ngũ haha ati arenda Wanjũgu aheo 100,000 ũkũigua andũ othe mauga wĩra tũtikũmũhe tondũ andũ aitũ tondũ mũrauga gũkũ atĩ kũrĩ arogi andũ aitũ nĩo matuĩkĩte arogi arĩa oru shindwe katika jina la Yesu kada teno yokĩra takenyo nĩ andũ arĩa macoka kũhoera ngwĩma matarĩ na ũiru tondũ maitho moko marĩa moete mahiga nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa moete igũrũ kĩrathimo mũndũ gwĩtwo Patrick Reverend nĩ aigana marĩhoyagĩra ngũgĩ nĩ aigana marĩhoyagĩra ngũgĩ nĩ aigana marĩmũhoyagĩra Ngai no mwage kĩndũ kĩngĩ mũngĩmũhe no mahoya manyu no macenjie mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Apostle Ibu mwaka ũyũ nĩ tũgwĩkĩra nguo icio wĩkĩrĩte ona ndigoka na ngabuti tukĩhingũra mũciĩ wa mũthuri ũyũ tukĩhingũra mũciĩ akĩte mĩciĩ 60 agĩthiĩ agĩakĩra mami wao na mũtumia wake wa Breso arorathimo mũrĩirwo wega erire ngũgĩ ndo atwambe twake nĩ tũthiĩ twakĩre mathĩ rĩu ngũgĩ mwaka ũyũ ona we Ngai akũhe handũ wakĩre mũtumia waku na twana twaku na rĩu ona niĩ ngũkwĩra ona we rita rĩrĩ ona we no wĩyambĩrĩrie ona we wĩyende tondũ nĩ ũtũtungatĩte mũno na mũndũ aratungata andũ macoka makamũrĩha na mahiga andũ a online Ngai amũrathime arĩa mũtanogaga na ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa manyu no nĩ mwĩũĩ ũrĩa mũrũgamaga na ngũgĩ kiraga rĩmwe no atarĩ na ũndũ ũkamũikĩria kĩndũ nĩgetha wĩra wake ndũkanahũke ũcio arutaga ugai ameni wa mũico tũtigei kũhũra njata citũ ndĩronire ndungata ĩno ĩratũhunjĩrio hĩndĩ ĩngĩ ekĩte kĩũndũ andũ makoya o karĩa gagĩũka o karĩa o tũrathikire Archbishop kai ithenya rĩu rĩa Archbishop maguta macio rĩ magũthikanio ta ma Elisha githĩ to nginya maheo mũndũ ũngĩ Ngai witũ mũrathime ndungata cia Ngai ngwenda tũrũgame na magũrũ maitũ na gĩtĩo gĩkĩ nĩgetha mũrehere ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũtwarithia tungati heze nĩgetha oke atwĩtĩre ainithia tũgoce Ngai na tũigue kiugo rũgamai na magũrũ manyu Ngai witũ mũrathime thengio nĩ gũthikĩrĩria na thengio nĩ ũguo mũtũnyitagĩrĩra thengio ngũgĩ nĩ tondũ no atwĩkire my brother rugamai tafadhali rugamai otiga mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ ngwenda tũnyitithanie moko maitũ gĩtĩo kĩa Ngai nĩgetha bũlũ wega ugai arathimo ona inyuĩ ugai mũrathimo tondũ nĩ mũkire Bwana asifiwe ndĩtagwo mũtungatĩri ZMC ndiĩ na Jesu nĩ tũrĩ ndũgũ mwathani arogocwo Bwana ase ũka my brother mwathani arogocwo ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneha ũkaha ngũgĩ ndenda wĩrore haha thutha wĩrore Bwana asifiwe nĩ wega njĩre mũthuri ũyũ o ta ũrĩa ũtangĩhota kwĩrora na hau thutha ũguo noguo ũtamenya ũrĩa wĩkaga no tũkwĩrire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo githĩ ndarutaga wĩra mwega mũtukiugia arathimwo ugai arathimwo ũrotora wĩ mũrathime na ũkinyĩre hau ũkinyĩire mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio nĩ mahiga nĩ ihĩ ikara harĩa thĩ mwathani arogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndathikĩrĩria harĩa mũciari warũgama haha auga mũretagwo arogi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ngwenda gũkwĩra angĩkorwo wĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ ũkire mathiko ma mũtumia ũyũ mũciari ũyũ we wĩ mũrogi ũyũ tiwe mũrogi mwathani arogocwo mũndũ ndathiaga mathiko ma we nĩwe mũrogi ndakwĩra ũguo we nĩwe kĩ angĩkorwo nĩ ũkire nĩ wĩ biũ atĩ ũguo ũrũĩ nĩguo ũĩ wĩkaraga ũkĩmenyaga nĩwe ti ũrĩkũ ũyũ nĩ akinyĩtie mĩaka 70 na to gũkorwo we mũthingu ũyũ ndũgakinya mĩaka ĩrĩkũ ũrohotwo Bwana asifiwe ndugamai magũrũ manyu
ndenda kumuririkania ati no mugakua. Rugamai murugame angikorwo wina maguru. Mwathani arogocwo. Twambe tuhutie kibungo giki nigetha ndimuririkani no mugeka atia. Gukua no muhaka tugakua. Woini okikago gukua no muhaka tugakua. Takweheria okioria kinene giki. Rĩu rũgamai ũguo. Mwathani arogocwo. Gũkua no nginya ũkue. My brother mũtungatĩri Reverend Patrick Apostle atungatĩri akwa othe njũkire nao Apostle Philip no wega ndĩmwĩre ona inyuĩ aciari gũkua no nginya kĩ no kĩũria kĩnene rĩ ũkahobanĩrio ũhana atĩa. Hallelujah. Ũkahobanĩrio rĩu nĩ wanjie gwĩciria tondũ gũkua no nginya wĩke atĩa. Neno nĩyo njĩra ya mũndũ mũthingu, mũndũ mũhia na mũthiomi, mũini, mũhunjia. Njĩra no ĩrĩkũ? No ndũngĩhota gwĩthika ũgathikwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambe tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca nĩgetha ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Angĩkorwo nĩ ũgocithagia ũkaha mũtungatĩri Philip, angĩkorwo nĩ ũgocithagia haho nawe ndũgakiuge ndagĩtwo wa kũrinwo atheri ndatiga andũ. Ndeta kũrinwo na andũ. Bwana asifiwe. Kũrinwo na kĩ? Na andũ. Bwana asifiwe. Hena maiki ĩngĩ ĩna thauti njega no. Haya, koguo gũkĩhũthĩre nĩ ngũkũ back. Mwathani agocwo. Njikayo kanitha wa Mwathani. Tagairio cio mũriganĩtie na kĩmũrĩ tonda kuina rĩu. Mugaitho mũno tonda kuina rĩu. Coke mũrute kamaine hanini agĩũke tuinĩre haha tondũ rĩu tũtigatũngana haha rĩngĩ. Tũtigatũngana gũkũ rĩngĩ. Rĩu uma hema-inĩ nĩgetha tuinĩre haha nĩ wa Mwathani. Wahota gũthiomera na hau hema-inĩ. Nĩ ũgwati. Nĩ ũkuona atungatĩri nĩ matĩa mũgambo wakwa. Na inyuĩ mũtikiumĩre kũu mũkĩro haha na remwe mũno ũyũ nĩgetha tũkĩrĩre mũni. Njĩtagwo Apostle Philip James. First son wa Akuino Kenya One Commander. Na nĩndĩaga Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũtungatĩre Ngai. Ndĩraria ũguo nĩgetha mũkorwo mũikũrũka. Kaĩ mũtendete kuina? Ũmenya kũrĩ nĩ tũgucagia raini tũhota kuga Ngai ũthiome hau. Ikũrũka na haha kĩenda. Na no twende kũmenya ũrĩa Ngai enda gũtwarĩria ũmũthĩ. Ona arĩa me mũno ũyũ nĩ ta mũretigĩra kĩgoco. Ũtiũke mwena ũyũ arĩa mendete rwĩmbo. Check. Ndĩaria ũguo nĩgetha mũkorwo mũikũrũka. Nĩgetha tũringie kĩgoco kĩega. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrĩire mwĩna hinya wa kũigana. Koguo nĩ tũkũrũgĩra Mwathani na tũmũgoce wega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Tũthiĩ ũguo karũgũrũ. Atĩ irio ciakwa iria ndĩaga nyuaga ona nguo cia kwĩhumba. Maitho maku nĩ mabara
Mwathani nĩ njũĩ ndũkatiga
Indarikia gukinya ucio cio wa iguru Saitani ndagaco bamuthi ndiarĩngĩ wabania kahĩmbĩ yana moko meri aurũkie wendo-inĩ wake wagani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ tũgĩthiĩte wega mũranjigua mwĩ hau mũraigua wega thank you gũthiĩ ũguo nĩguo gũthiaga gũtirĩ kwaga gũthiĩ ũguo thiĩtie wega ũguo Ngai wa mwaro mũrathima na mũike wega ũkathi haha akũrinũ othe mũndũ wĩna kĩremba ndinauga arĩa akũrinũ ngoro ndauga mũkũrinũ wothe oke haha mũkũrinũ wothe ũkaria na inyuĩ ateteri mũkũrinũ ndauga ũguo nĩgetha mũtungatĩri Patrick agũkĩrĩre hau ndauga mũkũrinũ tondũ nĩndona nĩ mũkĩrĩ na ndarama oyai ndarama icio nĩgetha rĩu hakanie ũhoro ũcio oyai ndarama no kwĩna mũkũrinũ ngoro nĩ mũkũrinũ kĩrĩa mũtwe ithe ti wega ũguo ũkario haha nĩgetha kamera ĩmũrĩke wega kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo nawe gĩkanĩro cia mwathani kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo nawe kĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga nĩtũna mwĩromo Atiria maya gwĩthima gũkorwo ya kuonaga kwĩrigwo ndũthikũmenyekana nĩguo oho nĩ mũira woroiria ciendete mwathani na maita nganja agĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa merereire mategũthembĩka ĩnokirĩrĩria ona ĩrathiria maya gwĩthima nĩ ngoro ya kuona ĩwĩthime menyekana nĩguo mũthenya ũta oho nĩ mũira wa ngoroiria ciendete mwathani na maitari na gĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire atiria maya gwĩthima nĩ ngoro ya kuona ĩthime Ohamudenola, inamorado, tanagagi, nakende dole. Inakendo, kiakero, ikamotiga, kinabeima. Inakendo, kiakero. Yameire sakara, puedo media. Yedendo quiera, puedo.
nikugia korwo no gwati mokite na nderama magoka magacoka nacio ithe gugaikukire kau gagigicoka gekite atia gagicoka gekite atia ahundie mwathani rogocwo mwitikirie ndumumenyithia atungatiri aria twi nao na kungikorwo i mutungatiri na witenti ya mwena uyu rugama mutungatiri wothe pastor deacon reverend apostle cardinal pope utikiri wairĩtwo rĩa mwathani tũrogocwo tondũ kĩgongona kĩa mũno gĩtirĩ mũtungatĩri no ũmwe mwathani arogocwo harĩa rũgongo hena mũtungatĩri o wothe ti wa kwĩta thaa ici ndũkeĩte ũcoke ũkaha nake hatirĩ wairĩtwo rĩa mwathani rogocwo bwana asiwe thengia atungatĩri atũkire nao kuna mũtungatĩri haha hatirĩ ũngĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha thengiũ mũno gwĩtĩkĩria gũtambũra atungatĩri arĩa ngũkĩte nao nyarĩ na deacon ũka deacon haha tondũ mũtirĩ aingĩ nĩ mũkũgeithania inyuothe deacon kuja hapa tugeithanie na ihenya tondũ mũtikĩrĩ aingĩ sindio tupatiwe maiki ingine tafadhali ndĩraria kana ĩna mũraika wakwaga aragia neno Bwana ni akumio rĩngĩ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Jack ka deacon wa Meru ndungataga thĩ wa maguta ma Ngai apostle kũrĩa Nairobi ndĩmwendete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Mwathani akĩmũrathime. Mwathani akumio Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Joseph Muchai deacon ndungataga rungu rwa apostle. Amen. Mwathani amani. Thank you. Pastor. Ordiete wega. Pastor. Nitua ngamire pastor othe. Ai goko iguru. Odani no mugukio go murakiuga kana mutinjui. No mugukiranĩria kwaria mama na mutinjui. Raga kuya guoko iguru ni kia thutha. Ni mutire mwanya na no munjigĩrĩire. Mutire mwarota nani. Ai guoko iguru. Ndio mutinjui koguo na mungiaria no gwarithie cia kũnjĩra. Thank you muno tuna reverend uka reverend akatwambia na apostle reverend Jack tumpigie makofi. Mwathani arogocwo na Yesu asifiwe. Reverend Jack nimete Nairobi Dandora kujengia kuu rungu wa apostle Ibu wa Kayore akuru Kenya 1 Ngai mũrathime. Tupigie makofi mazuri. Thank you. Na tugiete wega ile tuguo apostle Philip kutoka pale Uruai, tupigie makofi. Mwathani agocwo njikoe kona nyona we garoco mũriganĩte nake mweka haibai kega mwerekera nĩ tondũ wa Mwathani mwerekera wa Mwathani koma rĩtwa njagwo apostle Philip James ni first son wa commander Kenya 1 Mwathani ahegoci twaheirwo James Maina Ng'ang'a Kenya 1 akurino tukeo apostle Ibu wa Kayore akurino Kenya pero shoke akurino Kenya 1 rumwiro tena makoroto ndukinjwire akurino Kenya 1 no tiye ni goya mwere akurino Kenya 1 nduwe ndo mkufuri de ndo goya mwere the commander buhorere iwere toro wa Mwathani mbere ni ndimororagera bagi atiya kajuisi tumekuthitũra twatigwa bategete wega gathie natuo baragie hegoci tuirio turia tunema turia iga hangeka atia na ndikoragwo na urugi kaundu ucio ibi twamũrathime unjenge haerwai wĩkũrũkana harĩa kukimani kundu kũhunjagia Ngai witũ nake mũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you. Tupigie mtoto wa General Commander makofi mazuri. Mwathani arogocwo ndui o mundu ngũgĩra kĩrĩra-inĩ yake rĩu nĩ raini yakwa tĩo
Ngai yakwa ni akurio maundu maria meho tha icio. Bwana asifiwe. Ndina atuge tukite nao akanitha kwa mutungatiri, sitafadhali msimame. Esther Mjeni wanaugithe twiga tukimahurire ruhiru wega yarutithania wira hamwe na mutungatiri ni maundutaga wira mwega muno toyu tongoretie Geithania. Bwana asifiwe. Murega miaraho ya umui uga mwathani agoco tondu wi muoyo wite ndangitwira amen. Mwathani acorogoco koguo riria urakira ni uratonio ona thiini waku ukuite tondu na Ngai thiini waku. Mwathani acorogoco riria Ngai ucio kuheire muoyo no turire Ngai ucio. Mwathani acorogoco anjitagwo Mama Sam ngoragwo rungu rwa Apostle Ngai amarathime. Tena mai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa jina ni na wachi Apostle Ibu. Mwathani agoco ringi mundu rathire guoko itagwo Isa Mwaura ndi sister ya Apostle Ngai aromurathima. Amen. Ni kuhuthira mundu na sister yake mtume nabii ndagaikara na maiki. Mwathani agoco ritwa ria Ngai turoneneha ni tondu ndagika ciakwa ni ciathira turekeire kuhunjirio. Mwathani agoco oro hamwe na kuigua kiugo ritwa ria Ngai turoneneha. Philip ndio ina maandiko kahariga kaniko ndio gukiri na kwa mutungatiri Reverend Patrick ndio uthomere ibuku ria Kohethu nisomee Philip Kohethu kenda mwari wa 10. Erega atiriri ibuku ria Kohethu kenda mwari wa 10. Oria uriona wagwika wagwika Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Biblia yengiuga atiriri undu uria wikaga. Bwana asifiwe. Oria uriona wagwika na guoko gwaku ri Mwathani arogocwo. Undu uria uriona wagwika na guoko gwaku ri wike na kio Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Angikorwo ni kwaria warie na kio Mwathani arogocwo. Aiwona gutungata utungate na kio. Aiwona kuina uinio na kio. Ona aikorwo no gukirogio na ki ende baigwa ka mutireigwa. Bwana asifiwe. Ndetwa ranga witurogocwo ndagera karaini ka mutungatiri buri ona ndikaiguire muno. Bwana asifiwe. Na ndikaratha makaitura ri no gatigutho kirugi na gutire nyumba ya mundu ungi igucinwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Yundu kuria athie mbirira-ini ni tondu kuria maito athiete mbirira-ini. Bwana asifiwe. Ni tondu kuria we ugathie mbirira-ini ngetha Steve kuria we ugathie mbirira-ini uthikiriria haha gutire wira urutagwo kuo. Thikiriria gutire wira ngetha waga koina guku kuria gutindagwo muri wa keyboard wana wa kuhura ona gita ona maiki ciaga kwaria wega ona generator kuria gutiga kwa generator gutire kindu ku ona ki ati gutire kindu kia mbere gutire reciria gutire gwiciria tene kiria kamuragire kiria rekaga ni wicirie ku tondu gwenda gutigecirio kana umenyi gutire undu no hamwe maito ona mwendete muno ngoi ona rendete maito nona riu ria murabangaga ndakora gutiriria geciria wake urathirire o muthenya uria araigire kuhihia ona kana ugi tathikiriria ona kana ugi ukoragwo guku thi kuria iguru gutire ki kuria gutire aria mukinyua biu kuria gutikanyu sai ndeuga sai na wandu matengeraga muno ningi guku thi kwaraga riua gicoka ngiona ati andu aria mahotanaga hitahitaniro-ini ti andu aria mari na ihenya. Mwathani agocwo. Andu aria othe muno tio maragwo wira
Negwetuma kiria gitumite ngugia kinya haha ni tondu ni amenyire ingiaria andu no mathikirie no kamera ngwetha agikiambiriria. Bwana asifiwe. Andu aria mateng'eraga muno tio makoragwo mari na ihenya, ona tio mahotanaga ihenya. Haleluya. Ire gutikira andu aingi makinaga muno ukira ina ng'ethe ureciria ng'ethe ni ati ni kwe wikite wega muno ndirotwa kuina no gacira Ngai agwetheithio kautu ukinoka rwimbo ati ukirikira. Halo. Ona aria mahotanaga mbara-ini athikĩrĩria mũtwetiri Patrick atu nĩ mũtũragia andũ gũkũ maitho ndiũrana mũratũigua tũraikara tũkaga maitho-inĩ makwa ndiramenya nĩkĩ aini ĩyo ĩrathiĩ ĩkarengeka tuoka maitho-inĩ makwa. Bwana asifiwe. Cokera hau. Ona aria mahotanaga mbara-ini ona andũ arĩa mahotanaga mbara-inĩ mũtwetiri Bull ona andũ arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti aria marĩ na hinya ti arĩa marĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Oka my brother. Oka tondu ona tari mutuku ria ndothe. Oka. Bwana asifiwe. Betwa ria Ngai witũ rogocwo. Nĩ ũratũruga irio. Tũrugame mwena wa kĩanda. Oka. Ndĩrenda wone hau Filipo nĩgetha ũhacoke. Ikũikũrũka biũ. Bata nĩ ũmenya wa gwari. Tũtirĩ nawe. Marĩ hau. Onao aria mahotanaga mbara-ini andũ arĩa mahotanaga mbara-inĩ nĩ ũhũthĩra hinya waku na nĩ ũhũthĩra wakwa. Mũndũ ũrĩa ũhotanaga. Bwana asifiwe. Rĩu wone kĩanda ndamũiga kĩanda tondũ na hinya kũngĩra. Rĩu Ngai witũ rogocwo. Nĩgetha wĩtĩkie hinya waku ndũngĩruta wĩra thaa ici. Andũ arĩa me icoka tio mahotanaga mbara. Haya thoma. ti aria marĩ na hinya Ti arĩa marĩ na hinya cothereria. Nena hi ndĩraikare thĩ na hinya kwa arĩa my brother. Hallelujah. Rĩu no nginya wĩtĩkie gũtuĩka mũrũĩkĩro ũkĩmenyaga andũ arĩa mecoka tio mahotanaga mbara. Hallelujah. Wĩrutanĩrie mũno mũtungatĩri Bull na wĩge andũ aya ma. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩtũragia mũndũ tondũ maitũ ona arendete gwakĩrwo ndangĩkĩrwo rĩngĩ mwaka wake nĩ wakinya mũico. Rĩu no tũnyitire mwanake ũyũ wake tũmwake akũre no ũyũ wake nĩ wakinya mũico. Rĩkia hau. onao aria monaga irio ti ogi Thikĩrĩria atĩ ona arĩa monaga irio ti ogi. Ĩno na andũ arĩa athomu mũno matũũraga Nairobi matarĩ wĩra na amwe megũkũ icagi tondũ matũũraga na maratathi nĩ mathomire. Andũ arĩa matarĩ athomu nĩo maraga manyũmba tondũ nĩ mamenyire ti gĩthomo gĩtũmaga mũndũ atũũre gwake. Haleluya. Ngai aromũhe ũũgĩ naguo ũũgĩ ũcio ũmũteithie. Rĩu mũtikuga ĩni mũtikuga nĩnjũĩ ndiramũkenya no nĩ sawa ndũkamũtungatĩri Patrick. Rĩkia kaua gĩũka. ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rogocwo. Ithuĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte kũrĩa Subukia. Bwana asifiwe. Nyumĩte gatũra kanini ka mũndũ wĩtagwo wa Pinduru. Bwana asifiwe. Reke ndĩmwĩre Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ĩnĩ mũraigua tamacokere nĩgetha ng'ethe igwa. ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ nĩ muona andũ arĩa amenyi gũtirĩ kĩndũ marĩ. Muona andũ acio marĩ ũhoro wa ũrogi nĩ warogi matigateithĩka nginya ndĩgathira. Niĩ ndĩrona handũ ngũhota kũne ũrogi ũcio hote gũkorwo nĩ ngũikara wega gũkũ thĩ no kũugĩra. Ndĩrona ũrakora mũndũ biũ nginya gĩa kũrĩa ndarĩ na nĩetana mũgi na nginya gĩa kũrĩa kĩ. Ĩrĩ mũigua ndarahota kwĩgũra iratũ atire na buruta na nĩ ũrauga kũu nĩ kwa mũrogi ndigo. Ta rĩu aikarĩte gũkũ aja akaugĩra tugire nĩguo twauga weka na hiyo ũrogi yako kwenda. Wewe toka hapa. Sisi tumetumia pesa, my brother ametumia vyombo akatuletea hapa nĩgetha tuhurukie maitũ na gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tikĩndũ arĩa we bikarie na wahuruka no tugo no Ngai akũiga warĩkia. ona kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogĩ Bwana asifiwe. Mũndũ ũtarĩ kĩene nĩ aragĩa kĩene nĩ tondũ wa Ngai. My brother to kũrĩa waciarirwo ndwari wa kwendeka.
Gaya kwa oge tu munini okweta te wa murio ruki te wa murio kibogi nya ngo goka we mu no kai we nya go kweta no wake gweta tondu he mundu rakire ndikyo ke muigete haha wathani arogocwo wewe the kiundu ni gwetha kiundu ona kana njuge kitete kia wangaragu yo ndani kira kande nguriti bwana asibe kaya kwa ndime ndiye ukiria amuizo thome no ndigikuo na mutino ikinyagira andu othe athikiriria no ndigikuo na mutino cikinyagira andu othe mutungatiri buruka bwana asibe turare mathiko ma mutungatiri bitu munene bwana asibe umuthi tuoka mathiko ma mutumia tutoi tuoka ni tondu wa gitio giaku my brother na mutungatiri wakwa ha apostle bwana asibe kurekereria kuga atiriri gikuo gikoraga andu o ndu-ini uyu bwana asibe nuona mutungatiri ona muthego atia twana twakinuka no tumuragia baba no kana mutu bwana asibe tigare no kuria mbere arehirwo maritwo maingi no hewe utari wareherwo ritwa niguo mutu wa bata muno mutu wa githii kwindo gathagiririo bwana asibe no ndegatha no mutu wa githii tondu guo ni ndia ndiye ndaga twendagika na mutu ngigathiri tibi ni nyendaga wa githii mutu takagathire uko gathiri kadie rugamai na maguru banyu rugamai bwana asibe rugamai na maguru manyu gwera kumurehera mutungatiri Reverend Patrick mutungatiri tutete nigera oke haho guo no returehera teno. Naomba tumpigie makofi mazuri anapofika hapa, tumuhorere wega nigera nake oke atukirukithie ikinyaru giki Ngai wa mweyo amurathime tago mutungatiri MC ujageria haria Kayole Junction ni na Jesu ni turi ndugu. Karibu sana mayada Gogi family na tugatelo vena arata ni tola grogoso ngetaka munipungie mkono hivyo. Amen. Karangire na mwathani murathime ninyi mugukarite mbero ni murathimirwo ha niye ko Patrick kuma kanitha wa Zimmerman witagwo Priesthood Fellowship Church makanitha maria matongora muthikabu itutagwo Bishop Dr. JJ Gitahi bari na Mwangi Zakayo niye ni ndokiro kanitha wa Zima wa Priesthood na ndimuku na Jesu mwathani ndimurata wa happy wa Apostle Ibu na kuna gitio giake kumunyitirira arute wira uyu. Bwana tukuzo sana ugitutirika semania ndori na thimu hili mwende gwa Simokei agikwira he mundu na karwano kega mukitamura karwano no ngeruto gatamure kana tu. Amen. Ndona murajira haria ati we mwina ndego buro tu brothers ndagwa adora na kuba murio wa gwifanga. Bwana asifiwe. Mundu mwena ona ni muhonoku anyonie guoko aikowe muhonoku. Thank you. Adora me hari na muhonoku atuna mutoto no atuna toki aikowe muno onyonia aikowe muno ona ni unyukaga ya muoyo wa tene tene niwetekete ni kaingira ku ayo koguo wakomune mapio ni mwana wewe na niweteketie we ni kaingira ku yani ai Mwana ndiye tinaguria tondu na tugatira behokete muno ono ni kaingira ku nyoni gwo roko. Bwana tukuze sana. Haleluya. Akorintho wa mbere 6 muhari wa 9 na wa 10 tumehari kutwe andikitwo ni murajigwa mutimenya ati andu aria aganu matikagaya uthamaki wa Ngai. Utikae kwihenia andu aria aganu ahoi miganano itharia arume aria makoraga na arume aria angi ka muico ici andu aria akoroku ariu aria manyuaga njohi arumani na atunyani
Guti ona umwe ukagaya uthamaki wa Ngai. Akejokere ya mwizo. Guti kumenya ati andu aria aganu matikagaya uthamaki wa Ngai. Mutikae kwihenia ona umuthi mathiko-ini ma njiri. Andu aria aganu ni waya hoi-ini hianano itharia arume aria makomaga na aria angi ka mwiso aici aria maigaga na maigaga nginya miothi na taithi. Andu aria akoroku andu aria akoroku githe ndio gukorogania atia ariu mundu nywa njohi ikamwia arumani mundu managa tacio marumanire atunyani gutire ona umwe uthamaki wa Ngai ritwa ya Ngai rirogoco gatate ka maundu macio mothe nethe Steve Ndagweta na wi mwena uyu angikorwo nui rikaga macio mothe na wi mwena uyu nyana guoko kejokere akowe ndutharagia ndunyuaga ndurumanaga nduciragia uru nawe nduri muici oe guoko gwaku agikowe niwe we ndugitharia ndunyuaga njohi nduhenanagia ndurumanaga na nduri meciria moru oe guoko gwaku agikowe mwena uyu nduri muici nduri githaria hena andu megutha wanyu Bwana asifiwe. Ngioria na guoko gwaku. Amen. Bwana asifiwe. Twasira wetwire. Erosio twasira wetwire. Bwana asifiwe. Na nĩ mandĩko moiga angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ wĩkaga we ndũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ. Ndoguo ndĩ mathiko-inĩ maya angĩkorwo ng'ethe Steve witũ ona twendete rwĩmbo rwaku angĩkorwo na nĩ ndarĩkia mutikũmenya atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Mũtikae kwĩhenia, andũ aingĩ nĩ marehenia. Andũ arĩa aganu ahoi mĩhianano. Pray to God. Ndũĩ mwena ũrĩa mũhoi na nĩoĩ ndahoyaga mũhianano nyonie. Angĩkorwo mwena ũrĩa ndũhoyaga mũhianano nyonia. Angĩkorwo mwena ũrĩa ndũrĩ mũhoi mũhianano nyonia. Angĩkorwo mwena ũrĩa ndũrĩ mũhoi mũhianano nyonia. Wĩna ma reke tũhũthĩre ndegwa mburu rũgama coka mbere andũ othe makone ndagĩka icio ciothe ũkũnyitĩte thimũ yaku mĩnyite rĩngĩ tuone gũchat ũrachat nĩamĩinamĩrĩra atera kuiga kĩmandĩko Bwana asiwe. Amwe maraga TikTok mainamĩrĩire thimũ noke mainamie kĩongo ona ũcio no mũhianano ndagũrwo no ũcio kĩndũ gĩothe wĩinamagĩrĩra nĩ mũhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kuma na mĩngeragia mũno ndihotaga no nĩngeragia kũmĩhũthĩra haha atĩ woĩrĩ ũgũcoka kũhũthĩra ũũ. Bwana asifiwe. Reka ndĩkie ngugaga ũũ ahoi mĩhianano itharia itharia nĩ kĩ? Itharia nĩ mũndũ ũkomaga na mũtumia na ti wake
Tikotaria nyumba njake kana kairĩtu na ti mũtumia waku. Ngũgĩ ũcio nĩwe tũgĩtharia. Rweko yaha na nĩ ũtharagia. We nonaga njaga ya mũruti mũkago na mũthuri guo. Ndũkaga ũthamaki wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na niko ni we nĩ ingĩambia kũmaka na arume arĩa makomaga na arĩa angĩ. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũndũrũme na wĩtaga mũndũrũme ũngĩ babe, wĩtaga mũndũrũme ũngĩ my love, we ndũkaga ũthamaki wa Ngai, tondũ Ngai tũĩ nĩ mũndũrũme wahota gũthiĩ kũmũria kũrĩa nĩ nakũ. Nĩkĩo agirio gae ũthamaki, ndũkanae kũmũria mũthuri. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ndũnakaga ũthamaki ahena gĩtũmi. Bwana asifiwe. We nĩwajigua apostle ndajigua. Mũndũ wothe wĩ ndũnakaga ũthamaki wa matu-inĩ. Ndweta Ngai buru my brother. Ndũnakaga na gĩtũmi. Gĩtharia kĩrĩa kĩndũ gĩkagaya. Kĩrĩa gĩkagaya gĩtikanae gũkora nyina Jesũ kũrĩa. Na ũmenye mũtumia ũcio arĩ virgin. No Jesũ na tumia twĩra athemurie mũndũ. Inako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kau kangĩ aici gũtirĩ mũici ona ũmwe ũkaga ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩmwajigua. Na aici nĩ mĩthemba mĩingĩ. Mũici woiyaga mbia, mũici woiyaga wĩtĩkio wa mũndũ, mũici woyaga mũtumia wene, mũici woyaga mũthuri wene, mũici ũrĩa wa maandĩko Malakai 3:7, mũnyitanĩte rũmi ũrĩa tunyaga Ngai indo ciake, ũrĩa ũtahothaga, ũrĩa ũtokaga icunjĩ na indo iria ingĩ ciĩragwo cia kanitha-inĩ, mũici ũcio ndakagaya kĩ? Makia. Arĩu. Bwana asifiwe. Gũtirĩ rĩu ona ũmwe ũkaga ũthamaki wa Ngai ng'ethe. Tondũ mahota gũgathiĩ kwa matu-inĩ thutha thikũ nini morie Ngai tũikara gũkũ wiki na tũtona waina nĩ spiritual na ĩmwe morie Nuhu ĩkũ. Bwana asifiwe. Arĩguo othe mamenye nĩ amakindĩ. Arĩa manyuaga kanini ga gũthondeka nda, arĩa manyuaga nyingĩ ga gũkoma mũtaro, mũmenye inyuĩ mũtikaga ũthamaki wa Ngai. Arumani. Kathikĩrĩria mũndũ othe rumanaga nginya mwana bunda na ng'ombe. Atumia mwĩhana nĩ moko igũrũ atĩ nĩmũkora ũthamaki wa Ngai. Angĩkorwo waneta mwena cĩrĩ bunda ng'ombe wewe wĩ ũhana ũthoguo ndũrĩ hakiri ng'ombe ĩno ngui ĩno we ndũkaingĩra matu-inĩ. Angĩkorwo wĩ handũ warumana ciugo ta icio bunda cĩrĩ wagĩthoma no wahenania na ndũkaingĩra matu-inĩ. Andũ a meciria moru angĩkorwo yahana ndwĩciragia ũru gũtirĩ. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe atunye gũtirĩ ona ũmwe ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Nĩ ndarĩkia. Angĩkorwo wĩ haha mũini wa rwĩmbo araina arauga ratiria maya gwĩthima nĩgu kana tigu, nĩgu kana tigu, ratiria maya gwĩthima. Rĩu rĩ ndauga atĩrĩ nĩ ndakũgũra ibuku na karamu ngũgĩ, ibuku rĩa 32 pages. Mũtigie gũtheka. Ndĩramũgũrĩra ibuku rĩa 32 na karamu. Ithe rĩtikoragwo na 16 pages na 16 pages igũkinya gatagatĩ. 16 pages cia mbere acio mani acio ti maũndũ matwathoma. Waingĩra nyũmba waingĩra karumu karĩa wĩhithaga hata mũndũ ũngĩ ũkuonaga, wambe wandĩka maũndũ maku moru marĩa wĩkaga mũhunjia atarĩ ho na mũciari na andũ arĩa mũceraga nao umandĩke. Ũcoke woe page icio ingĩ 16 wandĩke marĩa mega. Ũnjĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio wĩkaga rĩ, kana no ũthiĩ mbere ya mũciari waku ũmũrenyita maũndũ maya moru nĩ nyinjĩkaga, kana no ũthiĩ wĩ mũthuri mbere ya mũtumia kana wĩ mũtumia mbere ya mũthuri ũmũige umũre athome. Njĩra ya kuga kanitha-inĩ witũ wĩ page ũngĩnengera mũndũ ũtaragia athoma no nĩ ngũ
kuma una hau au tikuge hau ambie kwaria. Bwana asifiwe. Leo bada wa mandika wewe wana aliohoro wa muhu wainoka uge ihoya ria kuhera na Sunday ahunjia magakorwo na wĩra wa kũhoya andũ mahonoke kũringana maũndũ marĩa twatho. He mũndũ rĩu atakahonoka kakũhonoka thutha ũyũ we ithuĩ gwĩ harĩa he mũndũ rĩu atakũhonoka onokorwo tiaga nĩ Sunday kwanyu kũringana na tũmĩhari tũu mwena ũrĩa mũndũ ũraigua ũguo hinga ici. Nĩkwenda kũrũgamia mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa Ngai acagũrĩte nĩwe atũtongoria ũmũthĩ. Ndungata ya Ngai nyendete, ndungata ya Ngai tũgũtĩa mũno. Mũthĩnjĩri Ngai wa kanitha ciothe cia Altar of Elevation, my brother murahujia Ngai, murahujia thingu, murahujia kwĩrira, a man of our generation. I call him wewe ũgũkirana no imari matikaigĩra matinĩ we wagavu kamuhutia nyone ukire ari matikaigĩra matu-inĩ. They were the no-nonsense man because he does not entertain nonsense in the house of God. Na haria hothe tũratungata Ngai. Jina la Bwana liinuliwe. And now, I would like us to rise up. Tunyite ogeni maguta ma Ngai. The general himself, the chief general commander of the army of God, Apostle Ibrahim Karanja Wakayore. Tulia makofi mazuri akikuja kutuhubiria katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigeregere mbele ya Yesu. Thank you sir. Karibu sana. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Mundu wothe utari muraru arugame na iguru na mundu wothe ukumena na ti muno ona wa muhu rendetwo ni andu othe na no tukumuthika. Bwana asifiwe. Aya moko makume na iguru uguo. Niĩ nĩngwenda ayo menya nĩngenaga. Tupatie Felix peke yake. Tondũ nĩũnjĩ na ũkanyenda hingo. Ngai we nĩwe wathaga rĩera ũgatha mĩtũrĩre ya andũ na ngoro cia andũ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa maguta marĩa Ngai wanjitĩrĩirie wĩtĩkĩre kwĩgocithia na rĩo rĩtwa rĩaku ũrĩnenehie. Ngĩrute igongona rĩrĩ Mwathani wĩtĩkĩre kuma na ngatho igũcokerere. Arĩa twĩ Facebook, arĩa twĩ TikTok, arĩa twĩ YouTube, ona twĩ haha, Ngai wĩtĩkĩre gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya ona twacokia ngatho. Hoirai Ngai witũ rũhĩ rwega mũtikame gũikara thĩ. Gĩithĩ cio mũriganĩtie nake no mũrĩ nĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe. Mũrĩ nĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro. Mũhe kahaĩbaĩ ũmwe ndũkanditũhĩrie ihinda na ndigũgũtuĩkĩra ngoma. Mũgeithie haiten mahemere manjamani mwana ndũkanditũhĩrie ihinda na ndigũtuĩkĩra ngoma. Mwĩre karibu tusikie neno la Bwana. Orai Ngai witũ rũhĩ rwega na tũikare thĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. We can sit down in the glory of God. We have come to this service
tukaweze kumpumzisha mama tuliyepea heshima. O mundu ataukagwo ni mundu uria ungi ngugi witu kuringana na uria mwana relate. The definition of a man, the definition of a woman is factored by how, one, you see him, number two, by how you relate with him or her, and number three, by how you hear about him or her. Ndĩrenda kuga ngĩaria ciugo ici, ndiũĩ ũrĩa wa mũhu arataũkĩkĩte meciria-inĩ maku, no harĩ mwanake ũyũ mũrata wakwa ndamenya nake ũmũthĩ ũka baba witũ aramũĩ ta mami wao. Atetagwo atĩa? Ndiũĩ we Jane wa mũhu Kĩmotho arataũkĩkĩte atĩa meciria-inĩ maku, no harĩ mwanake ũyũ arataga mami. Ciana cia Kĩmotho nĩ cirũgame. Ndũkahũrĩra rũhĩ wega, no nĩ sawa. Wega nĩ atĩ no ndĩrauga tĩri ũtuĩke ndĩri. Koguo wega nĩ ũhoere ndikagũrũke ndĩ na gaka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩka. Ciana cia Kĩmotho nĩ ciũke. Na andũ arĩa othe metanĩtio na bamĩrĩ no marũgame harĩa marĩ. Ndiũĩ we Jane ararĩ ũthĩinĩ waku, no kahĩ gaka kaetaga mũtumia ũyũ ũkomete haha cũcũ wao. I don't want to know how you are relating with Jane wa mũhu Kĩmotho, kwenda ũmenye tuoka gũthika mũciari na mũhe mĩaka nĩ Ngai. Mũtumia ũyũ arahurũka na mĩaka 70, we ũtakinyĩte mĩaka 70, no nguona wĩ mũkĩgu mũno ũkĩaria ndeto ciake njũru, tondũ ona ararĩ mũru mĩaka 70 yarakinyirie. That is. Amina. Semeni amen. Rĩu thiĩ wĩikare harĩa ngũikarĩte na ũhorere hau mwena ciana ici ciaku. Njokete gũkũ na gĩtĩo kĩa my boss Ngugi wa Karanja MC mũkamũnene wakwa, nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ daraca yake. Ndĩramwĩta my boss nĩkĩ? Nĩwe wonire atĩ tiga kũhunjia tu Apostle Ibu no atane na kĩnjĩta kwa Ngugi wa Karanja TV tũkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩ ĩno Ngai ta kũmenya he mũndũ kwendete, mũndũ gwĩciragia wega, kĩhoya kũhoera wega. Bwana sifiwe. Na no ndangĩte tũnyamũ o tũigana ona kũhĩtũkĩra mũthuri ũyũ, ona nĩrakĩona no norete o tũmakai kiro tiganona, na nĩngwendete mũno na nĩngũtĩĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Tuesday hunjagia station ĩtagwo Kĩgoco FM, twĩna Gaceri the presenter, mũthenya wĩtagwo wa Akũrinũ Tuesday. No ndĩramũhoire rũtha nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa Ngugi wa Karanja na followers aitũ kũrĩa Facebook na kũrĩa TikTok Amũrio family. Koguo mũnene witũ nĩ tũgũtĩĩte mũno. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Nĩ kwenda na thaa cianyu nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 8 na ndagĩka 52. Koguo ti ndaiga mathiko maya. Nĩ mũrĩ thĩna na Akũrinũ. Nĩ mũrĩ bara na Akũrinũ. Niĩ ndarũma thaa 8 ndagĩka cigana. Koguo ti niĩ ndaiga mathiko marĩkũ. Tondũ nĩ mũramenya kwĩna bara ya 1 term na 2 term. Watu wa 1 term wako wapi hapa? Watu wa 1 term hoi. Watu wa 1 term hoi. Asanteni sana. Tuko na watu wa 2 term. Watu wa 2 term. Bwana walinde. Ile mtimanyaga wale watu 2 term ni wakusikiza ground. 1 term si watu wakusikiza ground. Na watu wa 2 term ni wakusikiza
mambo yao leo ndio ngiario guo leo nĩ ngwenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ ndihunjĩtie na ndirutĩte igongona rĩa gũthikana mũkwenda hunje dakika cigana unatwendi no unajua sema tusikizane wazee sivyo era shoge woza era shoge woza lazima kileweke sivyo ingekuja dakika 30 na uko ndemujete hata magari 5 minutes as the popular opinion say aye and those of the contrary opinion say nay the ayes have it na rĩu ndagĩka ciakwa nyambĩrĩrie gũtarĩrwo o thaa ici githĩ tiguo ĩro ũcio ũngĩ Rahabu mũmaraya mũreka high five ũmwĩre Rahabu mũmaraya ĩro ũcio ũngĩ nyita na ndũkoe Rahabu mũmaraya ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ gatagatĩ ga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩko arĩ na history njũru Tari na rĩtwa rĩega Ngai nĩ mwĩre ti rĩtwa rĩega rĩngĩ tũmũkono thamaki wa Ngai atĩ nĩ gwacinirwo nyũmba nĩ ndamateithia atĩ kwĩ hĩndĩ twacinĩte nyũmba nĩ tondũ nĩtuonaga wa mũhu arĩ mũrogi ti rĩtwa rĩega rĩngĩtũma wee ũmenyane na Ngai wega na ũgathikwo kĩna kĩhoto tondũ na inyuothe Ngai wa mũrogi nĩ gũtũmĩte mũikare hau thĩ mũthiĩ mũkũthike inyuĩ na othengo na apostol ibu na nguo cia timia agirio kũrĩa guothe athiĩ nĩ tondũ wa Ngai wa mũndũ mũrogi ona ũgithia ya Ngai agũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai cũcũ kana guka kana mama ithuothe twĩtaga Ngai baba ĩyo cio ngĩndigithia we thĩna nĩ ũkorwo nĩtĩre mũndũ mũkũrũ Bwana Yesu asifiwe nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ warĩ na CV njũru nĩ tondũ ahonoki a thikũ tũrĩ mendete kwĩtania na mũndũ wĩna CV njega ahonokia gũkũ thĩ mendete kwĩtania na mũndũ mũthingu mendete kwĩiguithania na mũndũ mwega ona nĩ mega nyĩmbo cia kwĩhingithia makauga andũ arĩa athingu na horeri Ngai wakwa ciathũkire nĩmĩ ciao itarĩ njamba Ngai wakwa ngĩmaigwe Jehova ũhoro wa andũ cio thingu ndũkahe ũhoro wa ũcandi nĩ mũhunjia waku ndoka kwaria ũhoro wa andũ aganu maraya arogi andũ matangĩenda gwĩtanio na andũ tũke tuge atĩ andũ acio nĩ makoragwo na mabathi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa waheire muoyo haleluya jina Bwana liinuliwe nĩendire Ngai ĩyo yaku ĩhonokie ndũnaigua ũrĩa ndauga angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ wonaga ndĩ mũũru nyina wa Scholastica hoera Ngai ũcio waku ahonokie angĩkorwo ti thakame yaku ĩkahonokia mũndũ wa Ngai mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi ngoma kwenda wĩra wega mũndũ ũcio atarĩ jina la Bwana liinuliwe angĩkorwo nĩ twaiguithania nginya ũrũgama hore Ngai witũ roho wega Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe ndagĩtarĩ Gathenge chapter 4 verse 9 akiuga atĩrĩrĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe nginya tũgathiĩ othe atũtuĩre cira tiga kwĩmihĩmu matu-inĩ nĩ kwanyu akorwo nĩ kwanyu akorwo nĩ kwanyu jina la Bwana liinuliwe angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ngai ũcio wĩtĩkĩtie hoera akawe jina la Bwana liinuliwe Bwana Yesu asifiwe hata huyu jamaa anaingia ukaothika huto ni morogi ukaothikwa na rogi yao mtadu kwani nyumbani ni kwenyu kwa Ngai ni kwenyu
wewe na somja mwanangu. Kegetoke matune ngagera gwaku. Ikenjera wana tutigathi. Ombe wewe. Mwathani akumio. Moto wothe wĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa matũũraga muoyo. Matũũrĩre wa Kristo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Kana majigwa. Bwana asifiwe. Mũndũ mũũru. Amekukuge. Jerai pole. Asiniambie pole. Basi pole. Pogo nĩ tũka kũiguithanĩria nawe. Tũroka gũthika wa mũhũkũringana ũrĩa ũramũĩ. Tinoka kũmũtetera. Tũtinoka kũmũjustify. Tũka kũmũkana gĩtĩo. Tondũ nĩ aratũrĩte muoyo. Na ũyũ ti ũguo akuĩte nĩ kũrĩkanĩtie wĩra wake. Ona maandĩko nĩ maugĩte ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ mĩaka 70. Nĩrĩngĩrĩte kĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai tũtigithie ngoma. Wenda kũria Ngai ũrĩa ũmũhete mĩaka 70. Semeni basi pole. Ni pole. Atukuke. Asante Bwana ndiye tuache kazi. Kũngĩgĩkorwo kwĩna mũtũũrĩre wohete andũ ngũgĩ wa Karaja nĩ mũtũũrĩre wa andũ arĩa maikaraga decision making-inĩ cia andũ. Mũndũ agaikara meciria ma andũ, watho-inĩ wa mũndũ, meciria ma mũndũ, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru oigire atĩrĩrĩ, wona waga kũmenyera we, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ kũrimũha. Nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ kũrimũha. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Na kaũndũ nĩ kwa kũrĩ nĩ marĩ na thĩna na kũigua tene. Tondũ tugaga ngũmbũka nyume thĩ. Ngai agegania meko thĩ matarĩ meko nĩ ndingĩũmbũka. Tũikare ihana inyuĩ. Tazama andĩko. Joshua 2:1. Joshua 2:1. Nake Joshua wa Nuni. Akĩrekia andũ erĩ na hitho. Moime kũu Shitimu. Nĩgetha magathigaane bũrũri. Agĩkĩmera atĩrĩ. Thiĩi mũgatuĩrie. Bũrũri ũcio wega. Ona Jeriko. Nao magĩgĩthiĩ. Listen to me. Hande harĩa Ngai aingĩragia Israeli bũrũri-inĩ wao wa kĩrĩkanĩro. Nĩtũregeirwo gatho. Hande harĩa Ngai aingĩragia ciana cia Israeli bũrũri-inĩ wao wa kĩrĩkanĩro. Uga bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Bũrũri ũrĩa aherete Ibrahimu, akĩra Isaka na akĩra Jakubu atĩ nĩngamũtwara bũrũri wa iria na ũkĩ na nyama. Am I communicating to you? Elshoge, the entry to the land Canaan. The entry to the land. Aliagemo bona rokiumena kimokeu. Elshoge, the entry. Elshoge, koroshoge kaivai over the entry to the land of Canaan. Jina la Bwana liinuliwe. Mate kumogatere dare kaian. Joshua agituma adu ere na hitho. Pasokera ligi. Nake Joshua wa Nuni. Akĩrekia andũ erĩ na hitho. Moime kũu Shitimu. Nĩgetha magathigaane bũrũri. Agĩkĩmera atĩrĩ. Thiĩi mũgatuĩrie bũrũri. Ũcio wega. Ona Jeriko. Nao magĩgĩthiĩ. Makinya nyũmba ya mũka wa mũmaraya. Thoma wega mũndũ wa Ngai ũtakũinaina tondũ handĩkĩtwo mũmaraya tiwe wandĩkĩte. Gĩthome wega. Thoma wega mũthuri. Kĩnjoke riũa-inĩ. Coka riũa-inĩ. Nao magĩgĩthiĩ. Makinya nyũmba. Magĩkinya. Nĩho handĩkĩtwo. Nĩ kũhũrwo ngundi gwa Ngai. Nao magĩgĩthiĩ. Magĩkinya nyũmba. Ya mũka wa maraya. Nao magĩgĩthiĩ. Magĩkinya nyũmba. Ya mũka. Magĩkinya kanitha. Joginda. Magĩkinya kanitha. Magĩkinya thibitarĩ. Ona nĩ Musa nĩ makinyire.
Ugakari wega magikinya ko. Nao magigithie. Magikinya. Nyumba. Yamuka. Wa maraya. Ndumi. Jina la Bwana liwe. Director Ian. Aya nĩ andũ matũmĩtwo na ũthi wa Ngai mathiĩ magathigane bũrũri Ngai kũrĩa amatongoria na nĩ njũĩ nĩmainaga karũgamo gaka tũinaga nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga Mwathani. Makima kuone mainiro na boro mahoya. Agekoro kuone mari na thĩnjĩria kũrinwo. Merete Ngai matatone maku mere otone. Matatone maku. Ngai ohanje Mwathani witũ. Nĩtũgũtũma ndungata ici ithigathigane bũrũri. No njĩra ĩrĩa Ngai amatongoreirie. Mathire makiumĩra nyũmba ya mũtumia wĩtagwo mũka wa maraya. Ngai akĩruta wĩra na maraya. Uga ndio baba. Atukuke. Wewe toa hizo makofia za yellow hapa zinatukumbusha kisirani. Zinatukumbusha. Hata hiyo uyori. Wewe. Atukuke. Ninatawe hera utondo we moru nega kofia ka ukatoririkania. Ndithija gwitũ mwendete no kĩrĩa gĩkuĩte rĩthĩ gĩgĩtarĩ na nyoro. Listen to me, my brothers and my sisters. Andũ aya nĩ mahoeirwo makakũrĩa maumĩte nginya hau twarĩkanĩra twarĩkanĩra. Muka wa maraya kwenda gũkũria atĩrĩrĩ Jeriko ng'ima nĩ mũndũ mũhonoku wagĩtwo wa gũtwarwo andũ a Ngai barathigane bũrũri ũcio. Andũ atũme nĩ Ngai ngũgĩ, andũ mena kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, we Ngai we mwene akĩmaumĩrĩrie nyũmba-inĩ ya mũka wa maraya. Allow me to ask you, nĩ andũ athingu na ahoreri arĩa tũkũirĩte ũhoro wao magĩte kũu? Kwĩna maũndũ Ngai atangĩka na andũ ahonoku. Nĩkĩo atarekaga andũ othe mahonoke bũrũri mũgima. Nĩ kũrĩ ngũri cikunĩkagwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. Ĩrocoke nĩ kũrĩ ngũri. Chungaja Mike. Ĩrocoke nĩ kũrĩ ngũri ikunĩkagwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanathake na andũ ahonoku mũndũ wa Ngai. Magũtunyana magĩgwetaga my brother mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ndirĩ ndĩrona mbeca mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Yeah. Mũico erĩ ũhage farwo. Mũthenya kumia. Mũrũ wa ithe witũ. Rohora iga mũrũ wa ithe witũ. Ndũgathike mamohu mũrũ wa ithe witũ. Na ni mũrũ wa ithe witũ. Kaya no metathike mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ngai na ũge wake. Ngai na meciria make. Akĩra andũ mena kĩrĩkanĩro gĩake. Akĩmatwarĩra nyũmba ya mũka wa maraya. Ngwenda tũranie nawe kĩũria. Biblia yauga mũmaraya kana mũka wa maraya? Koguo nĩ ya maraya. Pareni. Nende kũria nĩ kũhunjia tũrahunjia. Sisi tunasema neno. Nende hero maendo kwa njia. Sisi tunasoma. Maandiko mauga mũmaraya kana mũka wa maraya. Koguo no maraya. Arigania. Aikoriganĩte na iraya. Aikoriganĩte na iraya. Iraya high five. Omwe inyuĩ maraya. Tiatumia. Roho de marahunjia no iraya iraihu. No iraya wewe. No rĩo. Tũratumia matituĩkaga maraya. Nĩ maandĩko. Ĩracoke nĩ maandĩko. Ithe ti maandĩko mauga? Si ndio mzai?
Woza. Top shotter. God foul. Asante. Makiumira nyumba yamo. Wow. Todo Ngai ne kore hitho amenyete. Ate andũ ahonoku matingĩrĩra bũrũri wao mũru. Ndakwĩra korwo nĩ macearĩndĩ na maceamani ma Debora macoa athuri a CMA mangĩakorirwo nĩ athuri a ng'ombe ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai tũke tũthigane bũrũri ũyũ nĩgetha tũke tũmũrage. Ũngĩuga Moteka homo kanua na ihaki arabu nĩ nginya kũrĩ mainaga na matharũ tabuto Moteka homo kanua na ihaki eragia ngothe Jehova. Pole. Mission ya Ngai nĩngĩatuĩkire ĩtarĩ accomplished. Rekaga maraya marĩa mwĩna mo matũre nĩ kũrĩ handũ makamũhonokia. Aya mũtiranjigua. Rekaga maraya matũre mũndũ wa Ngai. Reke arogi matũre. Kwĩ hĩndĩ magagũteithia. Kwĩ hĩndĩ makaruta wĩra wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ Atemari bado hujia atia. Wewe kwa ikono wewe toke hujia ni kamo wetagwo mũrogi ũngĩahunjia atia we. Kondo ni yeye. Tejo ya rokana ndari ni karire. Soso tũrĩ tejo ya roka na mĩaka 34. Mũthuri ũcio nĩ karangĩte. Sorry. Basi pole. Mwathani akumio. Mũtumia ũyũ mũmaraya akĩoya andũ a Ngai akĩmaiga gwake. Tathiĩ na mbere. Makĩranĩrĩra kuo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩheo mũthamaki wa Jericho. Akĩrwo atĩrĩ. Nĩgũkĩte andũ a ciana. Cia Isiraeli. Magatonya gũkũ ũtukũ. Nĩgetha matuĩrie. Ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ. Nake mũthamaki ũcio akirekania harĩ Rahabu. Bũrũri ũyũ wothe. No rĩrĩ mũka ũcio akĩoya andũ acio erĩ akĩmahitha agĩcoka akiuga atĩrĩ mission ya Ngai ya andũ a gũthigana nĩ yarĩ na clause ya kũhithana. Akoya nĩgetha mathigane bũrũri no kinya makĩahithirwo na mũndũ ũrĩa wonekete qualified kũhitha ciana cia Isiraeli nĩ mũndũ ũrĩa ũhithaga o arume. Arĩ na experience ithe wa Kamau oka ndamwĩkaga ona ndamũringaga ũguo ngamũtungatĩraga Isiraeli ngamũtungatĩra Gĩkorinũ na agacokera mũka na ndimenywo na twatũkana tũkoga hi cousin hi wa mũrĩo ona nĩngwĩra atumia arĩa me gũkũ ũngĩkora mũthuri waku ageithanĩtie na mũndanda na magakĩganĩra kakĩganĩro keho ũkamenya hi ũndũ-inĩ mwega. Wewe uga mũthuri waku nĩakomire kwa mũmaraya. Cokeria Ngai ngatho mũno tondũ mũthenya ũcio arĩ oragwo. Ngai akĩona kome handũ ahoreire agũcokerera wĩ mũgima. Oyai moko muge maraya marathimwo. Jehova matũrie. Mũtigwa. Ero sio que ni mbaya.
atukuke tondu andu aya mathiganaga no nginya mangiahithirwo ahonoki matiĩ kũhitha tiga njaga ahonoki gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ moĩ kũhitha tondu wa mbere nĩ meragwo Ngai nĩathuire hinga meragwo Ngai nĩathuire kĩ koguo rĩ nĩ mekwĩhithĩra mũndũ ahonoki gũtirĩ kĩndũ moĩ kũhitha ũigua watu nĩrekenjarie ina kaundu no mundu utari muhonoku akiraga na thiri yaku nginya hindi ria agakua ucio niki aya nginya thiku icio matiraamehitha boy I am sorry professor I am sorry nikorona kanyuguragetie cinganona mugigakinyira nikumenya atĩ nikorona kana mundu wa Ngai weka undu we muhigereru na nĩ mana ndani tharura tharuti akaraga gĩko ni baya ilo shoge ni baya Bwana Yesu asifiwe hindi ĩrĩa Ngai amenyire andũ aya mangĩgatonya itũũra rĩrĩ nĩmagabatara kũhithwo ethire o mũndũ ũrĩa ũhithanaga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Rĩu andũ arĩa mahoraga ngũthi wa Karanja nĩ gwakĩra andũ angĩtua kũiya andũ na mũmenye mũndũ ũyũ nĩarĩ kanua Ekĩtuke mwana ũyũ wĩna kĩũndũ kĩenjaga harĩa hena ũnjaga akĩhunjĩria kĩgongona-inĩ aratarĩ ya Mwathani akumie Ngai nĩamenyaga kwĩna Rahabu na nĩ mũka wa maraya no amũigĩte nĩgetha akahonokia andũ ake hĩndĩ ĩrĩa agoka gũtunyana bũrũri ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũcio ngĩtiga kũnduĩra cira ndũĩ Ngai anduĩte ũũ nĩkĩ? Yes. agĩkora mũtumia wa Manoa mũrethi aciere Samson atigĩte athigu kanitha atukuke atukuke ndakwĩra mũndũ mũũru akĩhũthĩka kũhonokia andũ a Ngai we wonaga ta we mũũru Ngai nĩahandaga andũ ũũru-inĩ nĩgetha akamahũthĩra matuĩke ndungata ciake. Ũtiranyita ũrĩa ndĩrauga Ngai nĩahandaga andũ Ngai nĩatũmaga mũndũ anyue Ole Patrick no tũgakinya kĩhonokia gĩa gwaku kĩu nĩ kĩndũ mĩaka 70 80 hau tũgĩthiĩ kũhurũka nĩ watũthomera macio nĩ tũgagwĩta tondũ ona hinya wa kwagana tũtigakorwo twĩ naguo. Thaici mũndũ wa Ngai reke mũndũ ateithio nĩ Ngai wake aga wa mũhu nĩ mũrogi no Ngai atũma arehe mũndũ mwega nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩatũmaga mũndũ mũũru arehe kĩndũ kĩega. Mũraugaga wa mũhu nĩ mũrogi Ngai ahũthĩra mũrogi ũcio arehe mũkũrĩro ĩna makuo ma mburu nĩgetha akwĩre tiga tuanĩra cira matu-inĩ tigire cagi gĩa kwanyu. Atukuke. Asante Bwana ndiye tuajiri kazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Let me tell you. Ngorosi na guraro. Irogurara okogurara. Nĩ Ngai waciheanire. Na noyo wacicokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi Ngai ũcio ta kwendagĩra wega ngomeo. Irengo ona kĩrĩkũ. Ũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra. You reserve no one in this earth a justification or an explanation. You reserve no one any justification or explanation. Well, tureweka wataga gwĩka eka. Mũndũ kũgũthaitha ndũkanahĩtanie nake nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa gũkĩria rũcinĩ. Ũcio nowe ngũkwĩra ũka-make sure ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ng'ima. Woi wa mũhu ararĩ mũrogi no Ngai ndanauria mbura mathiko make.
tũtũragia na ciĩko tũtigithie we tuonekana maku nĩ matikaura we. Halo Kameme, halo Kameme, halo. Nĩ kũrĩ andũ makaigĩrwo ndoro gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ngai nĩamenyaga arabu nĩ mũmaraya. Ngai nĩamenyaga andũ me wĩra. Ona thaa ici nĩaramenya ndĩ wĩra. Ngai ndĩ wĩra mũndũ wa Ngai. Ndingĩgĩkĩra makuma itarĩ wĩra. Ngai na rĩkorwo nĩ kũnyita gathuti karĩa ngũkĩrĩte na kwa mũndũ wa Ngai. Ũmenye nĩ ti-itherũ andũ me wĩra. Rĩu niĩ justification na gũtinda mũkiuga atĩ twendie mũhothi andũ me wĩra. Tũkĩrĩ guo akĩrĩ guoyo rĩu. Na nĩngwĩtie na nĩũkũhe nĩ ũndũ wa Ngai na warega ikara ndinarĩa hwaĩ ciaku na no ndĩrarĩire. Iraroga ndathikanĩte ndina kĩrĩa rĩu kĩratũmĩkĩra mũhothi wa mũhuro kĩrangũrĩire kwenda na uko sawa ũthingu waku ndũnagwĩtĩkĩrio thikane nĩ ndirathikana na imagine nĩ ndĩrogana rĩu tĩri ũtuĩke tĩri ero ũcio ũngĩ nĩ mbaya rĩngĩ ngari kau tũgathikane ti-itherũ andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa. Andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa iye nginya kĩhenania ĩra ũcio ũngĩ maheni nĩ maprayaga mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ nginya maheni rĩmwe nĩ maprayaga. Ĩra ũcio ũngĩ nginya maheni nĩ mapraya. Ĩra ũcio ũngĩ mũrutĩre-inĩ wa Ngai wa wĩra. Mũtiaranĩrie ciana cia Ngai mwĩre mũrutĩre-inĩ wa Ngai wa wĩra. Ona maheni no ndungata. Jehova nĩ arĩ ndungata ĩtagwo maheni. Na nĩ mũraika mũhiũ mũno ahana mũraika Karo wa gũbanga wĩra. Mũraika Karo mũraika Karo nĩ wa gũbanga wĩra. Nĩ mũruta nĩgetha wone tũtiganire kĩroho. Ona andũ akũikara no nginya kaka ĩro kwa Ngai nĩ kũrĩ mũraika wĩtagwo Karo ũcio nĩ wa gũbanga wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ano Karo ena mũbangĩrwo wĩra nĩ Ngai ego kairĩtu gaka gathaka ũũ gaka ka brown skin gaka katarũgama ũka kahunjie nawe etagwo Esther. Amina atĩ nĩekũhatha ngiri ithano atĩ kwa nini nĩkĩ ndaigua guoko gũkũ kwa ngutho ũũ etagwo mũraika Karo ũcio no ũkũmenyithia andũ arĩa mangĩhotha wega. Reke ngwĩre gatagatĩ ka ndungata cia Ngai iria ahũthagĩra mũtungatĩri wĩtagwo maheni nĩ ahũthĩkaga mũno ũtungatĩri-inĩ wa Ngai. Reke njarĩrie tũninye mũtiranjigua. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũũraga Ahabu oririe no tũgũtũma nĩgetha ahenererie amũikĩrie matũhũhũ. Halo Kameme ndungata ĩmwe ya Ngai ya mũraika wa maheni ngũgĩka atĩa mũndũ wa Ngai nĩguo gĩkuhĩrĩria gĩthiĩ kuhĩrĩria ngũgĩahota gũthoma. Mũndũ wa Ngai wambambĩkaga gĩcoke tũhunjie gĩcoke kĩigue kiugo ona marĩko nĩ mũgĩtero kahĩtithia kamwe gatũtũ ikahĩtithia gaka ũyũ tũtingiuga kamwe gatũtũ nĩ kĩmwe gĩa ici ũkahonokia nyũmba itũ. Ngai ndangĩkũhũthĩra ngũgĩ na nĩwe ngwenda kwarĩria mũrata wakwa ũka. Ngai witũ ndagakũhũthĩra. Ngai ti ta mbamba arĩkia gũkũhũthĩra no gatege. Ngai ngũgĩ ndagakũhũthĩra acoke akũnyariire ũguo. Na arĩkorwo andũ arĩa metaga matirĩ mũtumia mũrogi nĩ megũka ũmũthĩ mone andũ arĩa moka mathiko. Na arĩkorwo andũ arĩa mekuo ngoma ici ororoi ũrĩa Ngai eka. Maikarĩte handũ marore maikarĩte marĩa gũkũ wako ũmũ wako ũmũ taroroi ũrĩa Ngai ethakaria mathiko ma mũndũ ũrĩa mũretaga mũrogi. Jina la Bwana liinuliwe. Na atungatĩri arĩa mararegire gũthika mũtumia ũyũ conokai. Tabia mbaya ndũngĩre mũhothi wa mũndũ icunjĩ cia mũndũ ũragĩra na magoku kanitha na gwakinya hĩndĩ ya mathiko kuga
Tiroe mwana ucio arutire kũ, we ciaku arutire kũ? Tathoma. Haya twena furaiga atiriri. Tondu ucio riu ndamuthaitha. Mwihitire mbere ya Jehova. Kwenda muthikiriria wega. Tondu ucio riu nimo maraya, nimo kawa maraya. Arariria ndungata cia Ngai. There is one thing we have in the kingdom of God. There is bargaining ground. Tell your neighbor, there is bargaining ground. Nemo kwaranĩria. There is bargaining ground in the kingdom of God. Ndukaneke undu mwega ngugi wa Karanja undu ucio urire uguo utaunianite matu-ini kwa Ngai. Tondu Ngai ndathiraga na mundu na akamute. Ngai ndahuthagira mundu. Ngai witu ti wa use and dump. Onokorwo wi mumaraya na Ngai anakuthira o rimwe tu. Giko kiu ni kiiganite atore kuhonoketie. Ngai ti mundu. Ndiramwira Ngai ti mundu. I am talking to you today. Ngai ti mundu. Nigutia Ngai uria watumire ngugi wa Karanja bagacemania na mutumia uyu tondu Ngai ni amenyaga wa muhu angikua gutire family igacemania. Ngai ni uyu wa muhu angikua gutire andu itura mageka o kaundu. Ngai agigutuma we nigetha uteithie mutumia uyu wetagwo murogi eguthikwo na gitio. Uyu wetagwo murogi egukoma na gitio. Uyu wetagwo murogi atigira mwana wake Igai. Maandiko maugite mundu mwega atigagira nginya ciana ciake Igai. Maandiko matugite mundu muhonoku, matugite mukurino, matugite wanathoreki, maugite mundu. Reke muthuri. Reke baba. Tondu ucio ndamuthaitha. Mwihitire mbere ya Jehova. Munjire ati nimugateithia nyumba ya baba. Listen to me. Rahabu ni amenyaga ni mukawa mumaraya. No ndatumire ati kwe muthuri ucio amwirire mwihitire mbere ya Jehova. Can I tell you today? Niweke mkono hivi kama tunasikizana. Ndimwira kaundu. Ithuothe twathie mbere ya Ngai ri twitaga Ngai baba. Wendo nanyita. Ithuothe twathie mbere ya Ngai ri tumwitaga baba. Tumwitaga daddy. Abba Father. Gutire mundu ugaga witaga Ngai guka kana soso kana mama maraya aici arogi. Ni Ngai wa mombire na ni woka makura. No nginya Ngai aige aici amwe nigetha honokie aria matarehaga taithiko gwa kanitha mahotheke kuiya mbeca icio. Mutikanacoke kuruma aici. Ngugi wa Karanja no igua. No nginya Ngai amure aici amwe ni undu wa honokia aria matatwaraga taithi gwa kanitha tondu matingĩkĩigĩrwo kanitha-rĩ. No nginya makore ndungata cia Ngai ciamũrĩtwo na ũici na kaigana na bakenda no na wamuhoera kwenda kuaga tondu ucio ni ndungata ya Jehova rima. Tumishi wa Bwana mutu ucio ni mutungatĩri ugagĩrwo mbura na nyitagwo. Let me tell you directly, Ngai nĩaigaga maraya mamwe handũ akamaceta nĩ tondũ atumia arĩa ahonoki magiaga athuri ao nginya gũkua nĩgetha athuri matũre atuguke. Ĩnĩ mwenye kũrĩa atumia a ngoma na nĩ ahonoku no matikĩ mũthuri wake thayũ. Mucoke muthuri akwa ni waganu no we ni uramenya nginya irio ndiramuheaga. Tiga irio nginya irio. Hathi mukwihutiriria ati mwiri wakwa ni hekaru. Ngoma mwiri wakwa ti hekaru. Ngai no ni hekaru riu. Ndugituonya mathabahu ni ha. Ni hekaru ndugituonya mathabahu ni ha. Halo ni hekaru. Muhothi tuigaga ha. Mwiri ucio ti hekaru. Mwiri ucio ni indo cia muthuri wakwa. Aigua gũtungata rũcinĩ, aigua hwaĩ-inĩ, aigua gatoigo, auma mũgũnda, aigua kũrĩma mũgũnda wa Edeni. Mũndũ wa Ngai nĩ raiti yake. Ndakũrehire tondũ ndoĩ kũhũra nguo. Ndakũrehire tondũ ndoĩ kwĩrugĩra. Akũrehire nĩgetha we ũmũkenagie. And let me say this today in this burial.
Andũ arĩa mekĩte theology nĩ moĩ Adamu ndiarĩ na mũtumia wa mbere wetagwo Lilian. Adamu ndiarĩ na mũtumia wa mbere wetagwo Lilian. Na Lilian aregire gũkoma na mũrũme akomete na ngara nĩgetha maiganane nake. Bado kũmaugaga atĩ ayaye mande kama simugate Lilian endaga gũka igũrũ nĩgetha atungate Adamu kana marũgamane atukuke andũ arĩa mwĩna smartphone ũthiĩ Google Adam's first wife na no Google haha tũrĩ nawe waga harĩ ũke ngũhe ngiri igana rĩmwe ngari harĩa aina ceki mũtumia wa mbere the first wife of Adam etagwo Lilian akĩrega gũsubmit kwĩ Adamu akĩhikio nĩ Saitani. Mũtumia wa mbere wa Adamu airwo nĩ ngoma. Ũcio nĩ Adamu mũmbo wa mbere. Ewe Reverend Patrick. Ewe. Tadoma. Reke tũthome na mũtungatĩri. Ũyũ no ũkoragwo wĩ Doubting Thomas. Tiga cia mũrĩo. Haya, etagwo Lilian. Lilian is a feminine figure in Mesopotamia. Egakĩrwo hau gĩthũngũ ndiragĩtwarithia wega. Nĩgakũruta. No arĩ mũtumia wa Adamu wa mbere. Adamu wa mbere. Matiganire nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Mũthomi wa ciugo iria nyingĩ. Ũcio mũthomi wa maandĩko. Wa kamũhari. Tũmĩtaga wa kahari. Atĩ andũ a Ngai wĩkĩte. Mathaa nĩ mathirire. Aya, ndagĩka na nĩ thirire. Tini thiru. Mũndũ ũcio nahũra ikobi ahorere. Ikobi ya eba ĩtirĩ ya gũkũ. Thoma mũtungatĩri ngoro wakora no hakora. Ngugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ mũũru Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ ũcio ũndũ mwega. Tukuke Bwana Yesu. Na wahũthĩrwo nĩ Ngai wĩna chance ya gũthiĩ mbere ya Ngai ũgĩe na bargaining power ya kwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndikĩrĩ mũthingu mũno Ngũgĩ wa Karanjai no nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ Ngũgĩ mũtumia wĩtagwo Jane agĩte wa kũmũthika ngĩthiĩ ngĩmũhurũkia. Amina. Kĩu nĩ kĩiganu Ngai agagwĩka wega. Amina. Ũcio handĩkĩtwo Adam's first wife. Rũgamai na magũrũ manyu tũrĩkie. She is Lilian, she is Adam's first wife, created simultaneously with him from the earth. Ũcio mombĩtwo na tĩri me hamwe. Ti wa kũrutwo rũbaru-inĩ. Aca. Mombĩtwo hamwe. She refused to be subservient. Left Adam and was replaced by Eve. Ũhoro ũcio nĩ twarĩkĩtie hau. Rũgamai na magũrũ manyu tũhoe. Koguo we urumaga maraya amba ũtigane nacio hau. Gũtirĩ mũmaraya mũtumia wa mũmaraya ũthiaga ũkagĩra mũthuri kuma nyũmba akamũruta. Othe makoragwo parking-inĩ nĩ athuri mathiaga kũndũ kũrĩkũ. Hallelujah. Kahema karĩa kena kaũndũ. Mũndũ ũthũire no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega. Bwana Yesu asifiwe. Wega nĩ ndona baba witũ mũkũrũ akumio Ngai. Thengiũ baba. Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra mũndũ mũũru nĩgetha eke ũndũ mwega na Ngai nĩ arĩhaga. Tarorai ũrĩa arĩha mũtumia ũyũ. Tarorai. Rorai. Gũtirĩ na mbura gũkũ. Gũtirĩ na mbura gũkũ rũcinĩ agakĩ. Iruma kuo. Ngai nĩ amũrũgamĩria mbura. Rĩu we nĩwe mũhonoku gũkĩra Ngai. Maitũ nĩ nĩ ũndũ maranegana hau. Na niĩ nĩ ngwenda tũrĩkĩre kiugo kĩa Ngai hau. Atĩ Rahabu ona emoka wa mũmaraya. Ngai nĩ amũhũthĩrire eke ũndũ mwega. Number 2, Ngai nĩ amũrĩhire
amina. Number 3 ni yageire na a bargaining ground ya kwira Ngai uria endaga. Can I tell you something? Ginya umuthi family ya Rahabu etoraga Israeli na matiari a Israeli. Ona umuthi uyu family ya Rahabu matoraga Israeli na matiari a Israeli. O kiugo tu ni anyitire ndungata cia Ngai akemahitha no ndakomire nao. Mwathani akumio. Ero coge ona we moru atia. Ona we moru atia. Tiga kuya thini. Ndokaiyagia thini. Ero coge ona we moru atia. Ona we moru atia. Tiga kuya thini. Ndokaiyagia thini. Rafu akomire nao miacio matia komire nao na kenda komire nao. Ona we mundu moru menya ne kore nando utangethahia nao. Na kuma hau mahoro ya gĩtũthomaga nĩ agarũrũkire. Na kuma hau rĩ mũndũ ũcio wa Ngai nĩ agarũrũkire. Kĩgarũrũka. Ndigũkwĩra ndũgarekie gwĩka ũguo wĩkaga. No mũndũ nĩ ekaga na ngererero. Nĩma. Nĩmaranyitũra ndĩrauga. Mũndũ nĩ ekaga na ngererero. Rafu arĩ mũmaraya na ndakwĩra korwo nĩ endaga no angĩakomire na athuri acio. Njana icio nacio ndakwĩra mũmaraya akoragwo arĩ packaged. Sijui kama unajua hivyo. No nĩ mamenyire a mission. Ne oru muno okona modo ndemwe kuma odu moru nawe omutwire cira tari we Ngai na umuthi Ngai ni atuonia na mathiko ma wamu ni atuonia kana ndanatuonia ni atuonia. Halo umuthi Ngai ni atuonia kana ndanatuonia morangi athikagwo ndina kĩũria morangi athikagwo ndina kĩũria mathiko mayarĩ nĩ magagayuta ma mũrogi wendo raigua kwĩna presence ya Ngai koguo no tũiguithanire tũmenye ti itherũ wa mũhu ndarĩ mũrogi ĩga nĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake arabu mbere nĩ akorirwo nginya matiageithanagia kũu ti koroga by the way. In fact tũgĩbatiĩ gũtĩa Ngai mũno kũmũcũria ũndũ ũkĩona ngĩkũgeithia nĩ ũndũ mũnene ũcio Ngai akoragwo nĩ kĩheo nĩ kĩama. That's why we call you no nonsense man. Jina la Bwana liinuliwe. Amina. Wewe tuira mundu ungecira umuthi Ngai na ko prove wrong. Arogi matithikagwo u. Hello? Arogire. Ona tenti icire. Itikoragwo. Unaona mathiko ma murogi na DJ we. Wewe unaona mambo mathiko ma murogi na DJ. Na content creators. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ore wona mathiko ma murogi andu makiriririo guo. Mathiko ma murogi mukundu tarangamba. Utaranyithonero. Taigwa ahibira ni 11 muhari wa 31. Wĩtĩkio nĩguo watũmire Rahabu mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya age kũũragwo hamwe na andũ arĩa maregete gwathĩkĩra Ngai tondũ nĩ anyitire ũgeni athigani arĩa matũmĩtwo. Amen. Agĩkĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na agĩkĩrwo in the hall of fame ataranĩirio na Ibrahimu na andũ arĩa marĩ ngumo mũmaraya ũcio wetagwo mũmaraya na mawĩko magĩtarwo me past ũrĩa warĩ. Ngwenda kũrekererio nĩ kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro gĩa kũhonokania gũkĩra mũhonoki gũtarĩ ki atangĩkũkirĩria. Amina. Harĩa nĩ mũroka ũcio mũraika ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro gũkĩra mũhonoki ũtangĩgũkirĩria. Kaba ũgĩe na shirika maraya gũkĩra andũ athingu matangĩkĩra ũhonokĩ. Koguo wakaranja kaba gwĩthiania na maraya mena kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai nĩagatũma ndũkanarie thĩna. No tũrĩa mũtungatĩire gwa Mburu auga twakũrathĩrwo nawe mwaka ũyũ ũhingũre gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩrocoke kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro gũkĩra mũhonoki ũtangĩgũteithĩria ona kĩ. Mwathani akumio. Ona tari wa tareka nyamũ kũu ka mũhothi. Nĩ ũkuona rĩrĩa meragwo nĩ o matiahonoku ũrĩa mekũhotha haha. Na nĩ ũkuona honoki mũhothi wao. Nĩ 50 mũhinyĩrĩrĩku mũno. Na maramĩrehe makenegenaga atĩ andũ mewĩra 50. Ahonoki ngĩmaotha makĩnugunaga na nĩ 50 mũndũ wa Ngai.
In fact mundu ohonaga mbeca nini gukira iria ngiria mundu ucio ndendete Ngai. Erogamia kinanda kiu hĩndĩ ya worship. Mundu wothe ohonaga mbia atangĩrĩa ranji. Mundu ucio nginya ndendete Ngai. Ũngĩkĩhotha atĩa kĩndũ ũtangĩrĩa we? Na nĩ mũthenya ũmwe Ngũgĩ wa Karanja nĩngathiĩ kũhunjia kanitha njuge mũndũ Sadaka ĩrĩa aoya agĩre tondũ mũrehaga mũhihi kwaca mũthenya mũtikũhũthĩra handũ mũhihinyĩte rehe gĩtĩ kĩu. Leta atukuke nĩmũkũhotha mwana ũyũ nĩmũkũhotha mwĩ serious tarũgama inyone ũrĩa mũkũhotha nĩ ndoka ndĩtagĩrwo ningĩ mũno mwana ũyũ nĩmũkũhotha mwana ũyũ kĩrũgame inyone andũ arĩa mekũhotha ate muhotha nginya mwikarĩte thĩ na nĩmũtirekera gakobia mũgũka haha nĩmũrerũgama mwathani akumio no waigua tarĩrio nĩ Ngai ũmũthĩ nĩtũkwenda tũrĩkie igongona ritũ hau na Ngai witũ aromarathima nĩngwenda tũrĩkie igongona ritũ hau na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani na rĩu nĩngwenda mũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrutĩre Ngai witũ mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Andũ arĩa mũngĩenda kũhotha na thimũ nĩ ndĩramenya we have so many followers in TikTok, in Facebook and in YouTube. My number is 0713 111 062. Na hei mũhothi ũcio ngaũtwarĩre Ngai 0713 111 062. Kale kadogo ekuruta Ibrahim Karanja Muimenyi Ibrahim Karanja Muimenyi 0713 111 062. Nĩngwenda metha ĩno mwĩtĩkĩre gũka kũhotha onokorwo wahotha na thimũ ũgoka kanyonia waikia cigara nĩgetha menye kana hena ridi kana nĩ rinia. Sawa andũ arĩa mwena cash hei mũndũ wahotha mwena ũyũ gũkũ igũrũ Ngai amarathime mũno na mwĩke wega no mwĩkare thĩ wale wako na cash pande hii kujeni na wale wako na cash pande hii kujeni asa harĩa hena aciari twara gĩtĩ harĩa maguta matiĩtĩkĩrĩte mũndũ ile aciari githĩ tiguo nĩ ndware gwĩtĩkia mwe harĩa arĩa mekwenda kũhotha githĩ mũtienjera mũno nĩ mũkũhotha mũtigĩũke arĩa mũroka Ngai njĩtagia mũhothi ũguo ningĩ rĩu ndingĩthaitha na ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai na thaithane githĩ tiguo rehei mũhothi wanyu wa kwĩyendera mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekwenda. Nĩngomboka nĩwa onyomboke na mathagu ĩrĩa ũkũrũ wathĩ ũgakinya mũthia eo mathagu naikare na Ngai nĩngomboka nĩnama nĩngomboka nĩwa nyomboke na mathagu ĩrĩa ũtũũro wathĩ ũgakinya mũthia eo mathagu mũndũ ũrĩa ũrakũheana ũrehe nĩngomboka nĩnama nĩngomboka nĩwa nyomboke na mathagu ĩrĩa ũtũũro wathĩ ũgakinya mũthia eo mathagu naikare na mwana nĩngomboka nĩnama nĩngomboka nĩwa nyomboke na mathagu ĩrĩa ũtũũro wathĩ ũgakinya mũthia asante sana eo mathagu naikare na mwathani. Arĩa mekũhothaga na thimũ the number was 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062. Marĩtwa mekũrehe Ibrahim Karanja Muimenyi nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie
Muigwata ingeika kama inyuothe tuhoe ino inde gono ikunyita haria gacombere nitwarĩkia rũgamai inde ona Jesu nawatetereire rũgamai nitwarĩkia ĩmbĩrie na moko make merĩ Ajere. Nikwenda Kimotho please. Kimotho rwa bora githimu yo. Oke na mundu wothe witanitio na maitu uyu turathi kuhurukia. Mundu wothe witanitio na maitu uyu itho mwitaga shosho, umwitaga tata. Family members kuje na tutanahoya jetikirie kugio MC acokerie andu aitu ngatho twarikia mahoya maya nigetha riu tuthie hari irima-ini githe tiguo. Family members please. Ni mwana dinake moiga muno twe sawa nginya hau tuko sawa mpaka hapo. Thank you. So ni kwenda family yoke mundu wothe witanitio na Jane na ndehero mariko macio ona ihenya Jesu niwe ngoya mukuruga o hau mutorera-inĩ wakwa ndirĩ nong'engetere ndigawe mwathi wakwa. Nataka mniangalie mutorera-inĩ wakwa ndirĩ nong'engetere tuendelee worship ndigawe mwathi wakwa rĩrĩa nderwa thĩna-inĩ maingĩ nĩndakuhoya baba ũririkana Saitani sonda. Ndirenda muikare uguo, ndirenda mutore. Ndirenda inyuothe mutore uguo. Ndirenda inyuothe mutore. Bwana Yesu asifiwe. Murore na kukianda. Na tondu twarikia no guikuruka tuguikuruka. Si nilikuwa nimewambia hatutaka. So kwenda nginya andũ arĩa me harĩa muikuruke haha thĩ. Tondu twarikia no ngatho tugucokerio tuikuruke irima-inĩ. Is that okay? So mtu wote ako kwa hema atoke. Ole nyumwe hema-inĩ umai mukoke na guku. Alafu ninyi ndenda andu mekuja thikira. No agita kuja thikira na ugathikwo no mutungatĩri tani. Ithe tiguo? Yes. Ukatu fatane hagega space. Hau uguo mwikare hau thutha. Hau kianda na hau. Wachungaji mzungukie kwa familia. Amina. Tungatĩri. Uthirukirie familia ino. Yes. Kwenda andu othe muke na guku kai mwana uyu hau ni sawa. Ithe tiguo? Ona nyumba hau twarikia no ngatho tuikuruke. Turekirie. Tutira kunira yani ngere maigithika maikara yani mathiko. Alafu sijui kama hizo hii sound itafika pale. Ama mtai adjust. Kuna speakers tangaliwa na huko Asante sana. Nitukwenda kuhoya na inyuĩ nĩngwenda Kĩmotho woe mũhothi ũcio wahothwo nĩ andũ a Ngai mamũnengera ũcio nĩguo ũgũka naguo nĩ ta family. Nĩkĩ tũgwĩka maũndũ merĩ. Nĩtũkwenda kũhoya Ngai nĩ tondũ wa tĩri ũyũ tĩri wa gũkũ no nĩ ndĩraiguithia thĩinĩ wa rĩera rĩakwa rĩa kĩroho kwĩna mbara ya mũgũnda ũyũ. Ithio magatĩ asa maũndũ macio Ngai nĩanjereire aheaga ũhoro-inĩ oro ũguo. Nĩ ndĩraigua kwĩna dispute ya mũgũnda ũyũ na nĩ ngwenda kũhoya Ngai thĩna ũrĩa mami wanyu aragereire inyuĩ mũtikanaũgerere. Thĩna ũrĩa maitũ Kĩmotho tondũ you are the hay of this family na umezaliwa ukiwa peke yako, si ni kweli? No Ngai nĩakũhete rũciaro. The best thing you can do the family angĩkorwo kũrarĩ na thĩna wa mũgũnda ũyũ wa Karanja ũninwo o rĩu na ũthire kaimana ndũkanacokere rĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩngwenda kũmũhoya tondũ thabarĩ ĩrĩa watigia nĩyo nene mũno. Ngai atũme ndũkanarigia moko matheru. Na nĩngwenda gũkũhoera tondũ ndiũĩ kana nĩngakuona rĩngĩ. No tondũ gũkũ Mũrang'a nĩ kũrĩ ũbuthi wa rogi. Gũkũ kũrĩ ũbuthi wa rogi.
nĩ ũkũgũtirire ma mũndũ ũrĩa ũkageria gũkoraga we nĩ akamenya Ngai ti inyuĩ na nĩ akamenya Ngai ti cũwe nĩ gũkoraga gwĩkagwo atĩrĩrĩ kuoneka mũndũ ũhana gũkorwo gwĩ kaũndũ angĩtetera bamĩrĩ rĩ athiage gũkorwo agakĩgio akĩgio-rĩ bamĩrĩ ĩno ĩngĩgeka atĩa ĩkoya sasa ĩno cũki ni mbaya ithe mũtirugire maitũ narĩ mũrogi na hararĩ mũkũrinũ mũrogi mũnene nĩoka ithe ndarĩ mũkũrinũ rĩu mũrogi mũnene-rĩ na nĩ kwenda kũmũhoera baba ũtige mbara na andũ focus we na mũtũrĩre waku we nĩ ũĩ mami wanyu wega gũkĩra andũ arĩa angĩ ona okorwo nĩ arĩ mũrogi arogaga agĩgwethera mũtũrĩre mwega Bwana asifiwe niĩ nderetwo nĩ single mother na ndiũ ekaga atĩa tũkarĩa o kĩama kĩrĩa aringaga tũkarĩa Ngai wa mami gĩbuata nĩtwarĩaga okorwo na thigandi mararaga onokorwo nĩ mararaga marotica manjĩte sande thaa ici ikĩmagũtha ta ngoma tondũ tiniĩ megocaga nani bata wakwa niĩ nĩndakũrire amina kĩmotho gũtirĩ njĩra tũĩ ithuĩ tatĩ nĩagũciarire na agĩkũrera bamĩrĩ yothe yahũthũkire ũkĩrerwo tũtikwenda kũmĩmenya bata nĩ atĩ nĩ wakũrire na rĩu wĩ mũthuri na mũndũ kana gwĩte cira wa maitũ wanyu mũndũ kana gwĩte cira wake Bwana asifiwe na aciari tondũ ndona na aciari akũrũ hei mwana ũyũ thayũ mũhei thayũ rĩu agĩgĩtwo ge kamwe rĩu cira wa mũgũnda na ciana 40-rĩ karĩ ũgathikwo kĩainĩ mũgũnda-inĩ waku wothe it is a 4/6 Mwathani akumie na mũthiaga mũkaroga ciana mũkaya mĩgũnda Ngai agakĩingia cianyu igatũra cinyuaga njohi tit for tat Ngai ti mũkĩgu ninasikia nilikuwa nimekasirika semeni pole baba na nĩ ngwĩtĩkĩre tũhoere nĩgetha director ia mũndũ ũyũ wa Ngai etũrĩre na thayũ no toguo mathiko ma mami wanyu mahorera o nawe ũhorerwo nĩ mũtũrĩre I don't know about you no nĩ kwenda njugie ũyũ mũndũ atũragio nĩ magongona etha kĩgongona ndiũĩ nĩ kũrĩthiaga kanitha onokorwo ndũgũka gwakwa nenitĩ rũciũ wethe kanitha ũrĩthiaga ero ũcio ũngĩ Amen. Bwana asifiwe. Ero ũcio ũngĩ mũndũ atũranagia nĩ maũndũ matatũ ndũmwarĩrie mũndũ atũranagia nĩ maũndũ matatũ mũndũ atũranagia nĩ kũgĩa kĩgongona nĩ kũgĩa mũthĩnjĩri Ngai na kũgĩa nĩ igongona Bwana asifiwe kĩu nĩkĩo mũgũtigĩra kĩmotho na ciana cianyu kũgĩa kĩgongona kũgĩa mũthĩnjĩri na mũgĩa nĩ igongona na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rekei tũhoe Reverend Patrick Ngai warĩa me muoyo igĩrĩrio rĩ igũrũ rĩroĩ gũkaĩra ũndũ wa thĩna Ngai na tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũigua-tha Ngai no atũtige Ndari 16 kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 47 nake Harũni akĩoya rũgĩo rũu rwake o ta ũguo Musa oigĩte agĩteng'era agĩtonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu agĩkora atĩ ti-itherũ mũthiro nĩ wambĩrĩirie kũnina andũ agĩgĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki akĩhoreria andũ acio nake agĩkĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo naguo mũthiro ũcio ũkĩnina nĩkĩo nyũmba ya thĩnjĩri yarũgama gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa ũkuĩte na mũndũ ũrĩa wĩ muoyo nĩgetha ahoroherie andũ arĩa me muoyo matikahutio nĩ gĩkuũ gĩkĩ nĩ njũĩ kũrĩa kũngĩ nĩ gũthiũrũrũkĩra tũthiũrũkagĩria no nĩ ngwenda ũthome ũguo nĩ tondũ mũtungatĩri gwa mbura hau kahari ga kũrĩkĩrĩria nao andũ arĩa makuire akĩrũgama gatagatĩ sawa
nake Haroni akioya rugio ruu rwake ota uguo Musa oigite agiteng'era agitonya kirindi-inĩ kĩu agĩgĩkora atĩ ti-itherũ iro nĩ wambĩrĩirie kũnina andũ agĩgĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki akĩhorogeria andũ acio nake agĩkĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo naguo mũthiro ũcio ũkĩninwo. Ngai wakwa na Mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo tene na tene. Ihinda nĩrĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro rĩa hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ kũhurũkia ndungata yaku, na niĩ nĩndakũhoya atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa nyũmba ya thĩnjĩri ĩrũgamĩte gatagatĩ ka maitũ ũyũ ũkuĩte na andũ aya marĩ muoyo, tuge atĩrĩrĩ Mwathani, nĩtwaiga rĩu mũhaka wa gĩkuũ na gũtũũra muoyo. Ngai, nĩtwaiga mũhaka wa gĩkuũ na gũtũũra muoyo. Ngai, we wanyamũrire na ũkĩnjitĩrĩria maguta. If I nation be nation lighter for, if I nation be nation lighter for the nation. Tagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai wakwa, bo nyũmba ĩno ya maitũ Jane wa Mũhu Kĩmotho ndĩkaiga mũhaka ta mũthĩnjĩri gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa ũkuĩte na mũndũ ũrĩa we muoyo. Ũyũ ũkuĩte rĩ, ndakanarũge gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ muoyo, na andũ arĩa marĩ muoyo matikanathiĩ mbĩrĩra kinya ihinda rĩao rĩgakinya rĩa gũkũ thĩ. Matukũ mathira ma gũkũ thĩ, ndware igũrũ hamwe nawe. Ũgethaithwo nĩ ndungata yaku Reverend Patrick, ĩtĩkĩra gũtũũra wĩigĩire mũciĩ ũyũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, Roho na Jesu Mwathani witũ. Mwathani, twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai, na ũguo kiuga gĩkũ kĩoiga nĩ ũgũtũrũgamĩria mũthiro Mwathani. Ithuĩ tũrũgamĩte haha Ngai wa matu-inĩ tũrĩ aira, mũtũrĩre wa Jane nĩ wakinya mũico ũmũthĩ, nĩ tũgũgũthaitha ũtũraihĩrie ũingĩ wa matukũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na weka ũguo Ngai witũ, ngumo na rũgociro gũcokerera rĩtwa nĩ rĩaku Ngai Jesu na Roho arĩwe mũkũri witũ. Ngai na tũrakũgoca ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndungata yaku nĩ yatigwo nĩ nyina, nĩngũgũthaitha nĩ tondũ wa maguta marĩa wanjitĩrĩirie. Ngai we ũroraga ciana iria itarĩ na baba, tũrororete mwana ũyũ. Ngai we warorire Ismaeli hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo nĩ ithe Ibrahimu, no ũkĩmũhe kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩka kĩndũ kũrĩ. Ndagũthaitha ũhe ithuĩ ndungata yaku hinya wa gũtuĩka kĩndũ kũrĩ, atigwo nĩ nyina ona rĩngĩ ndohe ithe. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, ndũkanareke mwana ũyũ akarĩa thĩna. Mũndũ ũrĩa wothe ũkamũrota na hitho nĩ ũkamwanĩrĩra kwĩ mũthenya, mũndũ wothe ũkamũthiĩra ũru na hitho nĩ ũkamũconora kwĩ mũthenya. Na atĩrĩrĩ Ngai, andũ arĩa marutagĩra mũndũ magongona makũmũroga na makũmũthiũrũra nĩgetha ndakegwatĩre kĩrege gĩake, rĩu mũthenya barigici ndaria mũgambo ta ndungata yaku, ũyũ angĩkarogwo ũrogi ũcio ndũkanarute wĩra. Ũyũ angĩgathĩrĩria ũru ũcio ndũkanarute wĩra. Atũrĩte ereretwo e wika, mũciĩ ũyũ ndũkanatiganwo, nĩgetha rũciaro rume nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yamũkĩra gĩkĩ kĩarutwo nĩ ndungata ciaku kuma moko-inĩ make, ũromũtigithũkania na roho wa gĩkuũ, ũromũtigithũkania na roho wa rejection, ũromũtigithũkania na roho wa mbara, ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Ndathimi hiyo leta hii Mwathani aromwehereria ũru wa gĩkuũ. Wale moko manyu ũguo, Mwathani aromwehereria rũbora rwa gĩkuũ, Ngai aromwehereria rũbora rwa gĩkuũ. Thiĩ mũtũre nginya mũiganie. Ngai aromwehereria mbara, Ngai aromwehereria ũru, ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Amina. Mr. Ngoge, tupatie vote of thanks. Karibu. Thank you. Cokacokero hanini hau thutha. Tũrũgamĩte hau. Thank you. Mũtungatĩri ndakwamba gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra niĩ nĩ wandĩa
na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho na atungatĩri acio muoka, na no ngwenda ũmenye atĩ rĩu harĩa ndĩrakũigĩte ndakũiga handũ hangĩ, tondũ nĩ watũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ na woka na nĩ atũrutĩra igongona rĩega. Nĩ mwakenio nĩwe? Tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ? Oya iguoko tuge abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Mũtungati nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ oro kanini tu, na wakagweta oro rĩu. Nĩ waiga gũkũ nĩ ũkoretwo na mbara ya mũgũnda, na nĩ ngwenda gũgũtara kĩmotho, tondũ niĩ ndirĩ mũgima wa gũgũtara, no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie. Rĩrĩa gwitũ twambirie kũgayana mũgũnda, ndaigire ndikwenda nĩ ngũthiĩ gwĩthũkũmĩra wakwa, ngiuga harĩa mangĩhe mahe mami. He ũndũ ũmwe ngwenda gũtara kĩmotho, mbara iria irarĩ na mamu wanyu cia mĩgũnda ndũgacioerere. Teti ũhoro wa ma, tondũ niĩ ndageririe kiumithia mamu wanyu, na he ũndũ ũmwe ngũkwĩra kĩmotho ũmũthĩ na nĩ ũgũkũmakia. Toka maitũ, ũũ nĩ sister ya mamu wanyu, na legally nginya gatiba-inĩ nĩ etĩkĩrĩtio kũgaya mũgũnda gũkũ. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa kĩmotho na nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda wa kĩmotho, kana nĩ ahikĩte kana ndahikĩte, ũguo nĩguo watho ugĩte. Ngũgũthaitha kĩmotho ndũgetĩkĩre mũrũe na tata wanyu. Ona waheo kaĩka kamwe kĩmotho, igana nacio indo ciĩ moko nĩ ũgũthũkũma. Tondũ rĩu thaa ici abohorere maitũ we nĩ ũkwaria. Ũmũthĩ ndũkwaria nĩ niĩ ngwaria handũ-inĩ haku. Ũmũthĩ ndũkwaria. Na mamu wanyu na mwarĩ wa nyina nĩ maratindĩkanaga nĩ tondũ wa mũgũnda. No ũyũ ndarĩ na thĩna na mamu wanyu ndarĩ na thĩna. Kĩmotho ngwenda gũgũthaitha. Gũgũthaitha ũrĩa ingĩgũthaitha no iguĩke. Ndũgetĩkĩre kũinherit mbara ya mamu wanyu na tata wanyu. Ũrĩa mũndũ ũbatiĩ gũthiĩ, mamu wanyu ũyũ tata ũyũ, rĩrĩa mũgambia gwĩka succession mũgathiĩ kwa wakiri. Wakiri akũria atĩrĩrĩ, kĩmotho arĩ na ciana cigana, ciothe ciandĩkwo, merwo no mabatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda o mũndũ kũringana na ũrĩa abatiĩ. Ona ũyũ ũrũgamĩte haha angĩenda kũgaya atangĩregera mũtungatĩri, nĩ arĩ na igai gũkũ gwa kĩmotho, no eregeire oige niĩ ndikwenda. Hau ithe ti wega gũtheria? Hau nĩ wega gũtheria. Na recently ũhoro ũcio ũrahanĩkire gwitũ mũciĩ kĩmotho. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano, tũragaire airĩtu othe na anake othe, tondũ watho ugaga mwana wa mũirĩtu na mwana wa kahĩ othe either nĩ mũhiku kana ti mũhiku nĩ abatiĩ kũgaya ithe. Hau nĩ twarĩkanĩra, na nĩ njũĩ maitũ ngoro yaku nĩ njega na ndũrĩ na thĩna. Mũngĩenda ndĩmũteithĩrĩrie twĩke succession kĩmotho, mũngĩenda tũteithanie tũthiĩ kwa wakiri, kwĩna mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria na mũikare thĩ. Na nĩ ngwenda gũthaitha kĩmotho, mwarĩkia na cousins ici ciaku tondũ nĩyo thakame yanyu, mũthiĩ mũikare thĩ mũcire ũhoro ũcio kinye mũthiĩ. Ndetiuga gũkinya thayũ ũcio, kwĩragwo gũkena nĩ arĩa mateithũranaga, tondũ nĩ makona kĩ? Makona Ngai. Ithe cousins hau ndiatithũra wega, mũthiĩ mũikare thĩ mwĩ family, mũthiĩ mũcire nginya mũiguithanie harĩa mũkũiguithania maũndũ macio mothe nĩ mekorwo me mega. Thank you tata nĩ tondũ wa gũka. Kaũndũ kau kangĩ nĩ njũĩ it is good nĩ ũndũ in public domain, ndanathiĩ nginya kwa wakiri, nĩ njũĩ monire tũkĩgeria gũteithĩrĩria maũndũ macio mothe. Noguo mũtungatĩri ngwenda gũconfirmĩra atĩ ũguo ũkũiguĩte thĩinĩ wa roho, ndirakwĩrĩte nĩguo, na nĩ njũĩ nĩ megwĩka ũguo. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩ haha, tigai kũrũĩra tĩri. Ũkinyĩte hau wĩ mũgima nĩ tĩri wakwa nĩũgũteithĩtie? Wa mũhu tũgũthiĩ kũmũigĩra 6x4. Na ũhoro wĩke atĩa? Ũthire. So Ngai atũrathime. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe, tondũ nĩ areka wa mũhu arĩkĩrĩrie wega. Arĩa mamũbangĩire ũru, ũmũthĩ wa mũhu arĩkĩrĩria mũrathime. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Number 2, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Apostle Ibu na atungatĩri acio mũkire. Wa mũhu agĩkua nĩ andigire instruction na akĩnjĩra ũrĩa kwenda gũthikwo, na ũrĩa anjĩrire tũmũthike nĩguo twamũthika. Nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩanyu, Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega na atũre amũrathimĩte. Mũtungatĩri Ndegwa Mburu,
Ngai atũre agwĩkĩte wega. Othe nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ningĩ gũcokeria ngatho Mĩrĩ. Mĩrĩ nĩ watũmire menyane na Wamũhu na harĩa tondũ korwo ndwetĩkirie kũhũthĩka tarabu mũmaraya, ndinagwĩta mũmaraya, nĩ mĩhunjia ũrĩa kĩahunjio, no korwo tũtingĩanina wa Kĩmotho na tũtingĩarĩkĩrĩria ũũ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Kĩmotho. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa goro mũno, ararũgamire na mamu wao, na rĩmwe sometimes nĩ mũĩ Wamũhu tondũ nĩ mũrata wakwa, oige kũgera njĩra ĩno na ũngĩtinda ũkĩmũiguithia mũtigiguithanagia. Niĩ nĩ ndĩmũĩ na tũrahotanaga na nini kũmwerewa na gũtwarana hamwe nake. Kĩmotho nĩ ũra understand mamu wanyu, na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Kĩmotho, tarĩu ithuĩ tũtikae, ithuĩ Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ twarĩkana mamu wanyu, ona gũtirĩ video kana kĩndũ gĩkĩra gĩake nĩ twarĩkia. Ũhoro ũcio nĩ warĩkia mũthia. Thengio nĩ kũrũgama na mamu wanyu. Sometimes no kwĩna andũ angĩ mariga rĩngĩ nĩ aragũconora, tũrũgano rwaku araheanaga rwake. Ithe ti ũhoro wa ma, na mũndũ aheanaga rũgano rwake. Koguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Kĩmotho, na mũtumia waku nĩ mũratigire mwarathimwo ngĩiguaga na matũ, mũrathimwo na mũnyitane na mũtumia waku, na mũtikareke mbara ithiĩ na mbere. Mbara itugunaga, mũgerie kũnyithania family ĩno yanyu nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ metagwo Mũriũ family maratwĩrorera me bũrũri na nja ya bũrũri, arĩa mwetĩkĩrire kuoya mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wamũhu. Okire gũkũ rejected, mũkĩmuonia wendo, mũramũheaga mbeca cianyu, mũkamũtũmĩra indo cianyu, mũkarũgama hamwe nake handũ-inĩ ha Kĩmotho na aciari na tata wona andũ arĩa angĩ. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ kũrũgama na mũtumia ũyũ. Takĩ tũmahũre rũhĩ mekũrĩa guothe marĩ. Kahinda-inĩ gaka twĩna andũ makiri na makiri thaa ici maratwĩrorera, meroreire mathiko maya tondũ nĩ marendete mũtumia ũyũ nĩ tondũ wa ũrĩa arekĩte. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arĩa macinĩire Wamũhu nyũmba. Ndĩrenda kũmacokeria ngatho nĩkĩ? Korwo matingĩamũcinĩire tũtingĩamenyanire na Wamũhu. Nĩ ũhoro wa ma. Korwo matiamwĩtire mũrogi tũtingĩatũnganire nake. Ũhotani ũcio twĩnaguo ũrĩa ko Wamũhu ndararĩ wa Mũrĩo family angĩathikwo ũguo. Wamũhu nĩ arĩkĩrĩria wega na nĩ arĩkia mũndũ mũrathime, na nĩ aranjĩrire Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Kwĩna andũ amwe ndĩrahũragĩra thimũ, budget ya mathiko rĩmwe ĩrarĩ 250,000, mũratũhe 150,000, andũ acio mũratũheire mbeca icio. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũrũgama na ithuĩ, na Kĩmotho ithuĩ ũmũthĩ gũtirĩ thirĩ tũgũgwĩtia wa gũthika mamu wanyu. Ndĩrakwĩrire rĩrĩa tũratũnganire nawe ũnjoe ta mũrũ wa nyũkwa, na ũhoro ũyũ ndũgũthiĩ na mbere. Waigua nĩ ũkwe rĩu we nĩ ũkũ-decide Kĩmotho kana nĩ ũkwenda tũtũrie ndũgũ kana twage gũtũria ndũgũ. Theti ũhoro wa ma, wenda tũtũre twĩ brothers no tũtũrie brothers. Ndũgathikĩrĩrie andũ arĩa matarendete mamu wanyu. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mĩhũra huhu ithiũrũrũkaga gũkũ, ĩhĩ Ngũgĩ wa Karanja atĩ anga marathiaga na Wamũhu, anga arathũkũma na Wamũhu. Mamu wanyu nĩwe ũrathũkũmaga naniĩ. That's a statement. Na nĩ ũyũ ũguo Kĩmotho ona akaunti ciake nĩ ũyũ ũraihana. You know that from the deep of your heart. Nĩ ũĩ ngoro-inĩ yaku. Na Kĩmotho wenda tũtwarane wega, niĩ ndĩ available. We nĩ ũkũ-decide kana nĩ tũgũtwarana kana tũtigũtwarana. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a itũũra arĩa mwĩtĩkĩrire gũka. Ngai witũ atũre amũrathimĩte. Tondũ nĩ njũĩ kwĩna ndeto cirathiũrũrũka gũkũ, tuone ũrĩa gũthikwo, tuone ũrĩa gũthikwo. Ngai nĩ wega tũtinaconoka. Nĩ tũtiarĩkĩrĩrio oro wega. Ngai witũ amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ mokire gũkũ ti tondũ nĩ moĩ Wamũhu, nĩ tondũ nĩ manjũĩ. Theti gũtirĩ andũ mokĩte nĩ tondũ nĩ mũnjũĩ. Mũkire kũndeithia gũthika maitũ. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtiga maũndũ manyu nĩgetha tũhurũkie maitũ witũ na gĩtĩo na ũhoro na maitũ athiĩ na thayũ. Kamũico biũ, andũ arĩa othe mũrũgamĩte na ithuĩ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho wherever you are, either nĩ mahoya, either nĩ ũrĩa wothe wĩkĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na handũ-inĩ ha Kĩmotho tondũ nĩ tũraria nake nĩ araiga Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Kamũico biũ, nĩ wega kuga nĩ atĩ nĩ twarĩkĩrĩria rũgendo rwitũ na Wamũhu, na nĩ tũramwendete mũno ta Mũrĩo family, na tũramwendete nĩ tondũ ararĩ mũndũ wa thayũ, ararĩ mũndũ waragia ma. Nawe nĩ ngwenda gũgũthaitha ũrũgamĩte haha, tiga gũtuĩka hinga, tondũ hinga itikona Ngai. Tuĩka mũndũ mwega
utuke mundu wa kunyitagirira andu aria angi, utuke mundu wa kurugamaga na aria angi, utuke mundu wa guteithagia andu aria angi, na uhoro ucio ni ugutuika wa bata muno, na Ngai amurathime. Ngai amwe twarikie hena kanyamu tukurumanira no hondu mwegwenda ku request ithuothe turathie kaburi-ini tucokete guthie mathiko, twathie mathiko andu aya angi tugathie irima na andu angi magatigwo na guku thutha tugiikia tiri makiria. Umuthi he andu turathire mundu mutumia araiga hihi ni njikirirwo irio merie ndawa na hindi itu irima-ini ati na hindi ameragia ndawa na nyama the mundu ucio ndai na murimu muru guku tuguthikana nginya twike atia turikie tucoke turi ithuothe. Kwina andu angi muno memenyerie mutugo muru mathi mathiko agathi kungirangira kangirangira akengirangira tu wa family ati atonyio kanyumba takaria athi akabora ifeti warigikana nduri wa family umuthi turakuhura mbara uterigite kuhurwo na wikurukire murimo uri ungi tondu ithu tutirenda wana koguo nitukwenda kumucokeria ngatho ageni a guku ni kwenda kwira ageni tondu ageni a guku ni nyue mwi guku mutigetikire guthi we waringika mbara tugukuonia uyu ni mwanake aringika no akioyo ni ahiki arenda kuringika nigetha oyo mundu one mundu urenda mundu hana atia tauga urenda mundu hana atia Ndiakione sawa. Uriku? Uria. Thio hutie uria urenda ta thio hutie. Unyite. Ni urenda ucio? Haya ni tukumunyitithania. Uka haha. Nawe umuhambatire ndagike mo ni muhambatire muno. Haya mwanake uyu ni arenda mundu na ni njui na ni ecagurira uria. Koguo twarikiriria tuthie haria. We nawe urenda mundu? People. Ici ni hinda ria gwikinya maundu. Ni tukumuothera. Riu finally tuthie haria kaburi-ini na twathie haria kaburi-ini tutongorio ni bishop na twarikiririe ni tugucoka haha turumanire kanyamo karia kanini twinako na Ngai witu ature amurathimite na Ngai witu ature amwikite wega na Ngai witu ature amwikite wega ka mwisho aria mucambanagia thii mugatucambie twamuhe rutha mugeke atia ona watu akurara ukiaragia tondu wira mwega ndwaga andu agwika atia ndeti uro wama we urenda gutucambia thio geke atia ugatucambia ni twakuhe rutha riu ambiriria kuma riu nginya riria Jesu agacoka uthie na mbere na gucambania tondu ni ukarigwo hinda ria kinya. Thank you so much Bishop, I'm so happy. Tuhorere ngugi witu ruhiru wega riu ri ithe ngugi ratwariria ithuothe turathi guthika wao na tondu wa muhu arari mutumwo ngwenda inyue mwehehere hau tiga wa andu a media githe tiguo muhehere hau twathie twarugama mugeka atia mukarugama githe tiguo na ni tondu ni njue andu a guku ni mwendete kigoco githe mutiendete kigoco riu macini cirugame tuine na ndarama githe tiguo ndarama icio ni ciuke akorirwo itu mweko oya ndarama tondu no nginya twambiririe mutungatiri witu na nyimbo citu githe tiguo era agikoni uriganite na mukuriro mwena ni uretwo haria mbere haha withinjaga muno kuraya ma kundu andu arega mathiaga inyimbo na gikeno nicio ciurite kuo Yesu ni akumagio hindi ciothe tuthie ithuothe thio njega twekere kuo tuteganya na wandu tutikona kundu kuu tondu ni kwa Jesu tugatura aria me kundu kuu ni amwe othe makenaga muno ngoro imwe no wega twithie twakene ona ithuĩ tũramatuire nginya tene igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene nĩ ngombo theru cia Mwathani no tugi na ũhoreri na wĩnyihia na gwathĩka. Mundu muciare ni mundu mukari aikaraga o matuko manyinyi na mo makaiyura mitangiko atumukaga takiro agacoka agatuo
ahĩtũkĩga ona ihenya ta kĩruru na ndangĩkinderia. Twetana igũrũ kũrĩ we Ngai roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Matu-inĩ twete kwona we Ngai roho na Jesu Mwathani witũ. Amina. Tũgwĩtana kũrĩ we Ngai ithe mũriũ roho na Jesu Kristo arĩ Mwathani witũ. Amina. Twĩtĩkwo nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ roho na Jesu Kristo arĩ Mwathani witũ. Mwathani twakuhoya rũtha tũkĩambĩrĩria itĩna rĩa mbere Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai. Twahoya ona twetĩkia. Twathiĩ ikĩrĩrio nĩwe Ngai roho na Jesu Mwathani witũ. Tũhingĩrio nĩ Ngai roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Na rĩu Mwathani ũguo nĩguo twaiga wĩra ũyũ nĩwe twatigĩra moko-inĩ maku Ngai ĩrĩ thabarĩ-inĩ ya mũico ũrotũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Jesu na roho arĩwe Mwathani witũ. Amina. O ta ũrĩa tũgũikũrũkia mwĩrĩ wa mwareguo nginya harĩa abatiĩ gũikara-rĩ, thabarĩ yake ya kĩroho ahingũrĩrwo matu-inĩ, ahingũrĩrwo kũrĩa maroho ma andũ arĩa maikaraga, ahingũrĩrwo kũrĩa andũ arĩa matũũraga magũkenagia maikaraga, nĩgetha matukũ ma mũthia kũngĩgĩkorwo na rĩa gũkenagia nĩ ũkamũhe muoyo. Thamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesu Mwathani witũ. Amina. Kwenda bamĩrĩ moe mahũa, mũtumia kana mwana ũrĩa mũkũrũ wa kĩmotho oe mbica nĩ tondũ ainũ kĩmotho nĩwe wĩna mũtharaba. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo? Yes. Mam, chukua picha, watoto wachukue maua, na rĩu ithuothe nĩ tũgũteithania gũkua ithandũkũ rĩrĩ. Githĩ tiguo? Mũkũthongera hau ũguo nĩgetha tũrũgame harĩ ikinya rĩmwe, harĩa ikinya rĩa kerĩ tũingĩre ũguo. Mam, tũragera hau mũrĩ? Hau mũrĩ nĩho tũroka. Koguo okokai ũguo. Maitũ, nĩwe ndĩrarĩria. Njarĩria imamu ũcio. Ĩ nĩwe. Ngwenda tũhũre ndarama wega. No nginya tũthike mami witũ wega. Githĩ tiguo? Atumia arĩa mwĩna hinya oya ithandũkũ rĩu. Ngoja tutakufikia mzee. Atumia arĩa mwĩna hinya nĩo ngwenda itĩna rĩrĩ. Alafu utachukua hii ya chini mahali tutasimamia wapumzike hapo kidogo, si ndio? Atumia arĩa mũkwenda gũkua maitũ ũkai ndĩmũhe kanya gaka. Gũtirĩ mũndũ ũthahaga nĩ gũkua ithandũkũ. Ithuothe tũrathamakĩrwo nĩ roho wa gĩkuũ. Githĩ tiguo? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhutia rĩngĩ mwĩka ũru tondũ ithuothe tũrathamakĩrwo nĩ roho wake. Nĩkĩo ũrũgamĩte hau. So tũgũthiĩ mũnyite ũguo na hinya nĩ hagĩa andũ aingĩ hau. Haya, nĩgetha tũthiĩ nginya handũ harĩkũ? Tũthiĩ harĩa tuhurũkie ule hapa na nini? Nani yule mjama wetu? Achukue hii apeleke. Uko sawa? Tuko sawa? Kĩgoco. Wĩthĩnjaga mũno kũrayama kũndũ makũrega mathiaga hĩndĩ mbona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ iruothe ĩthĩo njega ĩndĩ twerekere kuo tũte kanja ĩkĩhana andũ tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe ĩmakenaga mũno ngoro ĩmwe ĩnoraga tũthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene Ngai waire mwana wake ĩkuoya thĩinĩ tondũ nĩathuurĩire nĩ mwathambia Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonya mũciĩ ĩrĩa tumbirio maru nĩ araika ĩhotire hinya thĩ na akiuga ndĩagoco rungu rwa thĩ arĩa iria-inĩ rĩrĩ itheru. Kanyamũ kau nĩ karĩho nĩgetha mũtikano kana mwĩ sawa? Mwĩ sawa? Thoma. Tũgũthiĩ ũguo tũrerwo nĩ mũtungatĩri wa thaa ici. Na arĩkorwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkwo gũkorwo nĩ gũtemwo itemwo thĩinĩ wa ibuku na arĩkorwo na arĩkorwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku na arĩkorwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai nĩguo itũũre itene ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ
ate mongori ari okuo e muoyo na ate marigererio-ini niwe ukarugama tĩri-inĩ ũyũ na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wa gĩkũrũ ndũrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai nĩkwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na tita e mũgeni ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka thĩinĩ wakwa tũtongorie Mwathani hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtiga makinya nĩ matatũ ma mũtũrĩre wa mwarĩguo hĩndĩ ĩrĩa aumire wana-inĩ akĩingĩra ũirĩtu-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa aumire ũirĩtu-inĩ agĩtuĩka mũtumia ona hĩndĩ ĩrĩa aumire ũtumia-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa matumia mũhurũkirie nĩtwagũtĩa nĩ tondũ wa kwaga kũmũraga ekairĩtu kanini nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ikereka rĩrĩa wamũkerekirie na nĩngũgũthaitha atĩrĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna thirĩ wothe ũtarĩtwo nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa mwarĩguo aratũrĩte rĩu Mwathani wĩtĩkĩra kũmwehereria kũngĩgĩkorwo muoyo wake nĩ ũhingĩrĩirio thĩinĩ wa rĩera rĩake rĩa kĩro nĩgetha ndagatonye rĩu nĩtwamũherera ũru wothe ũthenge ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ nĩkũndongoria Mwathani nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga Mwathani ũndongoragie hĩndĩ wandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnjitĩte nĩngũgĩtwara nawe Mwathani ũndongoragie hĩndĩ wandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnjitĩte nĩngũgĩtwara nawe Mwathani ũndongoragie hĩndĩ wandongoririe guoko gwaku kũnjitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoririe guoko gwaku kũnjitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani nĩamu tondũ wa matũkũya maku matukũ maitũ mothe no gũthũa mathũaga tũninũkagia mĩaka itũ o ta rĩu marĩ marĩa ngoro matukũ maitũ no mĩaka itũ matukũ maitũ na mĩaka itũ rĩ no mĩaka 70 kana mũndũ akarĩa kana mũndũ akĩria kũgĩa na hinya akinyie 80 no mĩnoga na thĩna nĩgũkorwo ithiraga o narua ithuĩ na ithuĩ tũkomboka tũkairĩria Ngai mwarĩguo nĩamũtũngĩtie mũnyaka wa gũkinyia mĩaka 70 Jehova nĩtwagũtĩa na tondũ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtiga na tondũ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtiga na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro tũkũrĩkanĩra nawe tũgĩthiĩ kũmũhurũkia thĩ-inĩ wake ha mũico angĩkorwo ciana ciake nĩigakua ũgetĩkĩra Mwathani igakinya mĩaka 70 na ikĩrie nĩ ũndũ we nĩwe Ngai kĩhoti ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ nĩ makao mana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia ndũmwo na ciana cia Roho mehũce na Mwathani gũceneirie othe magakonjorerwo hema njerũ
wanaume tafadhali atumia tucoke thutha nayo family igikuhiriria haha uguo family ndigaikare kunene mkaribia hapa familia tafadhali. Wow. Pigieni wa mama makofi mazuri. Pigieni wa mama makofi mazuri. Nitũngĩagĩa na mũthuri ũmwe wa itũra atũkonfamire kana mũtwe wa gũkũ ũbatiĩ kũigwo ũũ mũndũ akĩhurũkio. Iko sawa? No chairman. Ndĩroria atĩrĩrĩ, sawa? Tũmũige ũguo. Ona rogiri mara mũtwe kaigwo wega. Sawa ũyũ. Sawa? Halo? Anasikwa vizuri, asikwi vizuri? Ako sawa? Pigeni Apostle makofi mazuri basi. Kama malikia, eroshoge tithero arari mutumo. Eroshoge haifa mwela tithero arari mutumo. Na angĩkorwo arari mũrogire, arakĩrĩ mũrogi mwega. Ngai wa warogire akĩmũrĩha wega. Tũgwĩtithia rĩu ningĩ ũndũ-inĩ ũmwe. Ati alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩtĩkĩria deacon atuthomera ria ndiko nigetha twitikirie kimotho. Wapi hiyo gia? Nafaa kuzungushwa wapi? Hapa. Yes. Wapi kimotho? Kimotho dadi kuja? Kimotho? Come on this side baba. Kama unoyo. Gwenda unyitirire nyamũ ĩyo. No ũngĩkwenda mugire mami bai nake. Kijana mara tutachukua. Give me 2 people. Kijana yako, where is the son? Yeko geta kwate. Mark, do you have a friend? Or a cousin that you treasure? Yeko mwanake. Wakapi kijana? Where is Mark? Mama yake tamsimamia. Asa tutigiti au. Wekelea hapo, usiteremshe kwanza, si ndio? Haya, tuthomere wapi ndiko? Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Wenga igĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Wenga igĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. O mũndũ nĩ moko make na igũrũ hinge maitho make. Wathani nĩ kũgũthaithĩra andũ aya marũ yakwa arĩa me online, Facebook, TikTok, ona YouTube. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkĩrĩro kĩa mũndũ wothe. Andũ aya ndagũthaitha wĩtĩkĩra kũmamenyithia gũtara matukũ mao nĩgetha magĩe na ngoro cia kũhĩga, nĩgetha magĩe na ngoro cikũhĩga, nĩgetha magĩe na ngoro cikũhĩga, mamenye ũrĩa mabatiĩ gwĩka na mĩaka yao, ũtoro wao na maica mao. Ũthamaki nĩ wa Ngai, Roho na Jesu Mwathani witũ. Nĩngwenda rĩu mũteithĩrĩrio nĩ our friend gũikũrũkia nĩgetha mam aikũrũke thayũ na andũ othe rĩu makĩũmĩrĩrie nĩ tondũ mam nĩarĩkĩtie ũtũro wake. Ũtũro wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe monaga na arĩa angĩ moragia thĩno tũkoimarĩ tũinũke matu-inĩ twakinya kũu gwake gũtirĩ na thĩna ona gĩkuũ gwake nĩ ũtũro wa thayũ indiĩ nĩkĩo ndĩrirage kũrumwo na rumwo na kũigĩrwo igenyo oya na kĩndũ wateire tũndũ
kio Okendo kareo Moro ithe witũ ũmĩrĩ yotorie nĩũkae ya muoyo watoria na kĩndũ ateire nĩũndũ wa ũhonokio nawe no kĩndũ karĩo na kĩndũ wateire nĩũndũ wa ũhonokio Okendo kareo na kĩngĩ. ngwenda kwaria ciugo ici nigetha andũ aya makorwo magĩthiĩ na mbere no itanaria ciugo ici tondũ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie o mũndũ wothe wanyu nĩ tũheo rwĩmbo rũrĩa rwinagwo atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe na ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thaa ona kamwe githĩ tiguo nĩgetha ciugo iria ngwaria o mũndũ wothe akorwo nĩ arathikĩrĩria. Let's continue. Iye kwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe ũndũ nĩnjĩkaga wega na ũkanjenda iye nĩ kwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanjenda na irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no heo na ndingĩhota gũgũcokeria aku Mwathani nĩndakũtũma agĩkwende mũno na kwĩigua ũrĩ mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra wega aiga maitho maku nĩ mabara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mwathani arogocwo mũndũ wothe nĩ akuhĩrĩrie rĩu ona arĩa mũrũgamĩte kũu no anga mũtomũkĩte simuskaribia basi kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ici ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho ona mangĩkorwo me mega kana marĩ moru. Ugai ameni. Rekei njokere. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ici ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ Ngai nĩ agacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho ona mangĩkorwo marĩ mega kana marĩ moru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa itina rĩu thutha witũ Ngai nĩ twakwambararia nĩ wega waku nĩ ũtugi waku na ũgatigarĩte guoko gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩ twarĩkanĩra ũguo atĩ mũndũ Ngai nĩ agamũcirithĩria mawĩra mothe na maũndũ mothe marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ marĩ mega kana me moru. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tuumũmĩre ya roho tũinũke kwa Baba tũkahurũke mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama Ngai atheru tũriũkio tuumũmĩre wa roho tuinũke kwa Baba tũkahurũke mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tuumbwo mwĩrĩ wa roho tuinũke kwa Baba tũkahurũke. nĩ ngwenda mũndũ wothe woĩ nĩ mwamũre wetha wamũrĩirwo ACK wetha wamũrĩirwo AIPCA mũndũ wothe mwamũre ũtungata-inĩ wa kanitha githia na maenda matiamũragwo. Yes, mũndũ wothe mwamũre tondũ toka gũthika mũtũmwo
na njira ĩyo atungatĩri oyai tĩri. Wachungaji wapewe mchanga, wachungaji wapewe mchanga, na andũ othe a family mo make sure meka atĩa nĩ moikia tĩri githĩ tiguo. Aya tungatĩri nĩ moya tĩri. Aya mũndũ wothe mwamũre akorwo na tĩri, whether nĩ SOA, CMA, tondũ mathiko maya nĩ ma andũ othe githĩ tiguo. Mathiko maya githĩ ti ma andũ othe. Aya tũgũgĩka atĩrĩrĩ, atungatĩri thikĩrĩriai andũ othe amũre, atungatĩri nĩo mekwamba gũikia tĩri githĩ tiguo. Atungatĩri marĩkia gũikia tĩri rĩ, andũ amũre maikie tĩri kuma hau rĩ, tondũ tũrathika mũndũ mwamũre. Ngũgĩ wa Karanja njĩraga areitaga mũtũmwo, na mũtũmwo athikagwo nĩ aũ. Kuma hau twĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene kĩmotho oke tũthomere ciugo cia Ngai, mũndũ wa Ngai. Kĩambĩrĩria 3:19 irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo, we ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Endwa a Ngai thĩinĩ wa Mwathani, kuona Ngai nĩonete arĩ wega oe mwĩrĩ na roho wa Jane wa mũhu Kĩmotho, na ithuĩ ta ndungata cia Ngai twauga tĩri ũtuĩke tĩri, rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ, naguo muoyo ũcokerere Ngai ũrĩa waũmbire, ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ. Na twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mana ti itherũ atĩ mwarĩ ũyũ nĩ akaguũranĩrio hamwe na atheru arĩa manakua, ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ. Gũgatuĩka kwega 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 kwega, gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Ũndũ ũcio tweka ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ. Rĩu tũgwĩtĩkĩria family yũke, andũ amũre no tũcoke thutha hanini nĩgetha twĩtĩkĩrie Kĩmotho na mũtumia wake na ciana ciake moke mere mam nĩtũrakwendete, no ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro rĩa gũtigana githĩ tiguo. I know it is the worst thing that we cannot even wish to any of our enemies. No wega twĩke ũguo. Mũhe gĩciko kĩega, mũhe gĩciko gĩa tĩri, mũhe gĩciko, he Kĩmotho gĩciko. Ngoja, he Kĩmotho gĩciko. Nĩ ndĩrathikana tine. Oka. Ugira mama wako bye bye. Thank you. Chukua kijiko. Ambia guka kando, ambia go shushu bye. Good. Mutumia ayo gĩciko. Kana kanini geko, kale kanini. Tuwe kutura tuni. Oya, kando. Mwathani, mwarĩguo nĩero ahurũke ũhoro, na nĩaugĩra ũhoro nĩ ciana ciake. Wĩtĩkĩra gũkũ thĩ na matu-inĩ, o toguo augĩre ũhoro, ndakanamakore na roho wake. Ndũkanatũmĩrwo nĩ ngoma iria cigiaga andũ na kĩroto na kĩoneki ona na mĩario. Ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ. Family wetu yoka irumike tĩri. Where is the other family? Family nyingine mwage mchanga. Family nyingine mwage mchanga. Gwendete nguge wiki hakuka ndorole sawa. Wapi director Ian? Director Ian, are you with us? Mary Morio family. Mama, mama Kagoni, right? Yeah. Kuja mama, and you look smart. Oka wiki teri. Ado Morio family. Sister yake yako. Yako sister. Sister yako. Eko sister, githĩ tũtiuma nawe tũkĩhoya. Weko mama oka ugira maitũ mwarĩ wa nyũkwa ũhoro. We nĩ ũretĩrĩkĩria ha family. Nĩ aroka. Mwĩna wĩtĩkio na mana ti therũ nĩ aroka. Good. Nĩ anyitĩrĩrwo hau, nĩ anyitĩrĩrwo. Elders, tuko na elders hapa over 60, si ndio? Over 60 moke. Mũndũ wĩna mĩaka 60 gũthiĩ rũgongo, oke. Ona kĩkie tĩri nĩgetha ndakagio nĩ aya angĩ, tondũ nĩtũramenya tũkũhũthĩra hinya mũingĩ. Githĩ tiguo? Nĩkĩo itarenda kwaria, nĩkĩo itarenda kwamba kũneana rwĩmbo. Over 60.
Yes, oya tiri. Morio family, karibu sana. All the representatives, hata watu ambao wako online, we are doing it. Thank you. Thank you. Thank you. Nioguo. Nawe mami. Mundu wothe na miaka 60 guthi iguru ni okay. Mundu wothe na miaka 60. Mundu wothe na miaka 60. I think director Ian ni athire. Eko, umemwaga? No aikia. Aikia rogamirira andu aria me YouTube. Niki hani handu aria me YouTube. Ithe tiguo. Rogamirira andu aria me YouTube. Oya. Good. Oya muhe huyu. Watu ambao wako YouTube ndio hiki jiko yenu sasa. You know Apostle loves you. Andu aria me YouTube ndio hiyo director Ian. Ndio hiyo. Ayaweka ya watu wa Facebook. Ya watu wa Facebook na watu wa TikTok. Asante, tumewasimamia. Ya content creators? Halo kameme. Asante sana. Na leo ngiza toto yao kigoso kiega. Tomindira kigoso kiega. Kigoso kiega. Tohuroke kaire tugaito. Kigoso kiega. Thikereria indwa me mamore tondenga ye. Yamaga kono meme. Oye no kireria panyuga. Bokayo do beoda. Yege no ke. Yege no ji. Yege kana gere yo le modandi. Asokia do beate kere moto. Kireria me nyamare. Okondora jetagere modandi morei mwega. Yesera ono ki. Okondora jetagere modandi morei mwega. Yesera ono ki. Yenare woka. Ega moto kariera ine narere goka. Ega moto kariera ine narere goka. Ega moto kariera ine. Agoka nebo ahigeri kadero na betwe ode. Agoka nebo ahigeri kadero na betwe. Jese narere goka. Ega moto kariera ine. Ega moto kariera ine. Katwe kaneria gata. Jesuria ono ki katwekaneria tatine kare madani Jesuria ono Jesuria goka kamutukaria naria goka kamutukaria Jesuria goka kamutukaria naria goka kamutukaria tena bora hata goka na taria ke Jesuria retwa Kusema
gucokerera Yenangera unimenyete rĩrĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Aretongorĩirie matiũkagwo ngumo na ũgacira gucokerera Ngumanĩro ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacira gucokerera Manyita mwathani na makĩmũrĩa Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie Akiuma kũrĩa kwĩna ũhotani mũingĩ ngumo na ũgacira gucokerera Yetaina ngumanĩro ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacira gucokerera Gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩgũtũngana metharĩrĩ ya mũgate wa muoyo Ũgai warigwanĩirio gĩkainũka ũtirĩ na andũ na gĩthima Yeninete mũgate kahingũka maitho tũraire arutwo magĩthire mao Yenimare rũgendo-inĩ matiamũmenyaga marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Yeniagararũkina rĩothe matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacagũrĩria wĩhoke Jesũ Yeninete mũgate kahingũka maitho tũraire arutwo magĩthire mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩakũrire na thogora mũnene akĩrũrũgithia gĩito thakame ndĩmũrire anene arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra thakame ĩna hinya wa gũtooria ndĩmũire anene arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra marega kũinamĩrĩria nano maikio mwaki-inĩ Ngai ũkĩmahonokia ndĩmũire anene arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra Kahinda kanini Jesũ acoke athiĩra tũinake gwitũ kwega andũ maratugwo makaria thiĩte kũ thiĩte kũ nĩmore na thakame ndĩmũire anene arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra Israeli makinya Jorodani makĩringa rũĩ rwa Jorodani nakuo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩrigicĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rũnene rwa Jeriko Hĩndĩ Jehova nĩarire Maria nduni makinya maku Joshua tiga guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwa rũmĩrĩra rũthingo rũnene rwa Jeriko Hĩndĩ magerio rũrũka mbere makĩrũaga matong'ong'ana mathanakinya wa gatatũ wa mũgwanja Jehova
Mwathani
gosaina. Ekwenda gosaina, ekwenda gosaina. Ekwenda gosaina, ekwenda gosaina. Ogeke ciaroho, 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 Reverend Patrick, ni moto si moto? Ni fire si fire? Wapi makofi ya re? Bwana asifiwe. Bwana atukuke. Tomra kionore rogi mandikago. Niru no kinageka gechino naga. Ni mutira kionore rogi mandikago. Bwana asifiwe. Na maito viena wea. Bwana baba yobo. Ena maito viena wea. Ena maito. Ero shoki ogora baro bimatikago. Bwana asifiwe. Akoro waka mo etere no modo kamo fagithia maritwa. Ona we Ngai ndagatuma ukiriro. Athani akumbio. Ningwenda kimotho oke. Ithu tutiarekia wega. Mutikuhereria nderuto hadi mahua. Hena kaundu atumia a indi maithaga makiruta kiria mugate. Aha, hena kaundu maithaga. Kai guku tutari nacio. Makiruta taina okay. No. Oya rathi kone more of family. Duke. How are you ina? How no to kwenda? Moe. Eno ne gaba, eno ne gaba. Ya mwathani etuire kanitha-inĩ. Eno ne gaba, eno ne gaba, eno ne gaba. Ya mwathani etuire kanitha-inĩ.
ĩno nĩ ngatha. Oya tũhuti tũgakarie kanitha-inĩ ĩno nĩ ngatha. Wow, jipige mazuri. Ati ithuothe nĩ ithuĩ twaruka maitũ witũ twamuthika na gĩtĩo. Ngai witũ aromũrathima mwĩhũrĩre irũhi wega. Ngwenda ngũgĩũke haha na kĩmotho nĩgetha tũhande mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ atuĩka kĩhoto. Haha nĩho akũri nĩ makinyaga makaina atĩrĩrĩ, Jesu nĩ mũrĩ ake itomoikage muhwanakondo mikrofoni ingine oiye kana kwe emo ili na aroake ne kotwete ire dia ona toka andia no tekena tolorurake yes. Ya nyamwengeoka rota inyotha ĩrĩrĩa tũgakua tũtikamaka tondũ wa mũrĩithi nĩ tũkari Jesu nĩ mũrĩithi nĩ atũikaragia nyamũngĩgĩũka ameinga na ithuĩ rĩrĩa tũgakua tũtikamaka tondũ wa mũrĩithi tũkariũkai ndaikaria mathiko macio nĩgetha tũre kana nĩ gũkurana nĩ mwana arogi ĩrĩkwa ũrathĩkiura amothe nĩ ithuĩ na inyuĩ Ngai aromũrathima. Thank you Ngai nĩ gũtũtĩa nĩ tũkũrĩtie mbura ĩno ĩrũgame nginya tũrĩkie. Mwathani wĩtĩkĩre twarĩkia igongona rĩrĩ andũ aya me ũtukũ me toro ũmaurĩrie mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya ona tũcokie ngatho. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda mũtharaba. Na Keri agĩkua agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na no kuo Bethlehemu, nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ kĩrũngie mbĩrĩra-inĩ yake, nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya wa mũhu ona ũmũthĩ. Nĩ tũkũhanda gĩtugĩ nakĩo gĩtugĩ gĩkĩ gĩtũrage kĩririkano kĩa harĩa twahanda maitũ witũ ndungata ya Ngai Jane wa mũhu Kĩmotho rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Awa mwega nĩ twarĩkĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ gũtwenda. Rĩu ngũ
thengereire nigetha ngumenye. Inua tu mikono wako ninyone te ũrĩa wĩkaga rataku hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩiyũrĩte. Oya tu moko maku harĩa hothe ũrĩ, nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Ti-itherũ nĩtuona gũtiganĩrio nĩ andũ ti gũtiganĩrio nĩ Ngai. Ti-itherũ nĩtuona gũtuĩrwo cira nĩ andũ ti gũtuĩrwo cira nĩ Ngai. Ti-itherũ nĩtuona gũteo nĩ andũ ti gũteo nĩ Ngai. We nĩ watuonia ũrĩa wĩkaga arata aku ũmekaga ũũ, ũmaheaga matukũ makaigania, ũkametĩkĩria mone ciana cia ciana ciao. Ngai ndokametĩkĩria mathikwo na gĩtĩo. Thengiũ nĩ twagũcokeria ngatho. Na andũ aya Mwathani mokire gũkũ o rũcinĩ, amwe nĩ marutĩte mbeca ciao, amwe nĩ maheanĩte thakame yao, amwe nĩ maheanĩte thigino yao. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai moete moko mao na igũrũ, ũromatũrĩria kĩrathimo gĩaku, ũromatũrĩria wendo waku, ũromatũrĩria hinya waku. Andũ aya marathimage mangĩgagwĩta Ngai we ũkametĩkaga. Andũ aitũ a Mũrĩo family arĩa me thĩinĩ wa YouTube bangĩgagwĩta Ngai ũkametĩka. Andũ a Mũrĩo family arĩa me Facebook bangĩgagwĩta ũkametĩka. Andũ arĩa othe manyitĩte wĩra ũyũ Jehova ũromarathima na Ngai ũromeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Ndathimi cia kũrĩkĩrĩria igongona Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Aya moko makumene na igũrũ ũguo cokera thutha wa mwandĩki ũcio. Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Aku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Muoyo wakwa nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Ũgathoma nĩ ũreĩra githĩ tiguo? Cokera. Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Uruothe nĩ Jehova ũrĩndiragĩra. Aku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Muoyo wakwa nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Uruothe nĩ ũkũriragĩra. Uruothe nĩ Jehova ũrĩndiragĩra nginya karĩkia. Aku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Muoyo wakwa nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Uruothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra. Aku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rogathwo. Uruothe Jehova arokũriragĩra. Rĩkia mũhari ũcio. Ũkiumagara ũkiumagara ũthiĩ. Ũkiumagara we ũthiĩ. Na ũgĩcoka na mũciĩ. Na ũgĩcoka na mũciĩ. Menyagĩrĩra. Jehova nĩ arĩ kũmenyagĩrĩra. Kuma rĩu nginya tene na tene. Kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai wa thayũ aromarathima na aromwĩka wega. Mwatũra mũrangĩirwo nĩ rĩera rĩa gĩkuũ, mũtikainũkia gĩkuũ kwanyu. Mwatũra mũrangĩirwo nĩ tĩri wa gĩkuũ, mũtikainũkia kwanyu. Rĩu thiĩi na thayũ, mũtũre na thayũ. Wega wa Ngai ũromũikaria ona mũmenyagĩrĩre. Ũthamaki nĩ wa Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa thũrĩka ciothe. Atheru wa Ngai kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũragia inyuĩ na tene na tene. Naguo thayũ wa Ngai ũrotakĩmenya kana ũrotariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na nĩgetha mũgĩe na riri, mũgĩe na gĩeterero na mũgĩe na wendi wa kũrutĩra Ngai wĩra rĩu mwena mwĩrĩro ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya mbĩrĩra-inĩ. Ũthamaki nĩ wa Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ Mwathani aroikara na inyuĩ. Mitha nĩ yathira. Tũhandĩre mahũa. Thank you mũtungatĩri atari wa hau Bishop tũhe ihũa rĩa mũtharaba nĩgetha tũigĩrĩre. Kimotho nawe wĩharĩrie nĩgetha wĩigĩre ihũa rĩa gatagatĩ. Athĩnjĩri Ngai haya nacio ciana tũrĩa maramwĩtaga cũcũ one good ũkũrĩkĩrĩirwo haha. Kimotho eha Kimotho reke tũrĩkĩrĩrio rĩmwe mũtikatige handĩ iki mũndige na kaba yanyu. Haya Kimotho tũreka na ihenya mahũa marĩa makamwe kamwe nĩ mohoriro Eric ifunguliwe tupayane. Kimotho mũnengere ihũa rĩa ngoro harĩa na mũtumia wa Kimotho agĩkorwo hakuhĩ nake. Family ya Mũrĩo ninyi mũkũigĩra rĩu rĩngĩ
Ohora, arĩa maramwĩtaga cũcũ. Wale walikuwa namuita shosho wako. Huyu peke yake. Ciana cia Kimotho niguo maima huko marĩingĩ, waende pale. Haya, family ya Mlioburu ya rĩrĩ, ihua, nengera mchungaji Buru. Ian ko wapi arĩa me hakuhĩ ni sawa? Ni sawa. Haya. Tuwekele. Haya. Haya. Thank you. Haya. Thank you. Bishop na wewe wa kile wito. Ni deciding. Haya, thank you very much. Bishop ni atutwarithia wega. Haya, twina kahwa kamo o mundu niraheo kamwe na mehakuhi aria me guku. Tafadhali tuharakishe nigetha turikiririe tukuhoera maundu mothe twe nitwaheo kirathimo. Haya, nitutagei acio angi tugithie hane rugongo. Haya, tuthi hane rugongo. Haya, thank you very much. Haya, andu aria hutu nimoke ka George, nani unatupea chakula? Andu a family meha. Haya, ndukambe kuheana irio ndihoeire. Haya. Andu a family meha. Kimotho meha. Na mutumia wa Kimotho meha. Haya. Thank you. Haya, nituhoeire tutihoere irio. George ni wogiritie turi. Kahora. Kadi kwa hapa.